Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrehe thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ĩra ũcio ũngĩ, angĩkorwo ndũrĩ wona Ngai, Ngai nĩ eyonithania ũmũthĩ. Mwĩre ũguo, tiga kũmwĩtigĩra gũtirĩ kũndũ egũgũtwara. We nawe wĩtigagĩra andũ nĩkĩ? Gũtirĩ kũndũ egwĩka atĩa? Egũgũtwara kana atĩa andũ aitũ? Mũnyite ũgeni, mũgeithie high five, mwĩre karibu sana nĩ tondũ wa mũthenya ũmũthĩ. Mũgeithie high five. Mũrie ũhana atĩa, gwaku gũikarĩte atĩa. Mũrie, angĩkorwo nĩ mũirĩtu mũnini mũrie kĩhiko kĩragũtwarithia atĩa. Angĩkorwo nĩ mũkũrũ mũrie mũthee mwatwaranaga nake atĩa. Mũrie, anga ũramwĩtigĩra? Anga ũramwĩtigĩra? Nĩ akwarĩria? Hena mũndũ, angĩkorwo ũriganĩtie na mũndũ na ndanakwarĩria na ndanakũgeithia, ũkĩra mũndũ ũcio mũtingĩteithania nake. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Mũndũ wageithio nĩ mũndũ guoko igũrũ. Angĩkorwo neighbor waku nĩ akũgeithia, oya wega angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njegeke, oya wega ũguo. Nĩ akũgeithia? Mũnyite guoko kũmwe ũguo igũrũ ũguo, mũnyite guoko kũmwe igũrũ ũguo, muoye ũguo nĩgetha njĩtĩkie nĩ wanirie, mwegeke na gũkũ kũngĩ. Egeka mũtumia wene ũkũringwo takĩ? Kũringithio kũringithio. Tondũ kwĩna andũ metagĩrĩra kaũndũ ta gaka atĩa? Rĩu nĩ tũtwarana wega nĩgetha tũtwarane na njĩra njega. Karibuni sana. Nĩ wega gũtarĩria tuge niĩ hakwa niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, MC ĩra ũcio ũngĩ ũyũ etagwo Ngũgĩ wa Karanja. Mwĩre ũguo gũtirĩ kũndũ gũgũtwara, etagwo Ngũgĩ wa Karanja. Wĩra wakwa nĩ wa kũmemerekia. Nĩ mwĩroragĩra kameme? Nĩ mwĩbangaga mũthenya wa Sunday kũrĩa gwa kameme? Haya, kũu nĩkuo twĩbangagĩra. Na makĩria ya macio mangĩ mothe, nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũka gũkũ. Itũũra rĩrĩ ndirĩ mũgeni, nĩguo kana tiguo? Nĩ njũkangĩte kana ndiũkĩte? Nĩ mũnjũĩ? Nĩ mũnyonete gũkũ? Ũndũ ũcio ti wa kũgocerwo Ngai. Na makĩria ya macio mothe, nĩ ngwenda kũgweta njuge nĩ tũrutaga wĩra na TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC. Nĩ tondũ wa atumia arĩa akũrũ me gũkũ, rĩu maũndũ nĩ macenjirie. Na macenjirie atĩrĩrĩ, atĩ TV ciothe icokete thimũ. Ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo smartphone, maitũ twauga smartphone. Smartphone. One ũguo, mũhũre rũhĩ ũguo, mũhũre rũhĩ. Rĩu no ũkorwo wĩna TV yaku hau ũguo. Rĩu ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo YouTube, ta mere YouTube, ta gweta YouTube, maitũ twauga mere YouTube, gweta YouTube. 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 One ũguo, mũhũre irũĩ nĩ aramenya. Rĩu ũngĩkorwo wĩna YouTube, nĩ ũgũkorwo wĩna TV, na hau nĩho ũgũkora, Jack no tũite haha ũguo, nĩ ũgũkora TV ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Ta rĩu ũngĩinũka ũrie uma kũrĩ, uge tũgwĩtĩtwo nĩ mwanake na andũ arata ake arĩa makoragwo na YouTube ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV, no magacoka makehe rĩtwa rĩmwe, makeĩta The Mũrĩo Family. Ĩra ũcio ũngĩ The Mũrĩo The Mũrĩo Family. Na rĩu mũthenya ũmũthĩ tũka kĩndũ gĩtagwo The Mũrĩo Family Conference. Ĩra ũcio ũngĩ tũka The Mũrĩo Family Conference. Mwĩre tiga kũmwĩtigĩra. Na kwĩra angĩkorwo ndũrairigania na mũndũ ũrakwarĩria, wehere mũndũ ũcio nĩ egũkũgia tũngĩkarĩkia igongona, nĩguo? Na rĩu tũma tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni officially thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũnyitanĩre na mwene gĩikaro gĩkĩ, nĩwe mũnene witũ, nĩ harĩa nĩ njũĩ nĩ egũka gũtũnyita ũgeni ndamwĩta, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia na njĩra njega. Rĩu nĩ ngwenda ithuothe tũrũgame nĩgetha tũhoithio. Tusimame sisi wote nĩgetha tũhoithio. Tusimame sisi wote nĩgetha tũhoithio na twĩre Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ. Ũrĩa ũgũtũhoithia prophet twĩre oke haha tũhoithie. If you have a man of God kana nĩwe ũgũtũhoithia oke atũhoithie nĩgetha twambĩrĩrie na nĩ tũkwĩra Ngai nĩ wega. Wapi makofi yake tũmũhũre rĩu agĩũka gũtũhoithia nĩgetha twambĩrĩrie. Rekei tũhoe. Jehova, nĩ twagũtĩa nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio Jehova nĩ kũrĩa ũtũrutĩte na harĩa ũtũkinyĩtie Mwathani. Rĩu tũkĩambia igongona rĩa ũmũthĩ, twahoya favor yaku Mwathani ĩtũkave, twahoya Roho waku Mũtheru atũcerere Jehova, twahoya kuonekanĩrwo na gũcererwo nĩwe Mwathani Ngai, na nĩ tũramenya tũkĩambia igongona rĩrĩ Ngai atĩ Roho waku Mũtheru Mwathani nĩ ekũhutia ngoro cia ndungata ici na ngombo ici Jehova, na nĩgetha Mwathani mũndũ wothe ũkĩte kũheo na ũkĩte kũheana Ngai, othe maume gĩikaro gĩkĩ marĩ arathime Jehova. Nĩ twaria thengio mũno, ngatho mũno Mwathani Ngai nĩ ũndũ wa wethe ĩyo watũhe Jehova, na nĩ tũretĩkia Mwathani nĩ ũgũtũkava nginya tũrĩkĩrĩrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩa mũruguo nĩ twahona twetĩkia. Kei tuge ameni. Amen. Tuikare thĩ, tuikare thĩ, tuikare thĩ. Nĩ njũĩ tũkwambĩrĩria na kũhanda mĩtĩ harĩa. No mbere ya twambĩtie kũhanda mĩtĩ nĩ ngwenda gwĩta mwene gĩikaro gĩkĩ na oke atũnyite ũgeni, na nĩwe ũtũnyitĩte ũgeni thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ ngũmũtarĩria ũke mũnene nĩgetha ũke ũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ tũkwenda gũkena twakuona na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ waku. Wapi makofi? Tumpigie makofi. Karibu sana. Asanti. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũmũkumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Haleluya. Jesu nĩ mũrĩithi. Mũrĩega athuri thaĩ. Marĩtwa makwa nĩ Mwangi wa Mũgũnda, Assistant Chief wa Gĩkuũ Sub-Location. Na wa mbere nĩ ngũmũnyita ũgeni gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na mũtaratara ũrĩa wĩho mbere itũ. Ndikwendaga kwamba kwaria mũno, no ngwendaga kwamba kũmũnyita ũgeni mũigue mwĩ mũciĩ, security ĩ sawa, twĩna atongoria harĩa, twĩna security team, koguo ũngĩigua mũndũ ahutia mũhuko waku nĩ wega ũtũmenyithie nĩgetha menja arute wĩra wake, kana tiguo? Koguo mũndũ aigue igeneire na tũgũtwarana hamwe ũrĩa Ngai akwenda. Asanteni. Wapi makofi ya mkubwa? Tumuhurire ruhi. Tukwenda riu nigetha twambiririe kuhanda miti. Andu othe muri family murugame nigetha tuthie haria. Irari season ya kuhanda miti na nitukwenda tukiambiriria haha tuthie tuhande miti. Ti wega nigetha twibange. Jack woe mic camera haria nigetha tuthie haria nigetha twambiririe na kuhanda miti. Twitikire kurugama the family, the Murio family twina miti igano na tuguthie haria. Aya angi tuikare thi, twirorere tuthie haria uguo thutha na munene nigetha tuthie haria tuhande miti nigetha twambiririe na njira njega. Tafadhali prophet wa kiama tuthie haria nigetha aria mekuna tuhande miti igano na nigetha twambiririe. Ekusaimo aikarire kuna ndiramuona, twendeni pale nigetha twambiririe haria na tuhande miti na tucoke tukioro haha, na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa uguo tuthiite. Koguo tuikare oro uguo thi, twambe tuthie tuhande miti, twahanda miti tucoke oro haha, na nitukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa tuguthie haria uguo munene mututongorie nigetha twambiririe oro haria. Umuthi ni uguthoma maundu ngurani ngurani tondu tukire githomo na twi thiini wa githomo, kwina maundu guthomithio na ni ma bata muno, ni ma goro muno, na ni tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa guka thiini wa giikaro giki. O toguo maigua tuguthio tugithomaga o tugithomaga o tugithomaga nigetha gutigirira ati maundu mothe ni matuika ma kugacira na ni matuika ma gukorwo makiambiria. Twina ageni tumureheire aria megukorwo makihutia maundu ngurani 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 megie muturire, na nĩ njũĩ maũndũ macio nĩ maratuhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Koguo toguo ndaiga ithaa rĩu rĩmwe tũgũikara haha, kwĩna maũndũ maingĩ tũgwĩka atĩa? Ĩra ũcio ũngĩ no ũgũthoma kaũndũ, ndũngiuma kũndũ oro ũguo, nĩ ũgũthoma kaũndũ, na kaũndũ kau nĩ ka bata mũno, nĩ ka mwanya, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ oro rĩngĩ nĩgetha nyite ũgeni andũ arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa guothe marĩ, na tũmanyite ũgeni na njĩra ya gĩtĩo kĩnene mũno. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanagĩra na ithuĩ, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte maũndũ ma kũgegania. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni kari dakika moja nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Haya, nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na kwĩbanga, na nĩ njũĩ tafadhali balance everything. I know we are wasting a lot of time because of logistics, no nĩ tũgwĩtĩkĩra tondũ mbura nĩguo yugire tũbange, na ti ũndũ ta nganja maũndũ mothe megũthiĩ o makĩagĩrĩra, o makĩagĩrĩraga, o makĩagĩrĩraga, o makĩagĩraga, o makĩagĩraga nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria tuone maũndũ mothe nĩ matuĩka ma kũgacĩra me mothe. Kwĩna andũ ngwenda tũnyite ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Wa mbere nĩguo ũthikĩrĩrie rĩu nĩgetha ũnyite. Wa mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrio ũhoro wĩgiĩ bamĩrĩ na mĩikaranĩrie ya bamĩrĩ, na twĩna mũgeni twĩ nake, na nĩ ngwenda ithuothe tũharĩrie hĩ citũ nĩgetha tũmũnyite ũgeni. Harĩria rũhĩ, harĩria rũhĩ nĩgetha tũmũnyite ũgeni, harĩria rũhĩ one ũguo. 1 2 3, karibu. Etagwo Kansoro Wanjiru Kiama, twĩ nake harĩa. Rũgama andũ mone wĩ minji minji. Wapi makofi yake? Tũkoragwo nake kũrĩa gwa kwĩbanga, na nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ tũrĩ na andũ angĩ megũtũteithĩrĩria gũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ magego. Mũndũ ũngĩenda gwĩkĩrwo magego na ndarĩ na magego, oya guoko igũrũ. Angĩkorwo ndũrĩ na magego na no wende gwĩkĩrwo magego, oya guoko igũrũ. One ũguo, oya guoko igũrũ. Twĩna andũ metagwo Baraka Smiles, simameni tuwaone. Baraka Smile wako pale, tuwapigie makofi nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ, na nĩ megũtwarĩria. Sergeant Kimenchwe gũkũ, gũkũ nĩ kũnyuagwo njohi. Twĩna mũndũ ũgũtwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũhoro etagwo Sergeant, na nĩ njũĩ nĩ egũka haha. Do we have him? E gũkũ? Nĩ egũka gũtwarĩria, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩna aria aingĩ arĩa twĩnao, twĩna mũtungatĩri, twĩna Bishop Peter, rũgama na igũrũ. Wapi makofi, tumpigie makofi. Twĩna mũtarani, hena chairlady wa single mothers tagwo Ese wa Wiri, rũgama. Ma single mothers, kwĩna single mother wĩ gũkũ? Single mother oya guoko na igũrũ. Oh, ma single mother chairlady wanyu harĩa, wapi makofi. Na nĩ tũrĩ na aini ngũrani ngũrani, tuko na dada Sara pale, tuna Sabi harĩa, one rũgama ndungata cia Ngai one ũguo. Thank you, tuwapigie makofi. Nĩ tũrĩ na andũ angĩ matũrutaga ũhoro wĩgiĩ investment, Rin Africa Properties Limited. Twĩna CEO wao, ndiwetĩkĩrie gũthiĩ na kũrĩa thutha, ndiwĩhũthagia nĩkĩ na ũkemena, ndiramenya nĩ atĩa. Na director wa Rin Africa, tusimame tafadhali. Let's appreciate them, tũmahũrĩre rũhĩ. Appreciate them nĩ kũmahũrĩra rũhĩ. Hau nĩ hega. Thank you. Nĩ tũrĩ na ageni a ngũrani ngũrani arĩa mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nginya hau ũguo tũkinyĩte nĩ muona maũndũ nĩ mekwagĩra. Haya, thank you. Rĩu thaa ici tũrũgamĩte haha nĩ njũĩ kwĩna andũ tũnyitanĩire nao maratwĩrorera me thĩ yothe, twĩ gũkũ thĩinĩ wa gĩkuo, na nĩ ngwenda nĩwe maratwĩrorera haha thĩinĩ wa kamera ici cirona. Ngwĩrire tũkorwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV, ĩra ũcio ũngĩ The Mũrĩo Family. Nĩkĩĩ tũnyite andũ othe maratũnyita ũgeni, tamonyite twa guoko ũguo, tũmanyite ũgeni, tũmanyite ũgeni mwĩ kũrĩa mũrĩ, tũmũnyite ũgeni mwĩ nja ya bũrũri, angĩ me kũnene, angĩ me gũkũ Kenya. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. O toguo twambĩrĩria gũkũ, mbura nĩ tũtindĩkire mũno, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho, but finally we are here, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa wendo wake. Ũmũthĩ ndamwĩra twĩna gĩthomo kĩingĩ mũno tũgũkorwo twĩ nakĩo, na nĩkĩo ngwenda ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega wĩikare wega, wahota kuoneka handũ nja ya bũrũri. Ĩra ũcio ũngĩ mwĩre ikara wega, ndũgeikanie, ndũgeikare o wahota kuoneka handũ nja ya kĩ kana gũkũ Kenya, kana andũ makue nĩ marakuonire, koguo ũikare wĩ sawa. Na ũhoro ũcio nĩ mwega, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Koguo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni we mwĩroreri witũ wĩ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra thĩinĩ na nja ya bũrũri. Twagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment, na njĩra ya gũkorwo ũkĩrũgama hamwe na ithuĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. We have started with our first Mũrĩo Family Conference coming live kuma mũkũ mwena wa Gĩkuũ, na nĩkuo tũrĩ, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa gũkorwo twĩ haha ũguo na twĩ ithuothe. Na ũmũthĩ ndamwĩra nĩ tũgũthoma ithuothe, tũgũambia gũthoma na tũkwambĩrĩria na andũ metagwo Baraka Smiles arĩa megũtũthomithia ũhoro wĩgiĩ magego, na nĩo ngwenda kũnyita ũgeni haha. Rachel, ũka haha, na ũmũthĩ angĩkorwo magego maku mena thĩna nĩ ũkũrorwo kana atĩa, angĩkorwo no wende gwĩkĩrwo magego nĩ megũgũtarĩria. Rekei tũhũrĩre Rachel makobi mega, mũhũrĩre tiga gĩkoro ũguo ũguo ũguo, oya guoko na igũrũ ũguo, oya guoko na igũrũ tũmũrathime. Angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njegeke, mwere wega ũguo, sema barikiwa. Karibu sana. Thank you so much, MC Ngugi, na mũrathimwo mũno nĩ wĩra mũraruta. Nĩ kĩrathimo gũkorwo na mbeũ njĩthĩ ĩraruta wĩra ta ũyũ, tiguo? Onake tũtikĩmũhe mahũa, ndeithiai kũmũhe mahũa, mahũa. MC Ngugi, wathiĩ kũ? Wendete mahũa marĩkũ? Ma kara ĩrĩkũ? Bougainvillea kana rose flower? Kana amũhei bougainvillea, mũhei bougainvillea, bougainvillea. Angusha. Thank you, MC Ngugi, nĩ gũtũhe kanya gaka. Ithuĩ twĩtagwo Baraka Smiles na tũkoragwo harĩa kĩndũ hetagwo Kahawa Wendani. Tũthondekaga magego, nĩ twĩkĩraga magego, tũgaka kĩndũ gĩtagwo braces. Kwanza mweri ũyũ wa 11 nĩ tũrekĩra mũciĩtaga cuma gũkũ macinani, cuma kana mahũa ma magego nĩ twĩkĩraga. Tũraheana discount, in fact, mweri ũyũ wa 11 wa gwĩkĩra magego, braces, na tũgacoka nginya tũgeka indo ciĩtagwo filling, tũgeka indo ciĩtagwo root canal. Basically twĩkaga maũndũ mothe meginainie na kĩ na magego. Ĩyo nĩyo smile ĩrĩa tũheanaga ithuĩ ta Baraka Smiles. Na to ũguo, nĩ tũrĩ foundation o ĩ under Baraka Smiles, tũmĩtaga Smile Changers Foundation, na niĩ ndĩ ta Rachel ngoragwo ndĩ manager wa Smile Changers Foundation, na nĩ niĩ thiaga gũkũ rĩu kũrĩ andũ-inĩ, gũkũ kũrĩ andũ ta kũrĩa tũhutagia andũ ta ũrĩa MC Ngugi ekaga, ĩgũkinyĩra andũ, na tũkamahe smile kana tũkama teithĩrĩria kũ restore smile. Na rĩu Baraka Smiles na under it Smile Changers Foundation, twauga tũke gũkũ kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, nĩgetha tũkĩgerie kuona no tũngĩcenjia smile yake. Tũkwanjia na kũmũhe free consultation kana kũkuona for free, atĩ twarĩkia rĩu, twarĩkia ũhoro ũyũ wothe, twĩna metha harĩa ũguo thutha wa bana ĩyo itũ harĩa ũngĩũka tũgwĩke free check up, no tũtigũgĩthondekera haha, tũkwĩre thĩna ũrĩa ũngĩkorwo naguo, ũngĩkwo atĩa, na tũkoragwo kũ na tũkũhe flyer nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na ũngĩkorwo wĩ haha na rĩngĩ wĩna mũciari kana nĩ ũratwĩrorera na wĩna mũndũ ũngĩendia gũcenjia smile yake, no ũnyitanĩre na ithuĩ Smile Changers Foundation through namba ya 0727 721 721. Smile Changers Foundation ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Baraka Smiles, Kahawa Wendani, igũrũ wa Magunado Supermarket, third floor. No tũkinyĩre na namba ya 0727 721 721, na no ũke tũnyitanĩre tũcenjie smile ya mũndũ twĩ hamwe. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ ingĩenda kũmuonia mũno ũhoro wa gũthambia magego, tondũ hau nĩho twambaga kũgitĩra, na nĩkĩo ndakua kamũndũ gaka, nĩgetha kamũndũ gaka kandeithie kũmuonia ũrĩa wagĩrĩirwo kũ brush magego maku na nĩgetha ũgitĩre smile ĩyo yaku ndĩgathũke. Na rĩu nĩ ngũkĩmuonia ũrĩa ĩgĩkaga tũkĩ ũkĩagĩrĩirwo kũ brush, eh? Yes, aha. So kanua gaku kahana ũguo, na rĩu rĩ, wagĩrĩirwo kũ brush ũgĩkaga kĩndũ twĩtaga tũthiũrũrĩ, ti gwĩka ũguo, nĩgetha ndũkaham kĩ your gums, ndũkaham your gums. So ũgeka tũthiũrũrĩ ũguo, ũgathiĩ ũthiũrũrũkĩtie ũguo nginya ũkinye mũico. Wakinyia mũico rĩ, ũgacoka ũkahutia mĩena ĩno ĩrĩaga, ũka make sure onayo nĩ wathiũrũrũkia tũthiũrũrĩ, na tũthiũrũrĩ tũu tũteithagia kũingĩra thĩinĩ wa gũkũ gatagatĩ ka gums. So warĩkia mĩena ĩno ya kĩrĩa ya kũrĩa, ũgacoka ũkaingĩra na thĩinĩ, na thĩinĩ no ũkĩgucagucia ũguo nĩgetha ũrute kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo na thĩinĩ. And then warĩkia ũguo, ũgathiĩ mwena wa thĩ, ũgeka o ũguo, circular motion tũciĩtaga tũthiũrũrĩ, ti gwĩka ũguo, nĩgetha ndũkahamio gum. Ũgeka tũthiũrũrĩ, ũgacoka ũgagĩhutia mĩena ĩrĩa ĩrĩaga, ũgagĩcoka ũkahutia mĩena ĩno ya thĩinĩ, and ndũkariganĩrwo nĩ kĩndũ twĩtaga kĩni. Ũka make sure nĩ wahutia kĩ ona kĩni, ũka make sure nĩ wahutia kĩni. Na kĩndũ kĩngĩ andũ mariganagĩrwo mũno nĩ rũrĩmĩ. Nĩ njũĩ andũ nĩ mekaga ĩĩ hagweka, ĩtigwo ĩtigwo ĩĩ hagweka, no ũgĩkaga kahora ũtegũkinyia harĩa thutha biũ, nĩgetha ndũgeke mũno. Ũgagĩka atĩa? Ũgagĩtheria rũrĩmĩ. Na tugaga wagĩrĩirwo gũthambia magego maku maita maigana? No ũngĩnjĩra Mũndũ wĩ haha athiĩ na brush ĩno ndĩrĩ na gĩko, ĩno no kũhutia tu na tũmaĩ na ĩgũkorwo ĩ theru. Mũndũ ũngĩnjĩra maita maigana mũthenya? Matatũ. Ehe, mũndũ ũngĩ? Ehe, we mana gũkũ andũ nĩ matheragia magego biũ. MC Ngugi nginya maita mana. Ehe, mũndũ ũngĩ? Reke he ũyũ wa merĩ. Nĩ gĩtũmi nĩ rĩrĩ, mana matatũ rĩ, no agĩkorirwo watinda nyũmba ndũraruta wĩra, nĩguo ĩĩ. Wa merĩ nĩ ndauma kamera-inĩ, no nĩ sawa. Nĩ amũkĩre kamũcwaki nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Merĩ, ũta warĩkia kũnyua breakfast, ũka make sure nĩ warĩkia kũnyua breakfast, not before, warĩkia kũnyua cai na thutha wa kũrĩa supper ũtanakoma. Thutha wa kũrĩa supper ũtanakoma, kwanza hau mũno ha before ũtanakoma, ndũkariganĩrwo. Kaba ũriganĩrwo nĩ ũndũ ũngĩ, no kũ brush magego ũtanakoma ũkaririkana. Na ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, MC Ngugi, ngũkinya hau homũthĩ. Hau hangĩ, mũndũ ũkwenda gĩthomo kĩa na thĩinĩ, ndagĩtarĩ wakwa e gũkũ, nĩ egũkwerethera harĩa ũmwe kwa ũmwe twarĩkia. Mũrathimwo mũno na twĩ hamwe mũno, andũ a Mũrang'a, na mwenderee gwĩka wega tondũ wega umaga na mũciĩ. Yes, MC Ngugi atanakinya haha, maybe no njũrie kĩũria kĩngĩ. No wĩ no ũrĩ waigua ũhoro wa Baraka Smiles? Baraka Smiles, no ũrĩ wamĩigua? Ehe, ĩkoragwo kũ rĩngĩ? Thank you. Ngwendaga acokere kaũndũ kau nĩgetha wa mũndũ ũtanagĩkĩnyita kũrĩa tũkoragwo. Thank you, mama. Wapi makofi ya Baraka Smiles? Tumpigie makofi. Watuĩka mũndũ abatiĩ gũthambia magego maita maigana oro mũthenya? Angĩkorwo nĩ merĩ, kaciara igĩrĩ ũguo, maita maigana? Merĩ. Haya, ũbatiĩ kũhũthĩra mũkinyĩ kana ũbatiĩ kũhũthĩra cumbĩ? Mũkinyĩ. No ũhote kũgũra ndawa ũgakinyaga ũgĩkaga atĩa? Haya, yangĩkorwo ndũrĩ na magego, wĩna mathenya rĩ, mũndũ no oke kwanyu mũmũihũrie mũthenya? Ĩ, tũkũmũihũria, na rĩngĩkorwo nĩ rĩratura rĩ, tũgeka kĩndũ gĩtagwo root canal. Sawa sawa. Na nĩ weka wega, MC Ngugi, nĩ kũmention ũhoro ũcio wa ndawa ya magego, tondũ mũndũ o wothe ũgũka harĩa metha-inĩ itũ, twarĩkia kũmũrora nĩ tũkũmũhe mũkinyĩ na ndawa ya magego. Wow, wapi makofi? Nĩ mwĩharĩirie kũrora ũhoro wĩgiĩ magego? Magego manyu ma andũ a gĩkuũ, no tuge rĩu kuma ũmũthĩ matirĩ na thĩna. Mũndũ ũgũthiĩ harĩa nĩgetha arorwo magego, guoko igũrũ. One ũguo nĩgetha magego maku mamenyeke thĩna waku nĩkĩ. Mũndũ ũtarakinya magego, nĩ ũgũcoka gũkinya magego? Ĩra ũcio ũngĩ ambia gũkinya magego nĩgetha matigathũke. Ũngĩaga gũkinya magego rĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩ naguo? Tondũ andũ aingĩ gĩcagi nĩke ngũĩ ũhoro wa ma, ithuĩ tũtitindaga tũgĩkinya, mũndũ ũkoraga nĩ ũcũngire kana atĩa. Ũngĩaga gũkinya rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩtũngana namo? Well, maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere, ona kanua gatigũkĩamba kũnunga, kau ĩtiko kaũndũ ka mbere. Wa kerĩ, Kwanja ũkĩhũrwo kici ngaima nĩ mũndũ ũtarakinya magego. Ta imagine. Handũ hau nĩhokaga wega. Ai aca, ndagĩtarĩ Chris, tafadhali ũkora harĩa. Aha. Wacoka nyingĩ, gums rĩ, citiakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo infection, nĩ wacio andũ wonaga ona kĩgwa, na nĩguo gũkũ kwanyu ndona kwĩ irio ndarĩrĩa nginya kĩgwa nĩ ũndũ wa gums gũtuĩka na infection na sensitivity, igakorwo nĩ iraigua thithi. Ũndũ ũngĩ, magego matiakĩgaca, magaca rĩ, manjia kũrĩo rĩ, akagĩa kĩ marima. Agĩa marima rĩ, rĩturire rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrirwo, ũcio atuĩka wa kĩng'uru. Ehe. Kĩng'uru rĩ, ekwendwo nũ? Nũ ũngĩenda mũndũ kĩng'uru? No ũcio. No wambire ũmwĩkĩrithie magego. Magego. Ĩĩ. Wow, that's beautiful. Yes. Nĩkĩĩ tũmwere moko nĩ tondũ wa gũthomithia ũhoro wĩgiĩ magego. Abarikiwe iwe, abarikiwe. Angĩkorwo ndũrĩ na magego, no ũthiĩ kwa Baraka Smiles nĩgetha magwĩkĩre magego. Angĩkorwo wĩna igego rĩenjeku, no ũthiĩ ũrorwo harĩa. Angĩkorwo wĩna thĩna, mũthuri waku ndarakinya magego, mũtũme kwa Baraka agatarwo. Ithe hau ti hega? Ona wĩ mũkũrũ kana wĩ mwanake, nĩ wega gũkinya. Hau nĩ twaiguithania. Oya guoko rĩu nĩgetha tũmũrathime nĩgetha ikare thĩ. Abarikiwe. Iwe abarikiwe. Thank you so much, asante sana. Na nĩ twakena mũno. Thank you. Pass our regard to Dr. Ruth na family yanyu yothe. Nĩ twakena mũno. Megũkorwo me harĩa na mena mũkinyi na nĩ ũkũheo no makũhe nginya ndawa. Ithe hau ti hega. Ũheo ndawa na ũheo kĩ? Ithe hau ndũrĩ sawa. Tumpigie makofi. Thank you so much, asante sana. We appreciate na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mathiĩte wega. Haya, ũcio nĩguo mũtĩ wa mbere. Mathĩna mangĩ tũkoragwo twĩ namo thĩinĩ wa icagi-inĩ nĩ maũndũ megiĩ hiko. Nĩguo kana tiguo? Na gũtuĩkaga kĩnyamũ gĩkĩ nĩ kĩritũ, nĩ ũhoro wa ma. Na rĩu ũmũthĩ nĩ ndĩmũharĩrĩirie mũtumia wa bata, mũtumia tũhete gĩtĩo, mũtumia ũtambũrũkĩte thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri, na mũtumia wa goro mũno nĩ njũĩ nĩ ũka kwĩyarĩria kwaria handũ-inĩ hake. Ndĩrenda ithuothe tũharĩrie hĩ citũ na njĩra ya gĩtĩo kĩnene, tũhũrĩre makobi maitũ, tũnyite Councillor Wanjiru Kiama. Wapi makofi? Karibu sana, karibu sana, karibu sana ũke nĩgetha warie na andũ aya a gĩkuũ. Nĩ gĩkuũ kana nĩ gĩkuũ? Nĩ gĩkuũ. Karibu sana, karibu sana nĩgetha ũke ũtwarĩrie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngeithiai ũguo. Mũcoke mũngeithie ũguo tondũ rĩu mwanjĩra mbaĩ na ndiambĩrĩirie. Rĩu mũngeithie ũũ nĩgetha menye twĩna inyuĩ. Thank you mũno. Thank you MC. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Wanjiru wa Kĩama na tũkoragwo kwĩbanga, nĩ twĩbangaga ũtukũ na Ngũgĩ tũkamũbanga na mũgatũthikĩrĩria, githĩ tiguo? Na Ngũgĩ nĩ mwanake mũnini no niĩ ndĩ cũcũ no ndiĩtigagĩra, koguo macũcũ mũtigacoke gwĩtigĩra kumagara gũthiĩ kũheana ũhoro tondũ niĩ ndĩ cũcũ wa ciana 8 na ndĩ mũtumia. Ndĩrarĩ na mũthuri nginya mweri 3 mweri ũyũ aretwo nĩ mwathani arahurũka, no ndinerwo ndige wĩra. Twamumagaririe kiumia kĩu kĩngĩ na ingĩ nĩ mũiguaga ngĩaria mĩtambo-inĩ ũhoro wa kwenda mũthuri arĩ mbeca na ata wakwa mĩaka 18 ndĩramũrorire atangĩnjĩkĩrĩra ciringi haha nĩ kũrwara, no ndanaga irio na ndanaga ndawa na ndanaga kwendwo nĩ ciana tondũ mũtumia ũtendaga mũthuriwe na ũtathĩkaga thĩna ũgũtũra gwaku. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte thĩna ũtũre mĩciĩ nĩ atumia kwaga gũtĩa athuri ao, tondũ mũthuri nĩ Ngai waugire na kanua nĩ tũmbe mũndũ hana kĩ. Hau ndiendagwo nĩ atumia no ndimakaga tondũ niĩ nĩ gũtũmwo ndatũmirwo. Ha haha ndore naku ĩ naku kamera haha hau rĩu ndore kũrĩ inyuĩ, ndoreria aya mĩgongo aya ona tio maũkĩte gũthoma, aya nĩ ageni. Ndĩrauga gĩtũmi kĩa mĩciĩ kũiyũra thĩna na nĩ thũirwo mũno kwanja nĩ ahiki arĩa mombagwo. Tondũ mĩciĩ yaiyũra thĩna nĩ ũndũ wa airĩtu arĩa mombagwo na athuri arĩa mombanaga. Mũthĩ nĩ ngwenda kwarĩria athuri acio ndĩmere kĩrĩa kĩratũma gwaku kũiyũre thĩna nĩ kĩndũ gĩtagwo sexual sin, tondũ sexual sin ĩtũmaga ũkue ndaimono. Mũiguaga nĩ kũrĩ ngoma ciaka? Atumia othe me ngoma, koguo wakoma nake ũgũkua cia ũrĩa mũici ũthi nacio, ũkue cia ũrĩa ũhenanagia ũthi nacio, ũkue cia ũcio ũngĩ. Mũndũ ũcio ũkĩmũrora aritĩte ahana mboga. Na ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ mũndũ ũcio arita gũtuĩkaga athũkĩtio nĩ mũtumia wake. Aingĩ tani wakwa arwarire mĩaka 18 na nderirwo nĩ ni ndaroga, no ngĩmenya ngoma arenda ndĩmũteanie nĩgetha njambe makĩria. Ndĩramumagaririe arĩ mũkenu tondũ ũcio nĩguo wĩra wakwa. Sawa sawa. Na ngĩaria ũguo kwĩ mũirĩtu ũranjĩrire kũrĩa Nairobi nĩ ngoragwo na kĩbindi gĩtagwo metha ya kagoni. Aranjĩra niĩ nguonaga metha ya kagoni ngahoria. Ngĩmũria ũhoragia nĩkĩ? Ũgĩtinda ũgĩtũhũra ithuĩ ma side chick. Ngĩmwĩra karĩ kũmũhũra katarĩ kũmũhe ũhoro wa ma tondũ ndaga nĩ ngorio igũrũ. Sawa sawa. Na mũrore ona kwanyu itũra athuri arĩa maganĩte mũno mĩciĩ yao nĩ ĩrĩ thĩna. Tondũ Bethsheba ndarĩ mũkĩgu, akĩrutana thĩinĩ wa Thimo 31 akĩra mũriũ, mwana wakwa, mwana wa icokio rĩa mahoya, tigana na andũ anja maninaga nginya thamaki. Mwana wakwa, tigana na njohi ĩgiragia thamaki mariganĩrwo nĩ ũrĩa magwĩkaga. Koguo we mũthuri ũnyuaga njohi, obviously nĩ ũriganĩirwo nĩ kũrora mũciĩ waku, tondũ njohi ĩninaga thamaki. Na nĩkĩo ĩrerwo ĩheo acio, nĩ mũkũheo ndeto nĩ ũrĩa wĩna icio cia njohi, ĩheo arĩa marakua. No anga mũrakĩenda gũkua, mũtigĩtigane nayo. Ira kwĩ mũthuri ũrarĩ gwakwa obici ndĩramwĩra, ingĩgũterũra haha we ũguo nderwo nĩ mũtumia, ini rĩaku rĩhana irio nduge, tondũ rĩrugĩtwo nĩ njohi. Na nĩkĩo nĩ kũrĩ mũrimũ na nĩ kũrĩ ndwari. Ndĩramwĩra we ndũrĩ na ndwari, we wĩna mũrimũ, tondũ mũrimũ nĩ mũrimũ wa irimũ. Ĩtiguo? Wagirio njohi ũkanyua, ithe ndũkĩrĩ kĩrimũ, ũkarwara. Wagirio ũmbani ũkarwara. Na nĩ ndĩrera atumia kwĩna mũrimũ tũrareherwo mũno nĩ athuri na maraũhara nja wa cervical cancer, tondũ germs icio cikaraga thĩinĩ wao, acihara na kũu agacirehe, ũgakora nawe mũtumia wa mũciĩ nĩ ũrwarire cervical cancer. Koguo nĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, tũkiuma gũkũ kwanyu mũtuĩke andũ ega. Mũini arainire ũmbani wĩ thĩna, mũini arainire kĩũmbani kĩaga gũkua kĩonaga kĩ? Kĩonaga nganga nganga mbute. Na nĩkĩo niĩ ndauga ona mũthuri wakwa arwara, ona arware mĩaka 20, kũmbwo ndikombwo, tondũ ndikwenda kũinũkia ũnganga mbute mũciĩ. Gũtirĩ kĩũmbani kĩa mũthuri na kĩa mũtumia. Sawa sawa. No ndĩrenda kuga mĩciĩ ĩthirĩte nĩ tondũ athuri nĩ mwatigire mĩciĩ. No na inyuĩ atumia mũgĩtigwo rĩ, mwatigirwo nĩkĩ? Ithe ti gũikara ũguo tũrerwo nĩ aya kwaga gũthambia magego. Nũ ũroka gũkici ngima? Ĩhĩ muga nĩ ombanire, ĩno nĩ ngoma. Wambe ũrore kana nĩwe ngoma, tondũ ũngĩgĩikara ta kĩmakia nyoni mũciĩ. Athuri mendete kuona indo njega, na nĩkĩo marona mĩrembo bara, to mĩrembo nĩ ĩbangaga na ĩgethamba na ĩgaikara wega, githĩ tiguo? Koguo na rĩmwe airĩtu acio niĩ ndimoragia, tondũ mũthuri athire aitarũta ona ũmwe. Awathiĩ gwake arugĩrwo irio, nawe ũrugaga mairio, githĩ tiguo? Athuri aingĩ a gũkũ ingĩmoria marĩaga ngima ya cai na mũcere njeri, ĩ wa waru na mũcere na waru igakaranganĩrio. Na nĩkĩo mũrimũ wa cukari ũingĩhaga icagi-inĩ, na nyeni nĩ gũkũ cingĩhĩte. Ko tangĩtua nyeni ũkimĩre mũthuri, ke wokĩte gwĩka atĩa? Atumia ndĩmũririkanie, tũkĩhika twetirwo mũteithia. Ta thiĩ ũkĩinũka wĩyũrie kana wĩ mũteithia kana wĩ mũnyariri, tondũ athuri arĩa mokaga obici yakwa Nairobi manjĩraga nĩ irumi iria numagwo. Niĩ ona ndiũĩ kana mũtumia ũcio nĩ oĩ Ngai. Na nĩwe harĩa Sunday nĩ wanjahũrire mwatũka-inĩ, mwatũka warĩ kũndũ kũriki, gũtiarĩ na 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 na. Mũthuri akwĩrorere hau akauga one ngoma. Rĩu we arauga hatũrirwo mwatũka-inĩ na nĩwe ũnjĩkĩrĩte mwatũka-inĩ. Atumia rekei tũtige gwĩtua, tondũ Ngai ndathakagio. Akorwo wathire kũu wĩ mũteithia, thiĩ ũteithie mũndũ ũcio, na nĩ rĩrĩa atarĩ na rĩrĩa a tondũ wa mũthinĩkania. Korwo ũcio wakwa nĩ ndĩramũthinĩkanĩtie mĩaka 18 na ararwarĩte hakiri, angĩaringirwo nĩ ngari tene. No nĩ ndĩramũrugĩire na ngakenera Ngai, na ngũgĩ arĩ mathiko mau, na nĩ ndakenaga ngĩcokerio ngatho nĩ mũndũ wothe wokĩra. Nĩ tũĩ wĩra ũrĩa ũrutĩte, nĩ tũĩ ũrĩa wĩkĩte. Ĩ we rĩ, no ũcokerio ngatho kana kũngĩrwo nĩwe wamũnina? Na atumia aya akũrũ mũreregithĩria Nairobi, mũthuri agatigwo na ngũkũ, agatigwo na ng'ombe, nayo ũramwĩra mũhacani agocwo mũcee. Ũrĩ o Nairobi. Nĩ ndaheo ndawa no ndagĩtarĩ auga no inyuĩrĩirwo climate-inĩ ya Nairobi mĩeri 3. Maheni. Inũka na ndawa ũkarugĩre mũthuri ũkĩnyua. Na inyuĩ athuri mũtige gwĩtĩkĩra atumia a gũthiĩ kũregera Nairobi na nyũmba nĩ ya karumu gaceke sitting. Ũratũma mwanake ũrĩa ahikanĩtie gwaku anyue njohi nginya thaa 6 akore wakoma. Akahũra harũ mathĩ nĩ akomire. Kero nĩ ũkwĩbanga nĩ hĩndĩ ambĩrĩria Afro Cinema. No rĩ kwene ũregage na remote, thondekai mĩciĩ. Mũthuri nĩ arugĩrwo ona no ũmathe no ũkombe. Nĩ mũĩ athuri matiũĩ gũkomba tondũ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo igũ. Ndangĩthiĩ nduka-inĩ akombe, thiĩ ũkombe we nĩwe ũgũthiĩ ũthekie wa nduka hau mũtumia ũmwĩre wa Kamau. Na tondũ ũranyona ndirĩ kĩndũ ingĩruga, nengera kamũcere. Ũkane mũthuri waku ndangĩhota tondũ gwĩ kĩndũ ekĩrirwo ũndũrũme wa ũngai wa gwĩtĩĩa ta njamba. Nĩ mũrĩ muona njogoo ĩkinyaga atĩa ĩna mĩera? Ĩndĩ thiaga ũguo ĩkĩroraga andũ ayo haha mbere. Ĩngĩona ta ũtaramĩona ĩgathiũrũrũka ĩrutĩte kĩguoya kakakakaka na ĩgakũrora kana nĩ wona ũhoro ũrĩkũ. Ũngĩmĩikĩria ihiga yũraga rungu rwa ikũmbĩ nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩrũge kĩaga tondũ nĩ wamĩconorithia mbere ya kĩ. Ũguo nĩguo mwĩkĩte athuri. Nĩ marigirwo nĩ ũrĩa moĩ, nĩ marigirwo nĩ oa, nĩ mahiga. Ngoma ĩno wĩ mũndũrũme namba cigana ũreciria niĩ nĩ niĩ ũkũrĩa. Ĩni wagĩũkire ũrĩo. Ũtanukwo mwĩrĩ na ũtanukwo indo ciaku. Nĩ mwamaregire maga mbeca ũkera Ngai atĩa? Na akĩregana hanini nĩ athire harĩa ona mũirĩtu. Wa waigue na mũirĩtu wĩ bara kũhũra. Na ĩkĩo ndĩrakenio nĩ arĩa marathiĩ kũrũa bara makarutwo magego arĩo. Kainũka wĩ kĩng'uru. Mũthutumia ũrarĩ mũthaka akambĩrĩria kwĩra mũthee, wĩkĩre gacai gathukari, ũkeheria mang'uru. Tondũ nĩ oĩ wathiĩte bara kũrũa. Ko ũtangĩturia maru wĩtie Ngai mũthuri waku acoke mũ? Acoke mũciĩ na nĩ agũcoka. Na agũcoka nĩkĩ? Nĩ irio. The way to a man's heart is through the stomach. Atĩ ngoro ya mũthuri ĩkenagio nĩ kĩrĩa ararĩa. Koguo arĩa wega ũrĩheagwo kĩrĩa ũkwenda, ona nĩ ũrĩonaga akĩinũka na kaburungo tondũ nĩ akuona ũteithio. No aingĩ kwanja arĩa tũhonokete, mirũ ĩhingagĩrwo kabati, iria watũmĩirwo rĩa mũtu nĩ ciana, ndũngĩhe mũthee, ũmũheage turungi. No ũronwo. Na mara kiuga nĩ gũkarutwo mabuku to rĩa muoyo, nĩ harĩ mangĩ makarutwo ma ciĩko. Koguo we ũgathomwo atĩa nĩ Ngai? Nĩ akauga nĩ akenete nĩwe. Kana watũra ũmũnyariraga, ta rohei atumia arĩa manyarirĩte athuri matikaraga. Tondũ mũndũrũme ombĩtwo ahana Ngai. Na waherithia mũthuri nĩ Ngai ũracogotha. Ona agakũrehe kĩndũ. Niĩ nĩ mũrona ta hĩnjĩte nĩ kwaga kũreherwo mĩaka 18. Hapana. Ũkĩmũrugĩra ũkarĩa mũgatendera inyuerĩ. No ti mũthuri eragwo ũrĩa nĩwe mũthuri wa Charity wa Mathakanjũ. Na ahana tarĩ mũndũ wake wa wĩra. Ona nĩkĩo mũtamonanagia gwokwo meeting ya mahoya ma district. Wĩragwo nĩ tũkwarĩrio nĩ mwene mũciĩ. Ũkona mũtumia nyakang'okĩra na ndarĩ mũciĩ. Mwathani agocwo, nĩ niĩ mwaigua mwene mũciĩ, mũigue mwĩ mũciĩ na mũikare wega. Ndũngiuga ona ũyũ nĩwe mũthuri. Ambagĩrĩra na mũthuri ona akorwo atarĩ mũtheru. Akau ũkauga niĩ nĩ niĩ ndugagĩra ũyũ, rekei ambe amũgeithie. Wonaga mũthee ambĩrĩria kuoya ciande nĩ kwĩigua. Akauga mwathani agocwo, nĩ niĩ mwene gũkũ tũikara na mũtumia ũyũ na nĩwe ũndugagĩra. Na nĩ mweka wega nĩ gũka na kuma Sunday nĩ ndĩrĩũkaga kanitha. Mũtumia ũcio nĩ ahaica pulpit. Ithe ndahunjia. Ithe mũthuri ũcio ndokĩra nĩ ũndũ wake. Gwitũ ũngĩerĩga gũthiĩ atĩ kũhunjia. Ero Erwo nĩ mũthuri kahota kũndigagĩra wandutĩra nguo na iratũ. Nĩ ũkwĩbanga niĩ ndathi kũhunjia andũ kũndehera ũndaimono na agĩthi. Mũthuri akiuga nĩ agwenda gũthi kuona kũrĩa mũndũ ũyũ ahunjagia. Agĩkinya nĩ ũkĩũĩ ndikuga nĩ kanitha ũrĩkũ no andũ maumaga marũmanĩrĩire na ibuku. Makinya agĩkĩhunjia akiuga mwathani agocwo mwena ũyũ gocwo mwena ũyũ ũngĩ njĩtagwo Wanjirũ wa kĩama ndĩ mũhonoku na mũthuri wakwa mwendwa wakwa tũtingĩhotire gũka nake na nĩ arũmĩrĩirwo kanda ikaire harĩa thutha. Nĩ ahe ngeithi cia wendo wa mwathani mũgeithĩke na mũikare wega. Mũthuri arũgamire akiuga ona ndarekirwo aikare thĩ tiga cau niĩ ndinagũtũma ona ngũkaga kuona arĩa ũhunjagĩria nĩ ũrĩa ũnumaga. Caitani ndarĩ thoni arĩkwanĩkaga kũrĩa ũrĩ ũrĩa weka sawa. Na tondũ niĩ nĩ njikarĩte gĩcagi niĩ ndirĩ wa Nairobi mĩaka mĩingĩ. Rĩrĩa ndarĩ gĩcagi atumia a gĩcagi marĩ atharia mũno meigagĩrĩra tũcuka. Harĩ moragirwo atandatũ itũra rĩakwa nĩ mwanake ndandĩkĩte mbucĩri na matiakuire nĩ ũndũ ũngĩ nĩ mũkingo na magũragĩrwo mũgate na thubu. Mũtumia no ũkue mũgate na thubu? Hĩndĩ ĩyo ũrehiũrĩria gacũ ũtigĩte mũthuri agĩkama rĩ ũkagĩre mũrimũ bararĩ ũkera Ngai atĩa? Ũcio rĩrĩa aumbũrire tondũ nĩwe waumbũrire nĩ mũrwaru eraga andũ njuĩrĩ ĩno niĩ ndirĩ mwaria ĩno nĩ ya mũkingo. Atumia acio kũrĩ ũkũigua te muoyo makuaga mbere matarĩ maroneka kana menaguo. Ona ndĩciragia kũrĩ mathire matarĩ arwaru nĩ kĩmako kĩitũrore o Ngai tondũ hinya witũ ndumaga kũrĩ andũ ona ti kũrĩ athuri ona ti kũrĩ atumia. Tũrore Ngai na tũige athuri wega nĩgetha airĩtu acio mũrumaga na gũkũ mũtige kũmeta maraya tondũ niĩ ndĩmonaga marĩ ateithia. Ũngĩkĩremwo nĩ gũteithia mũthuri guo rĩ athiĩ one ga kũmũhurĩra iratũ rĩ no ũkorio thakame yake nĩwe ti mũthuri. No tũngĩona orũraga wĩ mũtheru ũmũrugĩire wega ũcio nĩ wa cira sawa sawa. Na ndinahĩtũkia methwo tondũ tau kũrĩ athuri makũinũka ndũkĩiguire rũtha nĩ tũheirwo nĩ wa kĩama twethe andũ aya niĩ ndinauga ũguo no ndauga ũgĩgathiĩ kũrũa bara kana wĩtane marĩtwa amba ũrore kana we nĩwe sawa. He mũthuri wĩrĩga kumagara o ũguo agĩthiĩ kĩrabu-inĩ agĩkora mũirĩtu wa kwendia. Mũirĩtu ũcio na ndamũĩ amũrire my dear nyuaga kĩ? Akĩmwĩra ngũnyua Guinness. Ĩyo nĩ ni ndĩragũikaria thĩ nayo. Anyua ĩyo anyua ya kerĩ akĩũrio ko kĩhũtiĩ kiuga mũno. Agĩta mwanake wa mbucĩri tondũ rĩu ciakagwo kũu kĩrabu-inĩ. Kĩmwĩra Mwangi ĩkĩra 3/4 na wĩkĩre twaru na tũ spinach na kapilipili kwa umbali. Mũthuri ũcio aigua kwa ĩyo atwaranaga na mũirĩtu ũcio ũrĩa arathiĩ akĩendia. No anga arĩ wamwĩtire no tondũ amwĩrire gwakwa njugire hiũhĩrio gatheri mũtumia njĩra ndangiumĩra mũgũnda. Mũthuri agũrĩirwo akĩnyua arĩo hwaĩ-inĩ akĩũrio Ngai nĩ ũrĩkinya kwanyu na nĩguo kwĩ mĩkora ndũrare na niĩ ndirĩ na stress nĩ ndatigĩire mami ciana. Agĩkĩrara kĩroko tondũ gwakeragwo matumbĩ nĩ ma ciana rĩ ona ikombe nĩ cia ageni na thani nĩ cia ageni mũthee atũraga arĩagĩra plastic. Akĩrerwo matumbĩ akiuga maya mothe nĩ makwa. Akĩrwo ĩ no ngĩenda he mangĩ. Mũndũ ũcio no atĩre kũu wĩcirie kerĩ wĩcirie ũrĩa ũikagia mũthuri nja nawe mũthuri wĩcirie ũrĩa mũtumia ũkũmũrora. Ndĩrathire kũndũ Nyĩrĩ kwarĩria andũ a kanitha. Mũthuri mũru mũno ngĩona cũcũ aroka agacoka. Ngĩmũria cũcũ ke wagire mũthuri guo. Mũthuri akĩigua ngĩiguĩrwo Rebecca nĩ kũigua taraigua mũrerwo mũke harĩa tũrĩ you fuck off. Mũtumia ũcio ona ũtagũtinda ũkĩũria nĩ mũndũ mũhe thĩna mũciĩ ĩtiguo. Na athuri arĩa mendagia iria rĩothe na thara wothe na kila kitu tũronio mbica nene ya mũtumia mũthuri akua. Cũcũ arauga nĩ ngwaria mwacani agocwo. Arerwo cũcũ aria. Athire ithandũkũ-inĩ amwĩra Solomoni Ũthoromoni ũciĩ na ũciĩ biũ akorwo nĩ ndĩnyuaga iria haleluya. Koguo mũndũ amenye ũrĩa gũikarania na wake. Nĩ ndarĩkia ngũgĩ. Amenye ũrĩa gũikarania na wake na ũkĩruma acio me bara ũmenye kana nĩwe ũkwĩorota mbere nĩgetha mĩciĩ yagĩre na tũrĩe thigũkũ wega na twendane tondũ na inyuĩ atumia akũrũ mũregete athuri na marĩ oho. Nĩ ndĩrenda mũthomere rĩandĩko rĩrĩa rĩaugire mũtigane na mũthuri akũra. Ke mũthee arĩe thigũkũ. Rĩu mũthuri wa 70 ona arĩ mĩikarĩre ĩ hau. Mũrekererie arĩe thigũkũ akome. Bwana awabariki sana. Haya, wapi makofi ya Wakiama? Wapi makofi? Nĩ tũthiĩte wega. Ĩra ũcio ũngĩ twĩ The Moria Family Conference, ĩra ũguo. The Moria Family? No tũrathoma gĩthomo kĩega. Tũthomete ũhoro wĩgiĩ magego na tũgathoma ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ. Hau nĩ hega. Oya guoko tũmũrathime. Angĩkorwo ndũhithaga iritũ njege kĩoya wega ũguo. Mũkĩte ũguo na wendo mũnene. Tondũ nĩ andũ mauta nĩ andũ arĩa gũrĩ. Mwĩ gũkũ ũguo inyuothe. Mũihũrĩte gũkũ ũguo. Nĩ ũndũ wa wendo. Ĩrai wa kĩama arathimwo mwere moko abarikiwe. Iwe abarikiwe. Nderaga wa kĩama onongorwo mĩaka no mĩthiangu rĩu Bible nĩ ĩtĩkĩrĩtie no wethe mũndũ wa kĩama. Rĩu ndũgateceke wa kĩama ũngĩona mũndũ nĩ wega wĩke atĩa? Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Nderaga maitũ atĩrĩrĩ, niĩ gwitũ nĩ niĩ last born wa kĩama. Na rĩu rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ ũrahota kwĩyethera. Nderaga mathi ũngĩona mũthee mũkũhota gũtirithania na heho ĩno. Mathi wĩ ba? Na nĩ tũrĩmwĩtaga ba? Hũrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ tũthiĩte wega? Nĩguo mũkenete? Gĩkuũ hũĩ! Gĩkuũ hũĩ! Gũkũ nĩkuo kwa Ndĩndĩ Nyoro? Na kwa MCA Ruiru? Ngai witũ hũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ mũkwenda tũthondekage semina ta ici? Tũkamũrehera? That is so beautiful. Rĩu hena kaũndũ ndĩrenda mwarĩrio. Na kaũndũ karĩa gatũgiaga arũme nĩ ũhoro wĩgiĩ hinya ũrĩa ũngĩ tũbataraga wa gwĩka maũndũ mau. Nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma? Ithe ti wega ũrutwo ũrĩa ũngĩrugĩra mũthuri. Ũrutwo ũrĩa arĩrĩaga. Nĩ mwĩharĩirie nĩgetha tũthondekwo nĩ mandagĩtarĩ tũhoreire haha. Ciana ci mũcemanio-inĩ ũyũ. Angĩkorwo mũtumia waku na nĩ mũthuri waku e gũkũ na nĩ wonaga ena wana, mwĩre athiĩ bara. Rĩu ndĩrenda ndĩmwĩtĩre ndagĩtarĩ nake ũgũtuhutĩria maũndũ merĩ. Etagwo Dr. Chris Wambui. Wapi makofi tũhũre mũhũre rũhĩ ũka gũtũnyita ũgeni. Karibu sana ithuĩ ndagĩtarĩ nĩ wega ndĩmwĩre ũrĩa egũka gũtũtara. Ithe ti wega ndĩmwĩre. Ithuĩ ndagĩtarĩ ta andũ a gĩkuũ, rĩu reke njarie handũ-inĩ ha andũ a gĩkuũ. Especially athuri. Ũngĩhota kũmenya ũrĩa tũkuongerera mahinya, nĩ mathirire tũtitũragio na kũgi. Nĩguo atumia kana tiguo? Atumia no kũigua ũrĩa mũraiga wega. Rĩu ũke gũkũ ũtũhe ũhoro ũcio ndagĩka ciaku nĩgetha nĩ mwĩharĩirie kũigua. Wapi makofi ya Dr. Chris? Karibu sana daktari. Mũrĩega. Mũrĩega. Mwĩ very beautiful. Na njũkire ndĩ single. Kai. No ndĩrĩona mũndũ kana thiĩ njarie Nairobi. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩanyu. Nĩ gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria. Ona kũrĩte rũcinĩ rĩ, no mũrabangĩte. Na itiguo? Kwa marĩtwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma kũrĩa Healthlink Natural Clinic. Tũkoragwo tũgĩcira ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ na mũno tũkarora gĩkeno kũrĩa kiumaga tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta rĩrĩa we wĩna mũndũ waku harĩa bedroom na mũtirĩ na gĩkeno, mũthee ena dent cia tũgokora tondũ nĩageretie rĩa mbere rĩa kerĩ akaremwo na no arakwĩra no akũng'ang'ana. Mũndũ ndarumagwo tondũ nĩ mũrwaru, mũndũ ndahũragwo tondũ ndarĩ na ũhoti. Na itiguo? Ona twana twitũ rĩrĩa twĩ tũnini nĩ tũremagwo nĩ gũtembea. No ndũkahũra kobi tondũ karĩa gakũrũ nĩ karathiĩ. Na itiguo? Ũguo nĩ wega rĩrĩa mũthee athiĩ harĩa maũndũ make makaritũha, tiga kũmũkũmaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ kwĩ mũthuri ta rĩrĩa akũmĩtwo. Na rekei ndĩmwĩre thiri ĩngĩ nditũ tondũ Atumia aingĩ na athuri haha nĩ mathiaga makahĩtithania maathani. Mandacũ kana testosterone hormone ya mũthuri ĩngĩaga kũrutithio wĩra, ĩthiaga ĩikũrũkĩte, na nĩkĩo rĩrĩa wambirie kũmũima thikũ cia mbere, ona rĩrĩa wamwĩtĩkĩria, maũndũ make makorwo mekĩte atĩa, maikũrũkĩte. Ũguo atumia aingĩ nĩo maranina athuri ao mandacũ, no matiramanina makĩmenyaga, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkenda kũnina mwago na mũrĩo. No he mũndũ ũngĩtĩkĩra? No nĩ wega rĩrĩa mũthuri egariũra, ona angĩkorwo ndathiaga cukuru thaka, tiga kũmũcinũra ũkĩmũragia nĩkĩ areka, arahaka mũndũ gĩko nĩkĩ. Na tumĩte hau, tondũ ĩyo nĩ bedroom rĩ, na o ta ũrĩa mĩgate ĩkoragwo nduka-inĩ rĩ, ĩkoragwo yumĩte nduka-inĩ, ĩkoragwo yumĩte kĩganda. Kĩganda kĩa wendo nĩ kwendana, na kĩa bedroom nĩ riko. Haha wa kĩama ngwĩciria nĩ ũmambĩrĩirie, ũmerire riko nĩrĩo maũndũ mothe. We rĩrĩa warugĩra mũthuri waku kamũcere, na wacoka rũci hwaĩ-inĩ wamũrugĩra kĩ gakima, no gakima nĩ kega we, tondũ nĩ matigũkĩgĩa energy. So reke tũrore kĩrĩa tũrarugĩra aciari, athuri aitũ, tondũ challenge ĩrĩa twĩnayo nĩ gweterera maũndũ manene kũrĩa bedroom tũtekĩte manene riko. Reke tũkahakikishaga nĩ tũraharĩria irio cia mũthuri ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo kwĩna mbu thikũ ici, ũkaigua atĩrĩrĩ, aguka witũ rĩ, mena mĩaka 90 rĩ, no matindĩkaga na nĩ marongerera nginya njui, na itiguo gwathiaga. No rĩu ũyũ rĩ, nĩ ũraigua nginya nĩ araremerwo ena mĩaka 30, na no ũcio ũmwe na nĩ araremerwo. No kĩrĩa kĩrĩa gĩkĩte technology, tondũ nĩ ĩthiĩte na mbere, nĩ tũrathiĩ tũkahĩtithania harĩa, tũgakorwo tũkĩrĩa irio processed, na tũgakorwo tũkĩruga irio na maguta maingĩ. Indo ta icio ciothe cigakorwo cigĩũka na cikahĩtithania. Ũguo nĩ wega harĩa riko ũkahakikisha nĩ ũraruga balanced diet. Ũguo nĩ kuga hena starch, ũguo nĩ ngima, mĩanga. Ndiũĩ gũkũ nĩ gũkũraga mĩanga? No rĩ, rũcinĩ nĩ mũbangaga athuri na mĩanga? Ngai, ũguo nĩ gũkorwo na mbu bedroom. Mbu nĩ nene kana nĩ gũkũ nĩ mũrabanga maũndũ? Yes, mbu nĩ nyingĩ o ti nyingĩ? Ah, he mũndũ ũbangaga mĩanga o rũcinĩ. Ũguo kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, challenge ĩrĩa twĩnayo still nĩ kũrĩ atumia makoragwo na history ya infection. Na rĩrĩa twauga infection, nĩ kũrĩ UTI, urinary tract infection, iria cingiuma kĩoro. Ũguo nĩ ndĩrenda gũkĩra atumia na airĩtu arĩa makoragwo haha, niĩ nĩ ndĩrikomendaga, ũngĩkorwo nĩ ũramenya harĩa ũrathiĩ nĩ public place kana nĩ kũndũ ũtarĩ na wĩigĩrĩri ũhoro wa washroom, nĩ wega rũcinĩ ndũgakorwo ũkĩnyua cai mũingĩ kana maĩ maingĩ, nĩguo mũthenya ũcio ndũgakorwo na chances nyingĩ cia gũthiĩ kĩoro, tondũ rĩrĩa wathiĩ harĩa kĩoro no ũgĩe infection. Na rĩrĩa mũtumia agĩa infection rĩ, nĩ akorwo na stress nyingĩ mũno, tondũ rĩrĩa ahota gũthiĩ ere mũthuri wake na infection, mũthuri wake amwĩta kĩ mũmaraya, na iti kiugo kĩritũ kĩu. Ũguo ũgakora mũtumia ũcio arathiĩ akehitha, akagũra tũtawa, agatũra anyuaga. No tondũ infection iria nĩ transmitted, no cigwatie mũndũ ũngĩ rĩ, nake mũthuri ageka atĩa? Akamũgwatia. Ũguo haha harĩ thiaga mũthuri nake, tondũ nake ta rĩngĩ nĩ arĩ kamũndũ kangĩ athiaga na hau nja, nake akanyua ndawa ĩhithĩte, na itiguo. Ũguo ũgakoraga kũndũ kũu kwĩna kahera, kũndũ kũu kwĩna infections citathiraga, na infection icio no citũme nginya kĩhigo gĩke atĩa? Kĩrũgame, kĩage kũrũgama, tondũ nĩ kwĩna kahera, na mũndũ nginya nĩ arararakwo, nĩ araturwo, na tũmaũndũ tũu tuothe nĩ kũrĩ mau. Infection icio nocio cingĩrehera mũthuri mandaco make mathiĩ thĩ, na arĩa makoragwo na diabetic, maũndũ mao magakorwo me maritũ mũno. Ũgakora nginya maũndũ mao matirehanda wega. Ũguo kũrĩa gũgakorwo na ndambĩ nyingĩ, ũguo no citindĩkĩrwo, tondũ citingĩhota gwĩka atĩa? Gũkĩingĩra. Ũguo nĩ ndĩrenda kũmwĩra mũhakikishe wega nĩ mũrarora tũmaũndũ tũu, tondũ tũmaũndũ tũu tũnini nĩtuo tũraritũhĩria ihiko nyingĩ. Na tondũ kũrĩ aingĩ makwaria, kũrĩ aingĩ mangĩtereta, nĩ wega tũrore hau na twĩtĩkĩre atĩ nĩ tũkũrora diet ya athuri aitũ ona inyuĩ atumia. No haha he kĩũria ndĩrenda kũria. The wheat, ngano nĩ ĩrehete bunjo mũno mĩciĩ mĩingĩ, na ngano nĩ ĩkoretwo na modification nyingĩ, ũguo nĩ ĩrarehe challenge cia mathĩna ma nda. Na rĩrĩa mũndũ ena mathĩna ma nda rĩ, maũndũ ona ma kũrĩa kĩanda rĩrĩa mũndũ ahũitĩte nda ndangĩhota gũtindĩka wega. Ũguo mũngĩhota kũ reduce mũtu wa ngano kana kũ reduce ũhoro wa wheat product harĩa mũciĩ, nĩ mũgũkorwo mũteithĩkĩte makĩria, na andũ arĩa a blood group O makĩria, tondũ nĩo ndereti ĩno ĩkoragwo ĩ thaka kũrĩo. Nao mangĩtiga kũrĩa ngano, maũndũ mao nĩ magũkorwo me mega. Na itiguo? Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. No athuri othe mũngĩgĩkorwo harĩa nĩ hanyitanu mũno, no mũcarie nafasi mũnjethe, na nĩ njũĩ nĩtũgũtĩrĩta. Na thikũ ici nĩ ndĩrauga atumia matete before, tondũ mũthuri wa sekondi 30 na mũthuri wa ndagĩka 30, acio othe makoragwo makinyĩte. Ũrĩa ũtakoragwo ũkinyĩte nĩ ũrĩa wetereire gũkinya. Ũguo nawe ũkehang'ĩra kĩ? Gũkinya. Aya, tena gũkũ. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi. Thank you. Cio tũngĩatũhe namba yaku, ũka nĩ tondũ tũhe namba yaku mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra. Angĩkorwo mũthuri waku ndakoretwo agĩikara wega, oya namba nĩ ũgũteithĩka. One, mahe namba. Kwĩna andũ nginya maratwĩrorera. Nĩ njũĩ makuoya mahithĩte. Kuoya namba ndagĩtarĩ to nginya ũkorwo wĩ mũrwaru. Mũndũ nĩ amĩoyaga nĩ ũndũ wa ga situation. Na itiguo? Tũmaũndũ twĩho tũtarauga. So, ona mathĩna ma nda na ito ndauga, ta tua rĩu woya nĩ ũndũ wa thĩna wa nda. Tondũ rĩu kwĩ andũ na nonire ũrĩa oire namba. Ũguo kũu kwĩna mbu. Aca, aroya nĩ ũndũ wa thĩna wa nda. Okay, namba yakwa nĩ 0 7 2 1 500 900. 0721 500 900. Na ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩrio. Wapi makofi, tuwapigie makofi. Wao, mũhũrĩre iruhĩ, nĩ wathoma kaũndũ. Atĩ mũrĩre mwega, na nĩ njugaga kũrĩa wega ndũrabatara atĩ ũkorwo wĩna mbeca. Na ngwenda kũmwĩkithia oro mathabu ma ndagĩka ĩmwe. Ndenda wĩke mathabu mahũthũ. Ũngĩenda kũrĩa proteins, nĩ ikoragwo mboco-inĩ kana itikoragwo mboco-inĩ? Na nĩ ikoragwo nyama-inĩ, nĩguo. Mũndũ ũrĩa ũrĩte kĩndũ gĩtagwo mboco rĩ, na ũrĩa ũrĩte nyama rĩ, nũ ũngĩrwara ngauti? Ũrĩa ũrĩte kĩ? Koguo mũndũ ũrĩa ũrĩte mboco e mbere. Ithe ti ũhoro wa ma, ĩra ũcio ũngĩ, ona angĩkorwo ndũrĩ na tũbeca wĩikie mbere. Twathiĩ kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ, maũndũ magakorwo me mahũthũ. Ũtindaga ũkĩrehe mwathani, niĩ ndirĩ ngari, no nyende kũgĩa ngari ta Ngũgĩ wa Karanja, ngũrie kĩũria. Nĩ ũkũnjokeria? Ũngĩtua gũthiĩ handũ rĩ, ithe ndũhũthagĩra ngari. Nĩ ũhoro wa ma. Wathiĩ stage rĩ, ũingagĩra ngari ĩrĩa ũrenda kana ĩrĩa ũtarenda. Mũndũ ũrĩa ũthiaga na ngari ĩmwe rĩ, na ũrĩa ũthiaga na ĩrĩa arenda rĩ, nũ mwega? Nĩ ũrĩa ũthiaga na ũrĩa areka atĩa? Rĩu kũrĩa twathiĩ kũrĩa mũciĩ wa matu-inĩ, maũndũ magakorwo me mahũthũ, me mahũthũ, Ngai agakorwo akĩmahũthia. Hĩhĩ mwathani, nĩ ndendaga mwathani ũhe nyũmba ya ihiga, mwathani agakũria atĩrĩrĩ, nyũmba rĩ, wendaga yakĩ? Nawe ũmwĩre ndendaga nyũmba ya gũika. Mũndũ ũikaraga ya ndoro na ya ihiga na ya mbaũ rĩ, makomaga toro ũmwe. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mũrathime tiga gwĩkuaga ũguo wĩkuaga. Kana atĩ andũ aitũ? Tondũ rĩu rĩ, terere rĩ, na nĩguo wĩna vitamini nyingĩ rĩ, nĩ ũrabatara gwetha kũnene. Thabai ithe ndũrĩ hau barabara. Matharũ ithe matirekũria mũgũnda. Kanyũri ithe gatirĩ mũgũnda. Andũ arĩa monaga meragwo itonga, ithe matirahingĩrio irio icio mekerwo ici cia kĩũndũire. Wĩyũmĩrĩrie tondũ we wĩ mũndũ wa bata, na wĩra ũcio ũngĩ mũriganĩtie, we wĩ mũndũ wa bata, wĩkuage na gĩtĩo. Nĩ tũthiĩte wega? Wow, rĩu ndĩrenda kũmwĩtĩra andũ a bata mũno na andũ a goro mũno, na twĩna mũgeni umĩte kũrĩa bũrũri wa Nigeria, nĩ megũka haha, nĩ megũtwĩra. Nĩ ageni aitũ na nĩ ngwenda moke matũgeithie. Wapi makofi ya wageni wetu kutoka Nigeria? I know they do not understand Kikuyu. Ũmũthĩ ngũmwĩrie twĩna ageni ngũrani ngũrani mokĩte gũkũ kuma bũrũri wa Nigeria. Nĩ tũkwenda kũmahũrĩra rũhĩ, makuire nginya mũgeni ũngĩ. Wow, wapi makofi? Karibuni sana. Thank you, beautiful. Now the stage is yours. Beautiful. Microphone. Oraraga na microphone wĩke atĩa nayo? Andũ a Murang'a, nĩ mwona mũtumia ũcio? Nĩ mwona ũrĩa akoragwo nĩ mũrũngarũ? Tigai itherũ. Ngeithia ici cia rĩera-inĩ ũguo tondũ nĩ mwaingĩha. Nĩ mũkenete? Rĩngĩ gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũcio nĩwe wĩtagwo nyina wa ihĩĩ. Kana rĩtwa rĩngĩ rĩrĩkũ? Warigia. Ah, nĩ ndamwenda mũno tiga mũrĩki ingĩathiĩ ndingĩmũcũnaga mwa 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 mwa. Ha, nĩ ndakena mũno na nĩ twendete gũkũngũĩrwo ũguo tondũ na ithuĩ nĩ tũmwendete nĩguo Ngai atũre amũrathimĩte. Mũcoke mũhũrĩre kĩmwana gĩkĩ rĩu harĩ niĩ nĩ kĩmwana gĩkĩ anengera microphone ya Karanja kĩhũrĩre irũhĩ tondũ nĩkĩo kĩgucĩtie bamĩrĩ ĩno ya Ndahu gũkũ tũkenete. Ah, kaya hena andũ aingĩ atĩa mwathani wa Isiraeli. Ngai Ngai ngeithiai ũguo. Ah, ĩni hakĩrĩ hega. Ici nĩ ihĩĩ ciakwa. Mũthuri wakwa ekũnjĩrĩte ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Mũthuri wakwa etagwo Wandahuhu. Niĩ hikĩte mĩciĩ mĩingĩ. Mũciĩ wa Wandahuhu nĩ mũciĩ wa kaigana. We mũtumia wegerekania na Warigia ũgũcũnwo nĩ thĩna ũtarĩ wona. We mami tiga wanjie kuga maũndũ ma mũciĩ. We reke njarie. Tĩndiayo kamera njarie. Gĩkĩ nĩkĩ gwanyitĩte? Ona gũtuĩka kũragĩthiĩ na mathaa na mũtaratara. Ithuĩ ti hega? Nĩ hega hau? Ici nĩ ihĩĩ ciakwa. Ũkai mũgeithanie. Na ndĩramwĩra mũgĩe mĩtugo nĩguo. Nĩ ũrora atĩ kĩ? Mami tiga gũtũcambithia. Mũmenyaga kwĩna nginya ũgitĩri. Wanjia kuga atĩ nĩ kũiya thimũ ciene? Tiguo uga. Rũgamai wega. Icio nĩcio ciana cia Warigia na Wandahuhu. Angĩmwĩra ngaga ũguo. Tambaro na rĩu ndangĩenda kũrora thirikari ndakanda. Ũgakorwo wĩ mũici. Mami. Mami maũndũ ma mũciĩ tiga ũguo. Reke nyambe ndĩmuge mbere nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna thimũ yake amenyere wega. Kana atĩa mũthee? Enei mũthuri wahuana thoguo. Ũyũ. Ngai. Nĩahikanirie. Mũthuri ũyũ nĩahikanĩtie. Gũtiga ndamũhe namba onokorwo nĩahikanĩtie. Tũtienda kwaria mũno tondũ igongona rĩthiaga na mũtaratara. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkũrũ kĩa Warigia. Na nĩwe bishop witũ tũngĩka maũndũ ũguo, ũyũ nĩwe ũtũhoyagĩra. Gĩkĩ nĩkĩo nĩkĩo kĩhinga nda, nĩ wakĩmuona ũrĩa arũgamaga. Ũyũ nake tũhĩciĩte na mũthuri wĩtagwo Kĩhoto. Mami. O ndiĩ kumbũra maũndũ macio. Unachoma. Oh, ndakĩhonokire. Sawa. Na mũhunjia araugire atĩrĩ, ithuĩ kanitha itũ twĩragwo wahonoka ũgeka atĩa? Ũkaria ma. Ũgathiĩ warĩtie maũndũ ma ma. No ũndũ wa kerĩ ithuĩ twĩ mambura ma December nĩmo maya tũrakinya. Ici nĩ ihĩĩ mona ciĩna mĩbuto haha. Atiaru. Mami sa, rĩu tigana na mami. Mũhũrĩrai makobi ũcio nĩwe mami witũ hatarĩ na ũngĩ. Rĩu ũcio ndũngĩmwĩta mam. Ũcio no ũmwĩtire nyũkwa. Rĩu bamĩrĩ itũ ĩkoragwo ona baba nĩ mũtimũĩ. Baba ndũngĩmwĩta dad. No mwĩtire thoguo. Nĩ tũkĩgeithania ũguo. Rĩera igũrũ. Wona mũndũ ũtaroya guoko he kĩndũ ahithĩte njegeke. Kana nĩ mũici. Yes. Niĩ njĩtagwo Bishop Kamango. Na niĩ ngetwo mũtungatĩri Bishop Adonai. Ahunjia maguta. No nĩ matawa. Na tũikaraga matu-inĩ. Tũkaga kĩroko tũrutĩte roko ya mahoya. Kanitha itũ ti acirika twendete nĩ mbia ciao wahotha ũkoima. Ithuĩ aciari aitũ meriraga nĩ kwendia ng'ombe cia iria mathomithie ng'ombe iria ingĩ na nĩ ndume ikĩgũithia bei. Na gũtirĩ andũ twendete ta atumia a Kenya. Ma ũngĩthiĩ Amerika mũgĩkoma iguaga mũtumia waku akwĩra good night I love you my dear. No agũkũ ũiguaga mũtumia akũria Ngai nĩ ũhikire ndĩrakona na Nisa kana nĩ tũkorwo kũmũ. Wakĩrigwo nĩ guoya-ĩ. Kana nĩ matharau. Kana nĩ matharau. Mũthuri ũyũ ndahana baba. Ngai. Ũguo twerũ. Baba tũne ngiri kana mũgũnda kana tũrĩme mami kũrĩa wona rĩ. Nĩ tũĩ tu warĩ na mahĩtia nĩ mami. Twathama gwaku rĩ. Twathire kwa mũthuri wĩtagwo Ngigĩ. Sunday makĩhĩtania na mami magĩthiĩ kanitha-inĩ. Mami akĩhoithia rwĩmbo. Akĩinithia. Baba twehererie Ngigĩ. Na hĩndĩ ĩyo Ngigĩ nĩ baba. Reke tũrĩmwo. Na nĩ mwageithio nĩ andũ a Gĩthũrai. Ithuĩ tũrĩ a Gĩthũrai. Gĩthũrai gũtirĩ stress. Cash crop ya Gĩthũrai. Nĩ ngeta. Ũkĩinũka hwainĩ nĩ ũthiaga ũgatunywo thimũ. Ũkahũrwo ngeta ũgatunywo thimũ. Wakinya nyũmba. Ũgakora nĩyo thoguo arahũthĩra. Ũkarigwo nĩ mũici. Kana nĩ kũgũra agũrire. Na kũu nĩkuo iguaga mũciari na mwana manyitanagĩra kũrega thukuru. Ĩĩ. Na we ndĩnderie kĩhĩ gĩakwa ũmũthĩ ndũgũthiĩ thukuru. Nĩguo. Tũgũtinda mũciĩ. Nĩguo. Tũkĩrorera movie. Ĩĩ. Tũrorera ya mbere ĩrathira. Ĩĩ. Na ya kerĩ. Nĩguo. Ndĩramwa tũthiĩ na haha barabara ĩ. Ĩĩ. Tũkagũre ĩngĩ ya kwĩrorera thaa inya. Thaa inyanya. Tũthiĩte ũguo na bara. Ĩĩ. Tũracemania mwarimũ wao. Nĩguo. Ndĩrakĩra baba. Ĩ. Ndwĩhithe ũrĩa mwarimũ wanyu okĩte. Nĩkĩ? Nakĩo kĩranjĩra baba nawe ndwĩhithe. Nĩkĩ? Nderire mwarimũ nĩ wakuire. Rĩu rĩ mũrathimwo harĩa hothe mwaranga. Akoima mandathi cai mũkegũrĩra. Na nĩ ndona mũkũrinũ harĩa mũkũrinũ tũgeithanie ũguo. Ĩĩ tugaga mũkũrinũ ti mũndũ nĩ mũnabii. Haleluya. Nakĩo kĩremba nĩ dekoda Ya gũtũgĩra irathimo kwa mwathani. Na rĩu rĩ mũkũrinũ kwaga mbia nĩ kuonia Ngai nda tondũ ndanyuaga. Tumia. Na tũrutaga wĩra na kambuni ĩno ya mũtu. Yes. Na nĩ megũtũhete kamũtu kanini gaitũ ga kũrĩa. Ĩĩ mũheani aheanaga kĩrĩa nakĩo. Twauga tũrehe kanini gegũka mũtu kau. Nĩgetha kagaĩrwo andũ erĩ nĩ mũthuri ũyũ mũrata witũ nĩ tũrĩa mũrĩo family. Ĩĩ. Twamwĩrĩte nĩ tũkũmũhe kĩndũ gĩtagwo moral support. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũtu ũcio wĩ harĩa. Ĩĩ. Na twĩ hamwe mũno uncle. We love you so much. Ũrathimwo mũno harĩa hothe waranga hakoima mandathi cai ũkegũrĩra. Na nĩwona Andy kwena gata. Ĩno tinda. Nĩ ũgũtaga gũthiĩ kahinda. We nĩ ũcimbaga. Nĩ ũcimbaga. O niĩ? Ĩĩ. Njimbe nguo. Wapi makofi, wapi makofi ya hawa watu. Nĩ mũkenete? Nĩ tũthiĩte wega? Ta imagine mũcemanio ti wa siasa. Ithuĩ tũtirutaga siasa, ithuĩ twendaga gũtungata andũ. Nĩ ũhoro wa ma. Oya guoko tũmarathime. Wabarikiwe. Wow. Iwe wabarikiwe sa. Ithuĩ ũcio ũngĩ mũhe high five mwĩre no tũthiĩte wega. Mũhutie haha mwĩre abujubuju. Hutia mũtumia wene nĩ ũkuona ũrĩa ũkuonia we. Tondũ kwĩna andũ matonagio ndire nĩ gwĩka atĩa? Rĩu ndĩrenda tũthiĩ na njĩra njega mũno nĩ tũthiĩte wega na no ndĩrakĩona mathaa no mathiĩte o wega. Tũthiĩ na mbere na kũmũrehera ageni arĩa twĩ nao. Nĩ mwĩharĩirie? Na nĩ mũkenete? Wow, nyonei na moko ũguo, nyonei na moko. Oh, wow, this is so beautiful. Tũmwĩrire tũkenete mũno nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ na nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wake. Nĩkĩ gĩtũmĩte tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ? Nĩ wega gũtarĩria. O toguo twaiga, twĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV kana The Mũrĩo Family. Wĩra witũ nĩ tũgeragia ona tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkenia andũ, kũhutia mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteteka, tondũ ũguo nĩguo Ngai atũteithĩtie gwĩka. Thĩinĩ wa mbiri gũkũ, mbiri gũkũ Kĩharũ, tũtiagĩte gũteithĩrĩria andũ matarĩ na hinya, tũkamakĩra nyũmba, tũtiagĩte gwaka nyũmba cigana ũna. Na angĩkorwo nĩ tũgwakĩire nyũmba gũkũ mbiri ta rũgama, angĩkorwo twana gũteithĩrĩria handũ nĩgetha mũmone. Wow. Angĩkorwo twana cera gwaku, angĩkorwo twana cera gwaku. Wow, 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 ũkai haha. Ũkai haha nĩgetha mũmenye Ngai nĩ atũteithĩtie wa kĩama. God has been so faithful. Ndinamwĩta ndĩmuonanie, ndamwĩta muoke muonanie Ngai nĩ arutaga wĩra. Kana atĩa wabita? Karibuni sana one ũguo na nĩ tũrutĩte wĩra wa goro mũno. Ũyũ etagwo Mr. Jai. Mũhũrĩre irũhĩ. Tũgeithie, o gũtũgeithia tu no kiuge no ka wasa, wasami no ambirie gwĩkĩra mĩbuto. Nĩ mothamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩrie tũgeithie. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ nyumĩte itũũra rĩrĩa rĩgwĩtwo Gacarũ kana Gĩtindima mwena wa Kĩangoci. Nĩkuo ndikiumire thĩinĩ wa kĩroko gĩkĩ. Nĩ ngeneire Jesũ tondũ nĩ ahonoketie. Na niĩ nĩ ũmwe wa arĩa makĩirwo itũũra rĩu rĩa Gacarũ. One, tauga Mũrĩo family nĩ ĩkũhutĩtie? Ĩĩ mũno. Ĩĩ, twagwakire nyũmba ĩhana atĩa? Ya rumu ithatũ na bafu na kĩoro. Aha. Ĩĩ. Wapi makofi? Ko taramera nĩ wekire ũhiki, ndũmere nĩ twekire nginya ũhiki waku. Ĩĩ, niĩ twekire nginya ũhiki wakwa. Na nĩ woĩ rĩu onokorwo ndinagĩũka nake nĩ egũkinya. Nĩ orire? Aca ndorire. Oh. Ĩĩ, tũrĩ nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Wapi makofi? Tũmũhũre irũhĩ. Araiga nĩ akoretwo akĩ testify atĩ ithuĩ The Mũrĩo Family Ngũgĩ wa Karanja MCTV nĩ tũrahutia mĩtũrĩre ya andũ. Nĩ wa kũrĩa mwena wa mbiri, kũrĩa mwena wa rũgongo, na Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa Mũrĩo Family Conference. Ũka nawe tũgeithie Wasami na mũndũ waku, ũka haha mũthee. O nĩ ũguo. He, mũcainĩte ĩ. Ta mahũre mbica. Wow. Mwathani agocwo. He marĩtwa makwa njĩtagwo Lydia Wanjikũ wa Gĩtaũ. Gĩtaũ nĩwe ũyũ. Akuhĩrĩrie ũguo. Na Ngai nĩ atũrathimĩte, na nĩ atũrathimĩte na mbura. Nĩkĩo nĩ tũgũcokia ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire mahinda mothe. Nĩ wega. Thank you. Kĩrĩa kĩratũma ndĩmete aya nĩ tũkorwo tũrĩ a bamĩrĩ ĩmwe. Tau nĩ njũĩ nĩ maranjĩrĩgĩra ndĩmahe thigũkũ ithe tiguo. Nĩ merĩgĩrĩire. Ndũkĩ introduce your bae. Nĩ ngenete mũno Ngũgĩ nĩ ũrĩa mwekire mũgĩũka mũgĩtwakĩra mũgĩtwĩkĩra maũndũ menene nĩkĩo nĩ ngũcokeria mũrĩ o bamĩrĩ Ngatho. na njuge nĩ mũrathimwo. Wow, wow, wow. Nengera gathee gatũgeithie. Kaĩ wĩ serious atĩ ũmũthĩ daddy? Hey. Karibu sana daddy. Ndina ũru. Amarĩtwa njĩtagwo David Gĩtaũ. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa mũrĩ bamĩrĩ. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mwatwĩkire. Wow. Thĩria. Aya nĩ muonete nyũmba yao. Twarĩ kuo tũkĩhingũra. That is good. Ũndũ ũmwe ũngenagia wĩgiĩ mũthuri ũyũ kuma e mwana nginya rĩu e mũgima ndarĩ akunda njohi. Mũratheka nĩkĩ kaĩ mũĩ nĩ akundaga. So thank you so much. Thank you. Ndikwenda warie mũno. Hana nawe gwetoro kaũndũ. Aya othe nĩ mũrĩ o family. Tiga gũthiĩ. Wagĩtiga mũtumia. No athuri rĩu nĩ athire na atiga mũtumia. One ũguo. Hana nawe tũgeithie. Mwathani agocwo. Amen. Rĩtwa nĩ Hana Njoki. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ. Nĩ harĩa andutire. Niĩ ndaikaraga gĩikaro gĩa kambĩ na ndaninĩte mĩaka ikũmi na kĩndũ. No mũthuri akĩhurũka. Kwoguo harĩa andigĩire, andigire kambĩ. Mũthuri ũyũ ndiamũĩ. No nĩ ndacokire o ũguo Ngai akĩndeithia akĩmũrehe harĩ niĩ agĩtuĩka wa kũnduta gĩikaro gĩa kambĩ. Rĩu ona ngĩhoya nĩ njĩraga Mwathani akarathima makinya ma mwanake ũyũ. Tondũ tiga nĩwe niĩ ndingĩaumire kambĩ. Ndarĩ na ciana kenda na ndarĩ mũrĩmia. Te ciana kenda hena mũtumia iga Ndarĩ Ngai. mũrĩmia. Ĩĩ. O ũguo mũthuri ũcio mũtumia ũrĩa araugire ũhoro wa njohi niĩ ndanyarirĩtwo nĩ njohi. Nĩ ndakĩte mũciĩ ũkambũrwo ona nĩ ndarigagwo kaĩ mũndũ wena hinya ũhana atĩa. Wa gũtuĩka nĩ egũtharia nyũmba ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ. Ngarigwo nĩ ũhoro ũcio mũno. No rĩu Ngai nĩ andeithirie akĩnyonania na ũyũ niĩ ndiamũĩ no nĩ okire na akĩoya makinya agĩtongorio nĩ mũtumia wĩ harĩa akĩmuonia niĩ akĩnduta gĩikaro gĩa kambĩ. Koguo nĩ njĩraga Ngai nĩ wega na ngomaga mũciĩ mwega na kĩndũ kĩega ngakorwo nakĩo nginya maĩ na indo ciothe. Koguo agĩthiĩ nĩ ndĩhoyaga Ngai ngamwĩra Mwathani mũtongoragie no mũkinyũkithie tondũ mwana ũyũ nĩ wa mũtumia no niĩ ndiamũĩ. To mwana wa mũtumia nyina ona ni hana o ta nyina. Koguo nĩ njĩraga Mwathani akamũteithia. Ona ngomete ũguo nyũmba ĩyo nĩ njĩraga Ngai Mwathani nĩ wega na nĩ ngwĩciragia meciria mega. Amen. Thank you mũhũrĩre irũhĩ. Mũtumia ũcio ũyũ wa kĩama mbere tũthiĩte wa kĩama ũtanathiĩ ũguo tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ njohi ahikĩtio nĩ mũthuri wanyu wa njohi. Mũtumia ũyũ agathiĩ kĩbarũa agaka nyũmba ya mbere ĩkamomorwo nĩ mũthuri, agaka ya kerĩ mũthuri akamomora e mũrĩu, agaka ya gatatũ mũthuri akamomora akiuga ndigwake ĩngĩ agĩthiĩ taũni. Rĩu rĩ mũthuri agĩcoka akĩhurũkio nĩ Mwathani. Ona ũtekwenda rĩ ndigũkuga nĩ agĩkenire ĩ no Ngai nĩ acokire agĩka atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thutha wa Ngai gũkũrĩria mũthenya ũmwe nĩ agabanga oke agũthekie. Mũtumia ũyũ ta mũrĩ o family tũmwakĩire nyũmba ya rumu ithatũ na tũkamwakĩra riko na tũkamwakĩra kĩoro na bafu na tũgacoka tũkamũhe ng'ombe ya iria na tũgacoka tũgakĩra mũriũ nyũmba. Ũcio nĩ Ngai kana ti Ngai? Tũhũrei Jesu nĩ tondũ wa rũhĩ ũcio. Ndĩrenda kũmĩria mũtumia wĩ haha gũtiramakania kana mũthuri nĩ anyuaga njohi. Thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, thiĩ na mbere na kũhoya, Ngai no agagũtũmanĩra. Tondũ rĩu rĩ tũtimũĩ ta rĩu ta kuma hĩndĩ ĩrĩa twagwakĩire nĩ ndoka gwaku. Ndũrĩ woka. Ũmũthĩ nĩguo tuonana rita kuma rĩrĩa twamwakĩire mwaka mũthiru nĩ hĩndĩ tuonana nake. Tondũ ithuĩ tugaga tũgũthiĩ na mbere kwa tũkĩonia andũ wendo, tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ. Mũmenyerete kũheo indo nĩ wanasiasa. Ithuĩ tuoka kũmuonithia atĩ Jesu Kristo ekuo na nĩ acenjagia mĩtũrĩre hatarĩ kĩndũ arenda. Ta rĩu ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũreka atĩa? Kana gĩtĩ gĩa siasa tũtirĩ? Ithuĩ tũrenda kũmuonia Jesu ekuo na nĩ arutaga wĩra. Koguo wabitamba tũgeithie nĩgetha njoke rĩu ndĩmũhe rũtha mũikare thĩ. Mũrĩega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Penina Nduta. Akuhĩrĩrie ũguo. Menye wĩ mũkuhĩ na mũgambo no mũkuhĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Penina Nduta kuma itũra rĩa Kambĩrwa. Na niĩ nĩ tũretirwo nĩ Ngũgĩ tondũ ona kuma rĩrĩa erĩga gwitũ gũtwakĩra ũmũthĩ nĩguo atwĩtire. Gwitũ nĩ kwambĩrĩire gwaka mbere ya thutha wakĩte nyũmba ici ciothe gwitũ nĩkuo ambire gwaka na nĩkuo ndamuoneire atumire ũguo na njĩra ũndũ tũtamũĩ kũrĩa ekuma. Na nĩ akĩire mũthee witũ na thutha wa ũguo akĩndigĩra kĩrathimo gĩa kagombe na thaa ici nĩ ng'ombe nene ona nĩ nyonete umithio wayo maciaro mayo. Nĩ hetwo ndume. Nĩ ndĩraitire thumu. Nĩ kũheo ndume rũciũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ niĩ Ngai akũrathime. Ngai agocwo. Ĩĩ na harĩa na cicoke nyingĩ nĩgetha wone cia gũtuga andũ. Wow, wapi makofi ya Yesu. Mbere ya mũikarĩte thĩ, you can see what we have done. Mbere ya mũikarĩte thĩ, na haha kĩanda eha cibu mũnene witũ. Na haha hena mũthuri twakĩire twamũrutire rungu rwa mũtĩ na haha kĩanda. Nĩ mwĩrĩga nĩ mwokire kũu? Tũkĩmũruta rungu rwa mũtĩ, tũkĩmwakĩra nyũmba ya rumu igĩrĩ na riko na kĩoro na bafu. Mau mothe twotete gwĩka ũguo. Ĩra mwathani ngumo na ũgoci igũcokerere. Haya, ũyũ nake nĩ twotete nake Ngai agatũteithia tũkamwakĩra nyũmba ya rumu ithatũ na kĩoro na bafu na nĩ tũmwakĩire riko na tũkĩhota kũmateithĩrĩria magĩka ũhiki tũkĩhingũra nyũmba na mũtumia wake. Hũrĩrai Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. The Morio family, wĩra ũrĩa mũrutaga ese na prophet na arĩa angĩ, you can see the transformation. Ikara thĩ na rĩu ũcoke ũthiĩ harĩa ha Baraka Smell tondũ ndĩrona ndũrĩ na magego, nĩ megũgwĩkĩra magego hau ũguo ũrĩage gĩtheri. Wacami nake ũyũ nake nĩ mũtumia ũkona Ngai na maitho, athiaga kĩbarũa akona 200, nyũmba yake ndĩikarĩte wega na agakirĩrĩria mũthuri ũyũ na akĩnyuaga njohi. Mũtumia ũyũ kĩrĩa gĩatũmire aninspire mũtumia ũyũ wa kĩama thutha wa kwĩrutanĩria nyũmba ya gwaka na ya gwaka na ndoro, akahota gũthiĩ kĩbarũa agasebu akagũra mũrango wa 10,000 wa cuma ũgekĩrwo na akahota gũthondeka nyũmba yake nĩgetha ndĩkoirage. Atumia ngatha ta aya rĩ moimaga kũ mũtimũhũrĩre irũĩ? Ona mũthuri akĩnyuaga njohi akamũkirĩrĩria na rĩu nĩ atigire njohi, rĩu tiga rĩu no kamwe ka road. Nĩ ndũgũtiga biũ. Nĩ mũkwenda gwĩka ũhiki? Nĩ ũkwenda gwĩka ũhiki? Ĩĩ. No wenda gwĩka ũhiki? Ĩĩ. Prophet ũhiki ũyũ nĩ tũgũbanga moke meke ũhiki nĩgetha manyitithanio maikaragie hamwe. Na acio othe ithe mũtikĩmoĩ, karai thĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Ũyũ nake nĩ Wabita ũtanathiĩ, tigai gũthiĩ. Wabita nake nĩ mwaigua. Wabita nake twathire kũu ũguo tũgĩakĩra baba wao nyũmba ya rumu igĩrĩ. Nĩ twagwakĩire riko, tũkĩmwakĩra riko na tũgĩcoka tũkĩmũhe ng'ombe na rĩu ena ng'ombe. Mũhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Thiĩ ũikare thĩ, nĩ ũkona Ngai ona wakuhĩha, nĩ ũkona Ngai na maitho. Ũyũ nake Hana nĩ amwe atumia arĩa ngatha wa kĩama. Rĩu mũtumia rĩu ũkuhĩrĩirie marĩa wanagera nĩ ũyũ. Nyũmba icio ciothe akĩte ikĩmomoragwo. Ũyũ nĩ mũtumia ngatha. Rĩu mũtumia ũyũ twamũheire ng'ombe na ng'ombe ĩyo angĩmĩrora wega no ĩmũheage rita 25 oro kĩroko. No, na no no ũkamaga? Nĩ wendagia iria? Rĩu ũngĩona nginya gĩbua na gĩkĩ Converse nĩ atumia arĩkũ ũrona haha mena gĩbua na Converse? Mũhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Tũthiĩ tũikare thĩ Hana, Ngai akũrathime na nĩ tũkenaga nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie gwaka nyũmba, tũrataraga mũthenya ũngĩ, rĩu twakĩte nyũmba ĩngĩ na ĩngĩ, nyũmba 37, 37 houses. Next week nĩ tũgũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri, tũhingũre nyũmba tũrakire Gĩthũngũri, Kiambu County, kũu nĩ tũgathiĩ. Next week nĩ tũgũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Gatũndũ South. Ndeto iria ũkũheanaga haha, mũthuri ũnyarirĩtwo nĩ njohi na hiki, arekĩrĩirwo nguo karatathi, arainũkio gĩcagi, rĩu nĩ ithuĩ tũramwakĩra. Koguo nawe nyarirwo nĩ ahiki, wekĩrĩrwo nguo karatathi, no ũgakora nyina wa rĩu ũcio ndakĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio wa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmĩte tũke twĩre Ngai nĩ wega. Oya guoko kwa wĩre Ngai, we nĩwe wĩkĩte ũguo. Tondũ nĩ Ngai ũhotaga gwĩka maũndũ marĩkũ? Ĩra Ngai ngumo na ũgoci mũcokerere. Na kĩrĩa gĩtũmĩte tũke twĩke ũũ, tũtiũkĩte nĩ tondũ tũrenda gĩtĩo na kĩrĩkũ. Tũkire kũmwĩra Ngai no ahote gwĩka maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ, tondũ Ngai nĩ acenjagia mũtũrĩre. Acio twakĩire nyũmba rĩ, anga matũĩ? No Ngai agagũtũmanĩra agũcenjerio mũtũrĩre na tũtikũnoga no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai ta ũrĩa Ngai angĩtuĩka wa gũtũteithia. Na kĩndũ kĩmwe gĩtũnyarirĩte nĩ kĩndũ gĩtagwo njohi. Na sergeant nĩ ngwenda ũke haha ndagĩka ciaku ithano. Sergeant, where are you? You come here for 5 minutes tondũ nĩ tũrutĩte wĩra wake wa goro nake wa gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Wapi makobi ya sergeant? Nĩ tũrathiĩ na mbere na kũgeria gũtigĩrĩra atĩ nĩ twacenjia mĩtũrĩre ya andũ nĩgetha andũ matige ũhoro wa kũnyua njohi ũrĩa tũngĩhota gũteithia. Ũyũ nĩ mũthigari akerutĩra agatiga wĩra wake wa ũthigari nĩgetha ateithagie andũ arĩa macinkĩte thĩinĩ wa njohi. Mũndũ ũcio nĩ wa gũtĩo kana ti wa gũtĩo? Na rĩu Ngai nĩ aririkanĩte mũthuri wĩtagwo sergeant. Mweri ĩmwe, mweri ũyũ wa December, nĩ ahetwo honorary degree na rĩu nĩ egũtuĩka Dr. Sergeant Kimenchu. Wapi makobi? Ĩra ũcio ũngĩ, wega ndũragĩra. Kaũndũ karĩa gothe wĩkaga, Ngai no wĩkaga atĩa? Ta rĩu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ndĩmũnyite ũgeni, mbura nĩ yurire kĩroko wa kĩama, yoira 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 yoira. Ndĩ gwakwa nyũmba ngaigua nĩ yurire mũno. No he ũndũ ũmwe ngũmenyaga na nyuma na gũigana kũigana, na no nengere mũndũ athiĩ atware bengi atĩ Ngai ndangĩreka tũconoke. Na thaa thita rĩrĩa igongona riuma rĩambĩrĩrie riũa rĩakana, Ngai ũcio nĩ wa gũtĩo kana ti wa gũtĩo? Ĩra ũcio ũngĩ, wega ndũragĩra. Ndũkamake, tiga gũtinda ũkĩrora kwene ũtukũ wĩ njaga ũgĩthiũrũrũkaga ũguo atĩ nĩgetha ciana ciene cione ũru. O kĩu ũhandaga onawe nĩ ũgeka atĩa? Gũkũ nĩ mathiũrũrũkaga menjaga, nĩ mathiũrũrũke ona mathiũrũrũke mũthenya, no Ngai ndakahingĩrĩria gũka gũkũrathima. Tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ mwĩhokeku na ti mwĩhokeku. Ndũkeyũmie, thiĩ na mbere na kũhoya Ngai. Mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩra kĩra kĩũndũ, andũ othe mamenye Ngai nĩ okaga. Sergeant, nawe ndagĩka ithano nĩgetha ũtwarĩrie. Karibu sana Sergeant, karibu sana. Asante sana. Ũrera mũthuri ũyũ makofi. Makofi tena. Ni kijana mdogo na anatosha. Ama namna gani? Watu wa huku inaitwa keo. Gekuo. Hamjambo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Nani ananijua? Haya. Tutaanza lesson ya kwanza. Salimia mwenzako umwambie amesalimiwa na Dr. K Soba. Hivyo tu. Mumeelezwa na ule mama pale, mchunge familia, daktari naye akawaonyesha. Sasa mpaka mfanye practical. Tuko pamoja? Niĩ ndirana ũhoro wa rehabilitation, counseling na gũteithia andũ ũhoro wa mentorship. Tuko pamoja? Mambo ya pombe. Mambo ya nini? Pombe inaleta shinda nyingi sana. Mambo ya ndawa za kulevya kama bangi, sigara, miraa inaleta shinda kwa mwili. Uwezi ukaambiwa kula hii, kula hile na ujui mambo ya afya. Mambo ya bangi inaharibu kichwa. Kwa sababu gani? Iko na chemical inaitwa delta 9 tetrahydrocannabinol. Ni chemical ikiingia kwa mwili inakaa miaka nyingi. Na inaweza haribu wewe. Inafupisha akili yako kama eokoro liare nene ikanyianyia. Ni muraigua? Joy nayo ni kunaga mundu na guthiria oro wa etema ini. Ni muraigua? Inaharibu watu wengi sana. Mpaka inafika mahali watu wanaisha. Tuko pamoja? Inavunja familia, inafanya vita kwa mboma, inafanya watu wauze mashamba bila mpango, na inafanya watu wakose pesa. Ni kindu kiega. Ni kindu kiega. Sasa hapo watu wanaanza kuwa na hasira. Sasa mimi huwa sishiki ati mtu nipeleke police station. Nashika mtu, nafanyia yeye rehabilitation, naambia yeye rudi nyumbani. Tuko pamoja? Lakini nikiletewa wewe police station, na staki wewe. Nafanyia wewe panel beating, ngaranji kidogo, natoa misumari ile mbaya, naweka ingine mzuri. Tuko pamoja? Na gonga gonga mpaka unakuwa laini. Mnajua vile gari inafanyangwa? Mwisho mwisho tunapaka rangi. Tukipaka rangi tunaweka macho. Gari inafika wapi? Kwa barabara tena. Inakuwa chonjo. So nikisema kaa soba mnasema chapa kazi. Tuko pamoja? Kaa soba. Hapana hapana. Kaa soba. Nataka hii sauti itoki hapa na ndio tuko wengi. Kaa soba. Tuko pamoja. Mukae soba. Mukikaa soba utakuwa na chakula nyumbani. Ukikaa soba hii kiharo itainuka, watu wataingia kwa mashamba. Mukikaa soba watu watakuwa na afya. Nĩ mũraigua? Namba 2. Hizi nguo unaona nimevaa kama askari. Ninyi ndio mnalipa kondi. Ni ukweli? So nimetumia mafuta yenu mpaka hapa. Ile mshahara napata ni yenu. Mnajua hivyo? Sasa Afrika tunakuwa maskini kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulevi. Ndio unaona nchi kama hii inarudi nyuma. So tunafaa tuanze maisha ya kukaa soba. Mtu akiwa soba atafanya kazi yoyote ile. Atapata kazi ya shamba, atafanya kazi yote na mambo itakuwa mzuri. Ndio sababu unaona Afrika tuko nyuma. Number 3. Hiyo wakati tulianza hiyo kazi nimerehabilitate watu karibu milioni 3. Kama vile tunaongea hivi, ninajua kuna watu sasa wataanza kunitafuta, tunaweza fanya namna gani? Vijana wanapotea, wanakataa shule. Ndio hii ofisi iko hapa. Mnaenda mnaripoti haraka sana. Sababu mtu akikosa kukosa kwenda shule, kesho atanyonga wewe. Na hata nyonga wewe na panga, atanyonga wewe kufikiri mafikira, na hiyo ndio hatutaki. Ngugi. Tarehe 1 napata kofia ingine sasa ya daktari. Tuko pamoja? Mtakuwa mnaita Dr. K. Dr. K Sobaraki, sasa Dr. Moses Kimenchu. Mimi nimepewa award na the President of the Republic of Kenya, inaitwa End of State Commendation. Tuko pamoja? So ni vizuri tukae soba tafadhali, hata kama maisha inakaa namna gani. Hiyo ndio message yangu ninawaletea leo. Na I'm telling you, mboma yenye aina hiyo mambo ya ulevi, watu wengi sana wana change. Tujaribu kabisa hata kama kuna kaa namna gani. Nani anataka kuenda rehab? Nione tu mkono. Mkono tu. Hiyo nitamsaidia bure. No. Haya, ni nani yako na kijana? Kijana moja tu. Nitakujia yeye tu. Inua mkono, si mpaka ni ati uitwe hapa. Inua mkono tu. Haya, Juri ata nikienda kukaa, Juri atakuja akiwa wa kwanza. Nitasaidia kijana yake, nitarehabilitate yeye bure, nitapea yeye chakula, nitafanyia panel beating kidogo, ning'oe misumari kidogo, nitibu, nipe dawa na mtu akue sawa. Tuko pamoja? Naweka sindano kidogo, naangalia macho iko sawa. Hata heria naona kama iko chonjo. Tuko pamoja? Alafu from there mtu akue so arundi kwa sha ama arundi shu ama orange. Tuko pamoja? Kwa hivyo ukue wa kwanza wakati naenda kukaa, usiulize mtu mwingine kuja nieleze mtoto wangu anaitwa so and so, ndio hii namba. Nitakujia early morning before, hata kama ako hapa nasikia sasa ameanza kuwa na wasiwasi. Sasa mimi naweza kujua asubuhi. Before akule chakula ya asubuhi atakula ya rehab. Tuko pamoja? Mimi ndio director wa rehabilitation center inaitwa Sergeant Xavier Mentorship Empowerment Center ama SIMEC. Iko hapa tu karibu na Kongwaine. Tuko pamoja? So tafadhali nikuje nitafute. Na niko na vijana ambao nimekuja na hapa. Hebu kujeni vijana yangu. Okay, ha, nimeona mundu etwa Karito. Karito ako hapa. Karito twamurutire jera na muthuri uyu etwa Ngugi Karanja. Ngugi Karanja na muthuri ungi etagwa Mheshimiwa Kagoni. Wapi Mr. Kagoni? I think he is here. Rugama muthuri eke uguo. Huyu mzee ile kazi amefanya, alinitia, tulitoa huyu kijana mbali sana. Iko kijana mwingine hapa, salimia watu. Ambia watu how are you? How are you? Muriega. Muriega. Naitwa Joseph Gikonyo na hiyo jina ingine makaniita Kahuni, na hiyo jina imetumika sana, hakuna maneno mengi. Iyo mũrĩega nĩ niĩ njĩtagwo Mũritũ ndanyitirwo nĩ tondũ wa kwendia bangi nĩkĩo ndĩ gũkũ no ndikĩrĩ na ũru ngirie kuma ĩĩ na ndingĩiguĩte hena kaũru kangĩ no mũnjĩrire. Okay, sawa. Haya, before tuende kwa hiyo ingine nike tutaririe nigetha andu mamenye muthuri ũyũ igetagwo sergeant ni ũhoro wa ma Karitũ kuja. Haya, na ngwĩciria Jimmy ũka haha, Jimmy ũka haha nigetha story ĩno ĩtuĩke complete nigetha mũmenye ũrĩa tũnyitanĩte. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Karitũ rĩ, nĩ mwamuona aiga anyitirwo nĩ tondũ wa kĩ? Wa kwendia kĩ? Karitũ rĩ ahanaga mũgũrũki wa kawaida na nĩ akuaga takataka ũyũ. Arĩ na njuĩrĩ na akagĩa na ruo rũingĩ mũno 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 mũno. Mathomaga na ũyũ. Ũyũ woka na ngari ĩrĩkũ? Ta thũrĩai muone ngari ĩrĩa yoka. Kwĩna ĩngĩ ta ĩno? Ona ngavana wanyu atakĩrĩte ĩno. Rĩu rĩ, mathomaga na ũrĩkũ? No ũyũ nĩendagia bangi, no thũ ũhoro wa Jimmy ndikwenda kwaria ũhoro wake mũno. Jimmy nĩwe mũrata wa ũyũ, nĩwe watwethire. Tũgĩthiĩ tũgĩkora mũndũ ũgwĩtwo Karitũ akĩendia bangi. Ũyũ nĩendanaga na agũrũki mũno ndimenyaga nĩkĩ. Nĩegũtwĩra. Jimmy rĩ, ona ũyũ akĩmũrehe thĩinĩ wa the Morio family. Rĩu tũkoretwo tũgĩthiĩ nake ikinya gwa ikinya. Nĩ ũraimagine mũndũ wakuaga takataka, mũndũ wendagia bangi, mũndũ warĩ mũgũrũki, rĩu acenjetie, agathakara, agathera na nĩarenda mũndũ. Ithe ndwenda kũhikania? Ndĩrenda kũhikania. Good, hũrai Jesũ rũhĩ. Rĩu nake ũyũ rĩ, ũyũ nake nĩ brother yake, etagwo Kahũni. Nĩ mwanyita? Kahũni nake rĩ, onake noguo gũtirĩ na thĩna arĩ naguo, no mĩra arĩaga na arĩ na ta depression ũguo. Sergeant rĩu nĩwe wokire rĩu kũrĩa gwake rehabilitation yake ĩ harĩa Kongo-inĩ. Nĩ mwanyita? Agĩteithia mũndũ ũgwĩtwo Kahũni na agĩteithia Karitũ. Nĩ mwanyita? Ũyũ nake arĩ mũgũrũki, ũyũ mwendia wa bangi, atĩ nĩendagia no tamere, you know, tamere nĩgetha matikone tarĩ ndeto ndĩroiga. Andũ a Kabĩrwo mũrega. Haha nĩ njĩtagwo Faiza Wanjirũ. Nĩ niĩ Karitũ mũiguaga agĩta tata, na nĩ ndaigua ndĩkĩte mũno nĩ gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Tũkoragwo haha Kongo-inĩ na nĩ muona nginya twĩna uniform. Nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire. Ũyũ nĩwe our director, na nĩ ngoragwo ngĩruta wĩra kũu hana ta manager. Na twĩna makĩria ma andũ 100. Koguo na mwana waku oka rĩ, ũrĩa arĩa aya matuĩkire magĩtransformwo, onake nĩ ũkuona ũgarũrũku. Ngĩmateithia ndĩmateithagia nĩ atĩ niĩ nĩ nyuĩte ndawa, bangi, njohi, kahinda ka makĩria ma mĩaka 17. Ndendete Nĩgetha andũ aya mamenye, nĩgetha manyite wega rĩ, ndakũria kĩũria ũgacokia. Wananyua bangi? Ĩ, ndananyua mũno mĩaka 17. Wananyua ndawa cia cia gwĩtheca? Ona guoko nĩ kuonania nginya ndanahĩa. Waneendia kĩmwĩrĩ? Hau nĩ ma. Hũrai Jesũ wĩ tondũ nĩacenjagia maũndũ ma kũgegania. Na mũmathai. Haya, nĩkĩo nĩgetha mũnyite ũyũ rũgano, nĩgetha mũmenye. Nĩ mwĩrĩga kuona ngathĩti. Muona ngathĩti mũkĩona atĩrĩrĩ, atĩ hena mũmathai ũrendirie waru. Endia waru rĩ, arathiĩ rumu. Arahingĩrwo nyororo gũtũ-inĩ gwake no rĩrĩ. Nĩ mwaiguĩte? Ũrĩa wamũhingĩire nĩ ũyũ. Ngai nĩ acenjagia kana ndacenjetie? Nĩguo kana nĩ ndahenania? Nĩ ma. Rĩu ũyũ rĩ, Naroko. Rĩu ũyũ nĩ mwarimũ. Thutha wa kũgera maũndũ macio mothe, rĩu nĩwe ũthomithagia a Karitũ na Kahũni. Hau nĩ mwanyita? Onawe mwana ũcio waku no acenjie tondũ Ngai ena hinya. Nĩ ũhoro wa, nĩ ũngĩahũra rũhĩ. Atĩ Ngai no mwana ũcio no eke atĩa? Ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, no acenjie. Koguo, Vaisa nĩwe ũrutaga wĩra ũcio, and we appreciate the work that you have done, gatagatĩ ga Karitũ, gatagatĩ ga Kahũni, na twĩna mũthuri harĩa nĩegũtũgeithia. Nĩegũtũgeithia? Mũnengere microphone atũgeithie. Kahe ũndũ ũkwenda kuongerera? Aca, ũyũ ndamũgĩrire, ngĩmwĩra ndĩna Ngai ndĩrenda oke athondekere. Ndamũgĩrire o Nairobi Saika, Agĩũka na thuba na anyuĩte njohi mũno. Oka ngĩmũhingĩra reke yarie. Haya, tũramagĩra nginya mũciĩ. Karibu sana. Mũrĩega inyuothe. Ehe. Ha marĩtwa njĩtagwo Duncan Mwangi na njũkĩte rehab. Anĩrĩra kuhĩrĩria. Ha marĩtwa njĩtagwo Duncan Mwangi na mandutire Nairobi na mahenia ndoka gũthondeka ngari gũkũ Murang'a. Atĩ ahenirio ũka gũthondeka kĩ? Akĩhingĩrwo. Tondũ ndingĩetĩkĩrire. Ndũngĩetĩkĩrire. Ĩĩ, no rĩu ndĩ sawa na nĩrikabĩte. Rĩu nĩ ũtigĩte njohi. Rĩu ndũranyua. Ona Na ndũngĩenda ũhoro wayo. Ndingĩcoka rĩngĩ. Nĩ ũrenda kũgĩa nĩ ũrĩ mũtumia? Aca. No wende kũgĩa mũtumia? No ũrenda mũtumia haha ũguo single mother ũmwe ndoke woe ũyũ wĩigĩre. Hau ithe mũthuri ũyũ ithe ndarutĩte wĩra mwega. So ngwendaga tũmenye ũguo nĩgetha mũmenye. Ndĩrenda rĩu njĩke introduction yothe. Sergeant nĩ muona wĩra ũrĩa araruta? Ona angĩkorwo mwana waku nĩ akũgiĩte na rĩngĩ nĩ waigua mwana ũcio rĩngĩ nĩ aranyua njohi, nĩ aranyua bangi na areka atĩ, thiĩ harĩa Kongo-inĩ. Nĩwona harĩa Kongo-inĩ? Ũthiĩ kũ, ũthiĩ hau Tumaini, hena Gatumaini, wĩingĩre hau, ũthiĩ gwa Sergeant Kimenchu. Wathiĩ kũu rĩ, uge mwana waku nĩ akũgiĩte na mũthuri ũyũ na nĩ mũthigari, nĩ egũgũteithĩrĩria nawe mũmenye ũrĩa mũgũcira nake. Hau nĩ hega. Nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wa gũkũ. Rĩu twambĩrĩrie introduction, namba yaku sergeant nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra, angĩkorwo mũthuri waku nĩyo nĩ aranyua njohi biũ kana mwana waku, twĩre. Aya, namba yakwa ya thimũ ĩ. Oya. Oya namba nĩ 0720 0720, 90 24 87. 0720 90 24 87. Huyu msichana mnasikia mnasema twari mucemanio ta uyu agiuka na mai akuite na njara akigera akarusha kwa jukwaa kama pale ndithi yao kagira akingira ngari-ini. Niĩ ngĩthiĩ ngĩcenjia nguo nikakuja nikamwambia tuende nikuajiri kwa kilabu. Nilikuwa na suti. Ukimuhenia. Ĩĩ, ngĩmuhenia. Ngĩthiĩ nake nginya rehabilitation. Rĩu nĩ ũyũ. Nĩ mũrona? Ũyũ etĩtwo Alliance Girls. Ũyũ mũirĩtu ũyũ. Aregire cukuru ena mĩaka ikũmi na ithatũ, agĩciara mwana ena mĩaka ikũmi na ĩna, akĩendia ngiri 20. Ũyũ ũyũ, na nĩkĩo ngwĩre kaũndũ kangĩ sergeant. Ũyũ ahika rĩ, mũthuri wake eka mathabu akĩona kaba angĩahikĩtie ng'ombe kana agũre ng'ombe, to akendia iria na yame akendia thumu. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Na mũthuri ũyũ mũrona haha niwe yeye ndiye alinielezea mambo mengi akanisupport hapa Murang'a. Unajua nilikuja nilikuwa naogopa kidogo kidogo mkanishika mkono tukaenda pamoja. Kwa hivyo nikisema kaa soba mnasema chapa ka. Kaa soba. Kaa soba. Nimeshukuru sana. Huyu msichana akikuja kusomesa nyinyi, mkimuita kwa kanisa akuje, mkimuita kwa barasa kama hii akuje, mkimuita kwa shule tafadhali mumunyite mkono ndio mambo iende mzuri. Etagwa Faisa Wanjiru. Tuko pamoja? Ni wa ha mjini. Hapa ni wa mjini. Hapa hapa tu. Ni watoto wangu hao wote. Wow, nimeshukuru asante. sana mzee. Thank you. Nimeshukuru. Ya mwisho sasa. Unaweza piga simu ya hiyo umepewa ya director ukute iko line busy sana sana, sababu naona ni askari anakuaga Vigilant House, bado pengine anasoma, so unaweza nipigia namba na utanipata. Namba yangu ni 0712 another 12 89 89. 0712 12 89 89. Asanteni, Mungu Thank you. awabariki. Asante Nataka sana. muno Ngugi wa Karanja. Thank you. Haya, ya mwisho sasa tumalize. Na waalika hapo tu Simek, hapo Tumaini, hapo karibu na Kongoini Primary, ukiuliza tu kwa askari ule anafanyanga rehabilitation, mukuje tarehe 1. Wewe ukipata nafasi kuja hapo tarehe 1, tukule hata kama ni mchere yenye haina kitu, mukuje tukule pamo. Nikiwekwa kofia ya doctor. Nĩ mũraigua? Mwathani amũtharime mũno. Haya, oya Thank iboko you very much. tũmarathime matanaikara thĩ. Oya Asante guoko sana. na igũrũ. Wabarikiwe. Iwe wabari. Haya, mũtanaikara thĩ. Nĩ ndamũtarĩria relationship. Rĩu nĩgetha tũnyitane na sergeant rĩ, ũrĩa watũmire nyitane nao etagwo Jimmy Kagoni, mheshimiwa Jimmy wa Kagoni. Na nĩ CEO wa Promito, nĩ njũĩ nĩ egũtwĩra ũrĩa ekaga. Rĩu rĩ, aya rĩ nĩ arata a Jimmy, na nĩ waigua nĩ endia bangi na anyui kĩ. Gũtuĩkaga mũcera na mũkũndũ. Rĩu nĩ ũgũtũtarĩria CEO wa Promito ũrĩa mwĩtanĩtwo na andũ aya na nĩ mararuta wĩra wega kana matiraruta wĩra mwega. Nĩ ngwenda gũcokeria Jimmy ngatho tũrũgamĩte haha tondũ tiga nĩwe connection ĩno yothe tũtingĩrĩ nayo. Nĩ ũhoro wa ma. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twathire gwa Sergeant, Sergeant is a witness. Gwake gũtiagĩte kũingĩra andũ 100 arĩa manyuĩte njohi tũrageria kũma rehabilitate nĩgetha matuĩke andũ. Hũrai mwathani ũyũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu Jimmy nĩwe ũthiaga gwetha aya, rĩu agoka kũrĩ niĩ rĩu thĩinĩ wa YouTube ĩtagwo The Mũrĩo Family. Thiĩ na mbere na kũmetha. Rĩu ndĩrenda inyuĩ mũikare thĩ nake Jimmy atũgeithie nĩgetha tũte gũthiĩ. I think Sergeant tumemaliza. Nimeshukuru sana bwana Jimmy. Kagoni vile umeleta unga nyingi sana, maji umetulipia vitu nyingi, mpaka hata stima hatukuwa tunalipa siku hizi. We chonjo muno. Mungu aku, hii kijana yenu mbariki sana. Haya. Hii kijana yenu anaweza enda mbali sana. Huyu huyu huyu. So ninashukuru sana, aliona mgeni akaona ni mtu wa hapa. Tukaendelea vizuri na maisha inaso. Mudhalimo muno muno muno. Thank you, wapi makofi. Rĩu ũyũ Jimmy nake rĩu tondũ nĩwe ndĩrenda kũmũrehera. Nĩwe ndĩrenda kũmũrehera haha. Jimmy nake rĩu tũrutaga wĩra nake rĩu kũu mwaigua The Mũrĩo Family. Ĩra ũcio ũngĩ The Mũrĩo Family. Na wĩra wake rĩu tũmũhete department ya kũndiru na andũ arĩa aritũ. Rĩu ũndiraga na andũ arĩa aritũ. Na nĩoka nĩgetha atũgeithie. Ndĩrenda tũharĩrie hĩ citũ 1 2 3 karibu. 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 Thank you very much. Thank you very much Ngugi wa Karanja. Nĩngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Wa mbere nĩ tondũ wa gũtũthondekera kĩgomano kĩnene ona kwĩna mbura. Ndĩtiguo? Agatũcokanĩrĩria tũkaigua ta twambĩrĩria maũndũ ma thigũkũ ona ĩtakinyĩte kana toguo. Tũkwenda gũcokeria mũno ngatho mũno Ngugi wa Karanja. Ngwenda kuoya mweke ũyũ hamwe na ageni arĩa wĩtĩte. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Simon wa kũrĩa Terrain, nĩ ndĩrona Apostle mũrata wakwa Prophet, na ageni arĩa othe mokĩte. Nĩ ndĩrona administration ĩrĩ gũkũ, tata ese ũhoro waku na arĩa angĩ othe makinyĩte. Nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno na ngeithi wa cia wendo wa mwathani. Mũrĩega? Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩka ũguo wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Kagoni, toguo mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja agweta. Niĩ njiarĩirwo oro haha rũgongo, njiarĩirwo haha handũ hetagwo Gaturi. Na Gaturi nĩ mũkũririkana kwĩ hĩndĩ ona gũtanacenjio mapu, kwĩ hĩndĩ twakoragwo tũnyitanĩte ũguo, tũkagaywo nĩ andũ arĩa mena mbeca na kũrĩa rũgongo, tũkanyitithanio ũguo, tũgathiĩ nginyagia Makũyũ, andũ a gũkũ Gĩkuũ. Nĩ mũkũmũririkana ũguo? Kwĩ hĩndĩ ĩno yarĩ constituency ĩmwe, nĩ wega kũgwetaga ũguo nĩgetha Ngugi wa Karanja makamenya. Kwĩ hĩndĩ ĩno yarĩ constituency ĩmwe ĩnyitanĩte ũguo kuma rũgongo gũikũrũka ũguo, no rĩu ithuothe twĩ thĩinĩ wa kĩharũ. Niĩ hau nĩho njiarĩirwo, ũguo ndĩrĩ o haha ũguo haitũ no haha hakuhĩ mũno makĩria. Na toguo mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja agweta, niĩ twathomaga na Karitũ, twambĩrĩirie natharĩ na Karitũ, twaingĩrire nursery school mũthenya ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo ũ Julius Mũritũ, na Karitũ nĩ wa haitũ. Nake ka brother gake gake kanini getagwo Kahũni, nako twaikaranga thutha wa mĩaka igana ũna, nako gakĩambĩrĩria gũthoma cukuru. Ũguo rĩu tũgĩkorwo twĩna Karitũ na tũgĩkorwo twĩna Kahũni, tũgĩtwarana ũguo. Karitũ nĩ andirikanagia mũno atĩ we ndacokaga cukuru auma thaa 7, we ndacokaga tondũ nĩ athiaga ranji. Athiĩ ranji Karitũ ndacokaga. No mũndũ ũgwĩtwo Karitũ arĩ mũũgĩ mũno, nĩ wega kũgweta ũguo. Karitũ ũyũ mũrona haha, Kahũni mũrũ wa nyina, Kahũni nĩwe watongoragia kĩrathi kĩao handũ ha mĩaka makĩria ya 5, nĩwe wakoragwo arĩ namba 1 kĩrũmanĩrĩrio. Kahũni ũrĩkũ? Kahũni ũyũ ndagĩte thani na ikombe na mĩkebe na iheo iria ingĩ iheanagwo mũndũ atongoria, ndagĩte iheo akuĩte, iheo ainũkĩtie nĩ ũndũ wa gũkorwo atongoretie. Ũyũ mũrona aikarĩte haha Kahũni, ũyũ nĩ genius. Kĩrathi kĩao nĩwe watongoragia. Na gakorwo hihi ona nĩ arĩkĩrĩirie, nĩ angĩthiĩte kũndũ kũnene mũno mũno makĩria. Meciria make ndamũthima ũguo, nyonaga nĩ engineer mũgima ũikarĩte harĩa. Ĩ tũrĩ hamwe? No rĩu maũndũ merĩ kana matatũ magĩũka. Ũndũ wa mbere nĩ ũcio mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja aragweta haha. Kahũni akĩambĩrĩria kũrĩaga tũmĩraa oro ũguo tarĩ ithako, o pole pole, na rĩmwe ngũri kũma, na tũindo tũrĩa tũngĩona, agathiĩ arĩte ũguo, rĩmwe agathiĩ atindĩkĩtwo. Tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo Ngũgĩ wa Karanja aragweta twathiaga kũmũgĩra mũndũ ũgwĩtwo Kahũni ekagĩra mĩbuto igana na ndoimaga nyũmba na ndatwaragĩria ona ndendaga kũmenya tũthiĩte kũu kwao gwĩka atĩa. Mũndũ ũrĩa tũkĩoyaine nake mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karitũ. Naigua Karitũ no tũracemania tũgakĩarangia na kĩ na Karitũ nĩwe rĩu watũmire tũingĩre nginyagia kwao. Ũmũthĩ ũyũ andũ aya maikarĩte haha ũguo tondũ marĩ na kanyũmba kanini na mamu wao nĩ tondũ wa thĩna. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩatũmire makorwo na nĩkĩo ndĩrenda kwarĩrĩria kidogo, nĩkĩo ndagweta rũgano rũu. Gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩ gĩatũmire magakorwo na gathĩ na thĩna ũcio nĩ tondũ rĩu naguo thĩna nĩ wamatindĩkaga mũno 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 mũno. Andũ a gĩkuũ nĩ mũĩ thĩna no ũgũtindĩke nginyagia ũrigwo nĩ ũrĩa wekĩte atĩa katiguo. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo nyina wa Karitũ arĩ na kanyũmba oro kanini karĩa maikaraga na ndarĩ na nyũmba ĩngĩ. Rĩu nyũmba ĩyo maikaraga na kahũni wake. Nyũmba ĩrĩkũ? No igua kahũni ũyũ ena makĩria ya mĩaka mĩrongo igana. Karitũ nake arĩ na mĩaka 38, 38 years. Karitũ agakoma na kũu gĩthaka-inĩ kana oro kũrĩa rĩkĩhewa gũkoma, nake kahũni magakoma ha kanyũmba ka rumu ĩmwe. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ wa wendo wa Ngai na tha ciake gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na nyũmba yake ya makĩria ya rumu igĩrĩ yoetwo na mahiga ĩna mabati na nja gũgathondekwo wega na nĩ ngorogere nginyagia thĩ na ĩgekĩrwo cirini nginyagia gũkũ igũrũ na ĩgacoka ĩgekĩrwo cora no kũhutia mwaki ũgeka atĩa. Aya marĩ haha. Rũgano rwa Karitũ na mũndũ ũgwĩtwo Kahũni rũthomithĩtie andũ hakuhĩ thĩ yothe atĩ gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩndũ gĩtagwo second chance. Gũtirĩ mũndũ ũtaheagwo ihinda rĩa kĩ rĩa kerĩ. Na wahata gwĩciria maũndũ nĩ makinyĩte mũthia na wĩcirie nĩ mathiru biũ na wĩcirie gũkũ gwaku gũtirĩ ũndũ gũgoka gũcenjia oro na hanini, no tondũ nake Ngai ndaikaraga kayore acere gwaku acenjie kĩ acenjie mũtũrĩre na acenjie rĩmwe rĩrĩku. Rĩu gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Kahũni na kwa mũndũ ũgwĩtwo Karitũ ndirona mũciĩ ũkuhĩrĩirie nginyagia ũthaka ũhana ũrĩa wĩ kũu kwao hau haitũ. Ndarũthĩrĩria ũthaka wa mĩciĩ ona ndũngĩrigwo nĩ ũthaka ona ti handũ ũngĩhĩtũka wage kũria gũkũ nĩ kwao tondũ ũthaka ũcio nĩ ũragwĩta ona ũrĩ kĩ ũrĩ bara. No rĩrĩ nĩgetha ndigaikare haha tondũ nĩ njũĩ nĩ mũhetwo ũhoro mũingĩ mũno, niĩ ngwenda kwaria oro maũndũ manini na ngwenda kwaria oro ma point ithathatũ tu peke yake tondũ nĩ ndĩrona atumia nĩ mokire mendeire na athuri ona gĩcunjĩ kĩnene nĩ mokĩte mũcemanio ũmũthĩ kĩgomano kĩa ũmũthĩ nĩgetha ona waga kũinũkia mũtu ũinũkie kiugo kĩrĩa tũgwĩka atĩa tondũ kwĩ kiugo ũngĩkua haha ũguo ona ũtarĩ na mũtu gĩgũteithia gũgathi kuona mĩtu we ũtuĩke mũheani ũtige gwĩka atĩa. Ĩ nĩ tũranyitana andũ aitũ tũrĩ hamwe. Na niĩ nĩ ndĩkĩtie kũmenya atĩ ũgĩ ũrĩa wothe tũngĩbatara wa gũkũ thĩ Ngai kũrĩ maũndũ acetire o kahora atĩ wona warũthĩrĩria mũtĩ ta ũyũ kũrĩ ũndũ mũtĩ ta ũyũ ũngĩgũthomithia ũrũthĩrĩrie guo mwenyewe ũkũhe ũgĩ wambĩrĩrie kũmenya kaũndũ ũtaroĩ. Kũrĩ ũndũ ũngĩrũthĩrĩria rũĩ rũgĩikũrũka kuma na rũgongo rũikũrũke ũrũrũthĩrĩrie rũkũhe ũgĩ wa mũtũrĩre o ũrĩa rũrathiĩ rwĩkĩte atĩa rũikũrũkĩte. Ngwenda kũmũhe ũhoro wa nyoni twĩtaga igogo no rĩtwa rĩayo rĩrĩa rĩega mũno ĩtagwo nderi. Ithuĩ tũtimiũĩ, ithuĩ tũtimiũĩ, no ciothe ithuĩ ciomboka tũciĩtaga magogo kana toguo? Ona niĩ ngũciĩta magogo nĩgetha tũnyitane na ngwenda kũgweta kaũndũ kahũthũ nĩgetha njikare thĩ njĩtĩkĩrie mũtabania wa igongona rĩa ũmũthĩ athiĩ na mbere na ũrĩa abangĩte. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, na akorwo ndwaga kũnyita kaũndũ kangĩ please wĩtĩkĩre ũinũke na gaka na wĩyũrie wega rakwĩra atĩa tondũ no ũcenjie harĩa ũrĩ na ũcenjie ciana ciaku na ũcenjie andũ arĩa mwĩtanĩtio nao. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ harĩ nyoni ciothe iria cianombwo nĩ Ngai mĩthemba yothe ya nyoni, nyoni ĩyo ĩtagwo nderi no ũmũthĩ tũramĩta igogo nĩgetha tũnyitane nayo, nĩyo ĩkoragwo ĩ ya mwanya mũno mũikarĩre-inĩ wayo harĩ nyoni iria ingĩ, atĩ mwĩkĩre wayo wa maũndũ nĩ ngũrani ona ndũkũbatara gũikara nayo mũno kũmenya ĩno nĩ nyoni ya ĩtarĩ ya kawaida mwĩkĩre-inĩ wayo wa maũndũ. Nĩyo nyoni ĩrĩa ngathĩrĩrie mũno nĩ mabuku maingĩ na andĩki aingĩ a mohoro na andĩki aingĩ a mabuku Na nĩyo ngathĩrĩria mũno tondũ nginyagia kĩrĩkanĩro-inĩ ĩgwetetwo makĩria ma maita 16 kĩrĩkanĩro-inĩ, ĩkĩheanwo ngerekano yayo, mũikarĩre wayo. Nyoni ĩgwĩtwo igogo, nyoni ĩgwĩtwo nderi, tũramĩta igogo mũthenya wa ũmũthĩ. Na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa yarĩkia gũcokanĩrĩria matumbĩ mayo rĩ, ĩkĩenda gũtũrĩkia tũcui twayo rĩ, ĩngĩthiĩ wona yatũkomera, wona twarĩkia gũtũrĩka rĩ, tũcui tũu tũrĩ hau nĩ tũrehagĩra irio, ĩgathiĩ ĩkagĩra kĩrĩa yona na kũu ĩkarehe haha, harĩa tũnyoni tũrĩ. Ĩgathiĩ ningĩ ĩgathiĩ ĩkoya maĩ, ĩgoka ĩkarehe o haha, ĩgathiĩ ĩkarehe kĩrĩa kĩngĩ, ĩgathiĩ ĩkarehe o haha. Tũcui tũtũ twaya tũgambĩrĩria kũrĩa, na tũcui twamĩiguĩra ĩrĩ o kũnene tokĩte rĩ, tũkambĩrĩria kũgambia mũkangi watuo kau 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 kau, tondũ nĩ tũramenya nyina ĩrĩ hakuhĩ ĩrehete kĩ. Rĩu tũgagĩkenaga mũno tondũ nĩ tũramenya nĩ tũgitĩre, na nĩ tũramenya tondũ yakaga, tũmĩtaga atĩa na Gĩkũyũ, nest, gĩtara, yakaga gĩtara handũ igũrũ mũno atĩ ti nyoni nyingĩ cingĩkinya, na gũtirĩ ũgwati mũingĩ ũngĩkinyĩra harĩa nyoni ĩyo harĩa gĩakĩtwo. Hĩndĩ ĩyo twaigua nĩ gokĩte oro ũguo rĩ, tũkambĩrĩria kuma haha gĩtara-inĩ nja twetereire nyina, nĩgetha gaka gakorwo ge ka mbere gakũheo kĩrĩa gekũrĩa, na gaka kangĩ gacoke gekĩrĩrwo. No yaikaranga rĩ, na haha nĩho ngwenda tũnyite mũno rĩ, yaikaranga rĩ, yo yenyewe nĩ yũkaga ĩkoya tũcui tũu, okay, ĩgoka ĩkambĩrĩria gũtũtrain kũmbũka, ĩgakaigĩrĩra na haha mũgongo, ĩkombũka, tondũ nĩyo nyoni ũrĩa yũĩ kũmbũka wega mũno. Akorwo mwanamĩona rĩrĩa ĩ rĩera-inĩ, kwĩ hĩndĩ ĩngĩrũgama ũguo na mathagu, ĩrũgame ta ndagĩka 30 ĩrũgamĩte kũrĩa matu-inĩ, na ti kũmbũka ĩrombũka, ĩrũgamĩte ũguo kahora ĩkĩgeria mathagu mayo yone ũrĩa megwĩka. Hĩndĩ ĩyo ĩreka ũguo ĩigĩrĩire gacui kamwe kana twĩrĩ, ĩgatũigĩrĩra haha, ĩgacoka ĩkaharũrũka oro rĩmwe na speed ĩ igũrũ mũno, ĩkaharũrũka oro rĩmwe, ĩgoka ĩkarekia gacui kau, yakarekia gakambĩrĩria ge gaiki ta gekũgwa, ĩgoka ĩgakahuria, ĩgakanyita rĩngĩ, ĩkombũka nako, ĩgacokera ũguo rĩngĩ, ĩgacokera. No oro hĩndĩ oro ĩmwe rĩ, ĩgoka rĩu ĩkarekia gacui kau na ndĩkagĩre rĩngĩ. Tũrĩ hamwe? Yakarekia tũmwe twatuo, tondũ rĩrĩa yatuĩka confident atĩ gacui kau nĩ kagĩrĩirwo nako kũmbũka, kamwe nĩ tũrĩa twaremwo nĩ kũremwo nĩ kwĩnyitĩrĩra, gakahiũrũrũka gakahiũrũrũka gakahiũrũrũka, gokĩte gakaharũrũka, gagoka gakagũtha ihiga, gageka atĩa, gagakua. Karĩa kahota kũmbũka na kahota kwĩnyitia na mathagu biũ ge gaiki, na kogeria ge gaiki, na kageria ge gaiki, kageria nginyagia kwĩnyitĩrĩra, kahota kũmbũka kumania na hau, gatikarekwo gacoke gĩtara-inĩ kĩrĩa, na gakambĩrĩria kũmbũka na gagetũria. Tũrĩ hamwe? Nyoni ĩno rĩ, ĩtuĩkaga atĩrĩrĩ, atĩ yo ndĩrĩ kĩndũ ona kĩmwe ĩngĩrĩa gĩkuĩte. Ĩngĩkora kĩndũ gĩkuĩte, yo ndĩngĩrĩa, ĩtĩkĩtie kũrĩa kĩrĩa yo yeũragĩra. Ona ĩngĩkorwo nĩ kĩ kana kĩ, ona ĩngĩkora ngũkũ ciaku irĩtwo ikoragĩrwo na kũu, ndĩngĩhutia. Yo ndĩtĩkĩtie kũrĩa kĩndũ gĩkuũ, ĩtĩkĩtie kũrĩa kĩndũ kĩrĩa yo yenyewe yethera, kĩrĩa gĩkĩ. Ĩ tũrĩ hamwe? No tũranyita ũhoro wa nyoni ĩno. Wa gatatũ wa nyoni ĩno rĩ, ĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ yakinya, nĩ mũkũririkana andũ gũkũ twĩraga mũndũ akũra mũno akerwo akũrĩte ta kĩ, akũra mũno tũmwĩraga akũrĩte ta kĩ, tondũ nĩ yũĩkaine no ĩhote gũikara matukũ maingĩ mũno. Yakinyia mĩaka 25, na amwe maugaga nĩ mĩaka 30 rĩ, ataramu rĩ, yakinyia nĩ yambagĩrĩria rĩu gũtuĩka nĩ ĩtuĩkangĩte mũno, ĩgatuĩka mathagu mayo ĩgatuĩka very weak, atĩ ona ndĩngĩhota kũmbũka ũrĩa yombũkaga tene. Ĩgacoka ĩgatuĩka ndwara ciayo rĩu ituĩkĩte nĩ ituhĩte mũno, ona ndĩrĩ kĩndũ ĩngĩhota gũtheca ũrĩa yathecaga tene, gĩgatheceka oro rĩmwe. Ĩgacoka ĩgatuĩka maitho mayo rĩu matirahota kuona kũnene, tondũ nĩ ĩtuĩkaga nĩ nyoni ĩmwe ĩhotaga kuona ta kilomita 5. Kilomita 5 nĩ ta haha gũthiĩ nginyagia kũ, ta Kongo-inĩ kana Marewa kana makĩria. Kilomita 5 ĩkĩbangĩra kĩrĩa ĩkuoya, ĩkoragwo ĩkĩoneire ta kilomita 5 no ĩhote kuona. No rĩu yakinyia mĩaka ĩyo 25, rĩu nĩ yambĩrĩirie kwaga hinya, ona ndĩrahota kuona. Ĩkoragwo na option igĩrĩ peke yake. Atĩ option cigana? Ĩtĩkĩre rĩu ĩkũre ĩkue. Tondũ hinya wayo nĩ weka atĩa? No Ngai nĩ amĩteithĩtie mũno na kaũndũ ka mwanya. Atĩ no ĩkinye hĩndĩ ĩtuĩke ĩngĩenda ĩthiĩ handũ keheri-inĩ yeherere harĩ nyoni iria ingĩ na ĩthiĩ kũndũ werũ-inĩ ĩika. Yathiĩ werũ-inĩ ĩika ĩthiĩ ĩbutabute maguoya mayo mothe, ĩmunye maguoya mothe mathire, ĩhane kamũcũnũ. Ithuĩ tũtiũĩ kamũcũnũ. Ĩhane kamũcũnũ, ĩcoke ĩgũthithie ndwara icio ciayo, ĩgũthithie ĩgũthithie ituĩkange, na nĩwe iratuĩkanga ikiumaga na nyama, ituĩkange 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 kũgũrũ gũkũ na kũgũrũ gũkũ kũngĩ. Ĩcoke ĩgũthithie mũkanyi wayo, ĩũgũthithie ihiga-inĩ kĩũgũthithagia ũitĩke wothe ũkiumaga thakame ũcio mũturu. Ĩcoke ĩikare hau ta mĩeri ĩngĩ ĩigana ũna ĩtakĩrĩ kĩndũ ĩhotaga kũrĩa, tondũ rĩu ndĩrĩ mũkangi na ndĩrĩ kĩ na ndĩrĩ ndwara. No ĩyo yakĩrĩkia mĩeri ĩyo ĩkũre mũkangi ũngĩ rĩu mũnene na mũraihu gũkĩra ũrĩa wa mbere na wĩna hinya, no ũyũ nĩ ta mũnore, rĩu rũrũ nĩ ta rũhiũ rwa njora na nĩ mũkangi. Ĩcoke ndwara ciayo rĩu ikũre nacio ciraihe na ikorwo ihana tũhiũ, rĩu ihana tarĩ kũnorwo inoretwo. Namo mathagu ĩkũre mangĩ, namo wona yakũra mangĩ rĩu maya mena hinya, ndĩrĩ kĩndũ ĩtangĩkua, yongerere hinya maita ta matatũ, ĩcokererie yambagĩrĩrie kũmbũka, ĩcokererie rĩngĩ. Rĩu ĩyo no ĩtũre mĩaka ĩngĩ na ĩngĩ, mĩaka mĩrongo igana, mĩaka mĩrongo igana, nĩ ũndũ wa gũcagũra kwenda kũgerera gacĩra kanini ka ruo nĩgetha nayo ĩke atĩa? Na ĩtũre. Ngwenda kũgweta atĩrĩrĩ nĩgetha njikare thĩ. Gũkũ kũrĩ andũ matagacemania na mbeca, na mũthikĩrĩrie wega mũno. Ti tondũ Ngai ndarenda gũkamahe mbeca, ti tondũ Ngai ndangĩenda kũmahe ũtonga, ti tondũ Ngai ndangĩenda mathereme, na ti tondũ Ngai ndangĩenda kũmahingũrĩra mĩrango. No nĩ tondũ andũ arĩa maceraga nao nĩ maregire kũrekia icera rĩa andũ matangĩmeka atĩa? Na atĩ rũcinĩ handũ hawe okĩre athiĩ ta rĩu ũmũthĩ kurĩte kura na kiumera gĩkĩ gũkoretwo kurĩte, auge ciringi ici 50 niĩ nĩ ngũgũra thũkũma hande kĩ gũkũ gwakwa. We okĩra nĩwe ũkoragwo arĩ wa mbere wa gũthiĩ kwene nĩgetha athiĩ agakore cai ũtaneka atĩa. Andũ acio inyuĩ mũmoĩ kana mũtimoĩ? Nĩ maceraga kwanyu kana no gwitũ? Nĩ maceraga? Nĩo makoragwo marĩ a mbere mena mũgũnda, nĩ kũraura kwao, no kũhandĩke thũkũma, nĩ mahandĩte, nĩ magakũhoya thũkũma we wahanda, nĩ magakũhoya. Thĩna wao ti ũngĩ ono gũcera gũtuĩka mumo o harĩa angĩcagũra auge niĩ ndigũtũrĩra thĩna ũrĩkũ, tondũ Ngai nĩathanĩte na nĩaugĩte o nake angĩenda kũgĩa indo no eke atĩa. Ĩtũrĩ hamwe andũ aitũ. Ũndũ wa kerĩ na ũrĩa tũreruta na nyoni ĩno, haha harĩ anake makinyirie makĩria ya mĩaka 20, na mũndũ arĩ akinyia mĩaka 20, ĩrakinya mĩaka 30, rĩu nĩ hĩndĩ arĩ na mĩaka 40, no arĩaga kwao? Arĩaga kwao? Nĩ mũmoĩ? Nĩ mũmoĩ? Ndangĩhikania tondũ ona angĩhikania mũtumia no aheagirwo irio nũ? Ĩtũrĩ hamwe? Ndarĩ ũndũ we mwenyewe angĩĩkĩra tondũ maũndũ mothe guoko athiaga kũhoya kwao. Ĩtũrĩ hamwe? Nĩ mũmoĩ andũ acio? Thĩna wao nĩ kuonja? Thĩna wao nĩ kuonja? Thĩna wao nĩ kuonja? Tũrĩ hamwe? Haha kũrĩ athuri na ti aya mokĩte hihi no ũkorwo nĩ angĩ. Haha kũrĩ athuri ndarĩ ona kaũndũ orona kamwe arĩeĩkĩra mũgũnda wake, tiga o kuga ugaga mũgũnda wakwa nĩ ĩka cigana, nĩguo kana tiguo? Ndarĩ kaũndũ ona kamwe arĩeka mũgũnda ũcio, ona karĩa gatekũbatara mbeca, karĩa karabatara we mwenyewe kangĩmũteithia atuĩke nĩ akuona kĩng'otore, nĩgetha tondũ nĩũĩ wega mũgambo wa mũndũrũme nĩ kĩ? Mũgambo wa mũndũrũme nĩ kĩ? Mũgambo wa mũndũrũme nĩ kĩ? Ona kaũndũ karĩa kanini angĩĩkĩra ndarĩ eka atĩa? Andũ acio inyuĩ nĩ mũmoĩ? Andũ acio inyuĩ nĩ mũmoĩ? Haha kũrĩ andũ makoretwo makombete, magakomba, gũtirĩ mũndũ mũrata wao matakombete marĩ haha, Tondu we ndari eyona ta mundu ungikombithania, wionaga ta mundu uria ungika atia? Ni uria arata ta acio? Ni uria arata ta acio? Tondu we no gwika atia? Na akomba thina uria ukoragwo wi munene muno wa gukomba. Angĩkorwo kĩrĩa wakomba ndũnakomba nĩgetha ũthiĩ ũkonjorithie, wakomba nĩgetha ũthiĩ ũkarĩe, ũthiĩ ũkagũre kĩndũ gĩa kũhũthĩra, ũmenyage we no ũkomba ũreka atĩa? Ĩ nĩ tũranyitana? Atĩ ũngĩkaigua gĩkundi kĩraingĩrwo handũ nĩgetha atĩ nĩkĩrakombithania, we uge nĩ ũrĩkombaga, ũtuĩke wakĩo, wathiĩ wakomba ihinda rĩaku rĩakinya rĩa ngumbato ya gũkomba, ũtuĩke nĩ wakomba, no wathiĩ kũgũra nguo, wathiĩ kũgũra gĩtambaya, wathiĩ kũgũra kĩratũ, wathiĩ kũgũra indo cia nda na mbeca cia kĩ? Ĩ tũrĩ hamwe? Mbeca cia gũkomba nĩ cia kuonjorithia, ti cia kĩ? Ĩ tũrĩ hamwe? Nĩ tũranyitana? Mbeca cia gũkomba nĩ cia gũthiĩ gwĩka atĩa? Wona akorwo he handũ heagwo 5,000 kana ũngĩthiĩ ũkombithio 5,000 kana 10,000, we nĩ ũthiĩ ũkagĩre tũcui kana ũkahande thũkũma kana ũkagũre kabũri nĩgetha gakũrakũra ũgeka atĩa? Kana matumbĩ maya marĩa ũke ũkomererie nĩgetha matũrĩke matuĩke kĩ? Ĩ tũrĩ hamwe? No mbeca cia gũkomba ti cia gwĩka atĩa? Nĩ tũranyitana? Nĩ tũracira wega? Nĩ tũrateithania? Ũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩ ngwenda kũgweta ũguo, nyoni ĩyo ĩtuĩkaga nĩ yonaga handũ hanene mũno. Na thĩna ũrĩa mũnene ndarũthĩrĩria gũkũ, sergeant na Ngũgũ wa Karanja na andũ arĩa angĩ, thĩna ũrĩa nyonete mũnene mũno nĩ atĩ tũtirenda ithuĩ kuonaga hanene. Atĩ tũtirenda kuonaga kĩ? Tondũ no nginyagia wambĩrĩria kũrũthĩrĩria matukũ megũka wambĩrĩria kwĩbanga na tũũndũ tũnini. Tondũ ta rĩu rĩ, na ithuĩ kĩgeranio gĩtiraumire ira? Nĩkĩraumire ira gĩa kĩrathi gĩa kanana? Na ithuĩ January gũtirĩ mũndũ wamenyire mwana wake nĩ aingĩra kĩ? Nĩ aingĩra kĩrathi gĩa kanana. Ithe tiguo? Rĩu kamenya akorwo nĩ kana ga kahĩĩ rĩ, nĩ gakabatara kũgima? Nĩguo kana tiguo? Na tondũ we nĩ ũĩ mĩonekere yaku ndĩrĩ na hinya rĩ, akorwo ndũgũkĩhota gũgakĩcokanĩrĩria mbeca rĩ, mũndũ nĩ agũraga kabũri nĩgetha ũkendia kabũri wone ga kũgimaria ũ? Nĩguo kana tiguo? Ũkamenya 2,000 kana 3 ngũgũra gekori, no gagĩkinya Dithemba nĩ gagakinyia ngiri cigana? Ĩ tũrĩ hamwe? Nĩgetha ndũkanatuĩke mũrigo kũrĩ andũ arĩa mangĩkorwo makĩenda gwĩka atĩa? Kũrĩ andũ arĩa ũngĩkorwo ũgĩthiĩ kũhoya mathiĩ magũteithie. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, na nĩngwenda mũthiĩ mũthome ũhoro wa nyoni ĩyo ĩtagwo nderi, tondũ nĩ ĩhũthĩrĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Rũgano rwayo nĩ rũhũthĩrĩtwo mũno nĩ andũ aingĩ makĩgeria kwĩra andũ ũhoro wa kwĩhingũra meciria na gwĩciria nĩ atĩa mũndũ angĩambĩrĩria gwĩka na nĩ atĩa we ũngĩambĩrĩria gwĩteithia nĩgetha ũkũre, nĩgetha tũgarũre meciria maitũ ithuĩ, tũtige kuona hingo ciothe ta twagĩrĩirwo o kũheo, twambĩrĩrie kuona tũrĩ akĩ? A kũheana. Tũrĩ hamwe? Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũgwĩtwo Karitũ rĩ, Karitũ angĩcera nginyagia kũrĩa kwao na nĩ kũrĩa gwitũ rĩ, angĩtuĩka nĩ egũcera rĩ, kũrĩ andũ mandĩkĩte rũgano rwake na makarĩkĩrĩria na makauga ũyũ nĩ kĩ? Nĩ mũgũrũki na ndangĩka atĩa? Na ndangĩagĩra. Nĩguo kana tiguo? Ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũroka aikarĩte itĩ-inĩ cia kĩ? Nĩguo kana tiguo? Nĩ tũrona harĩa aikarĩire? Nĩ tũrona harĩa aikarĩire? Kwĩ mũndũ waugĩte, kwĩ mũndũ waugĩte Karitũ ndarĩ ũndũ angĩtuĩka. Na rũgano rwa Karitũ ngĩrũnyitithania na rwa Nderi rũratwĩra atĩrĩrĩ, oro nawe ndũgecirie wĩ mũcerere gũcenjia ũrĩa ũbangĩte gwĩka atĩa? Tũrĩ hamwe? Ndũkauge wĩ mũkũrũ. Kũrĩ andũ makũraga mbere ya mĩaka yao. Mũndũ arĩ na mĩaka 50, mĩaka 55, mĩaka 60. No rĩu mĩaka ĩyo already we nĩ akũrire na eka atĩa? Etereirio kĩ? Ũkaririkanaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ arĩa aingĩ mũno maneka maũndũ mane mambĩrĩirie mena mĩaka ĩyo 60 gwĩka maũndũ kĩ? Ĩ tũrĩ hamwe? Kana inyuĩ mũticemanagia na andũ ũkaigua ena mĩaka 60 no araria tarĩ gũthiĩ areka atĩa? Nĩguo kana tiguo atumia? Nĩguo kana tiguo? Atĩ ona nĩ egaire wetereirio kĩ? Ũkaririkanaga atĩ andũ arĩa aingĩ mambĩrĩirie gwĩka maũndũ maingĩ na maũndũ merũ mena mĩaka ta yaũ? Ta yaku. Ndũkeire. Ndũkeire. Na ndũkauge we rwaku nĩ rũrĩkĩte rũgano, rũtirĩkĩte, tondũ ũngĩtĩkĩra mwathani ambĩrĩrie kũhũthĩra meciria maku, we no ũcenjie ũtuĩke kĩndũ kĩngĩ. Andũ mageria gwĩciria kana nĩ ũrĩa maroe makauga ti kĩ, tiwe ũcenjetie mũno makĩria. Ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka kĩndũ. Angĩkorwo nĩ kahũni, nĩ karitũ ũikarĩire harĩa mena kahũni, atĩ nĩwe ũikarĩire rĩu metha cio nene, atĩ nĩwe ũretwo rĩu oke atũgeithie, eh? Atĩ rĩu nĩwe ũroka gũkũ akauga atĩ nĩ arenda mũtumia, atĩ atĩ rĩu nĩ ũyũ nĩ kahũni werekeire. By the way, ndinamũgwetera, rĩu nĩ tũraririe na sergeant na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja, na rĩu mũndũ ũgwĩtwo kahũni nĩ arathiĩ cukuru ya andũ agima gũthiĩ gũthomera kothi ya ũmakanika. Nĩgetha mũndũ ũrĩa waugĩte rũgano rwake nĩ rũthiru amenye rũtiĩkĩte atĩa. Mũndũ ũrĩa waugĩte bairo yake nĩ ndĩku amenye yake ndĩkĩte atĩa. Na gũtirĩ handũ mũndũ atangĩka atĩa, atangĩcenjeria. Kwĩ mũndũ waugĩte rĩu ũyũ mwanake tũtiũĩ ũrĩa tũngĩka atĩa, tũngĩka. Ndagĩka-inĩ ĩno kahũni erekeire gũthiĩ cukuru ya mũbĩa, arathiĩ gũthomera kothi ya ũmakanika nĩgetha atuĩke makanika wa ngari. Tũrĩcemanagia nake na gũkũ bara, ena maaburoni, ena mabeca make, athondekete ngari, na hihi arĩ na nginya kana andĩkĩtwo kũndũ makambuni-inĩ, kũndũ arathũkũma mabeca make nĩ ũndũ wa wĩra, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ onake mũtũrĩre wake ndwĩkĩte atĩa. Mũthenya ũrĩa twarutaga kahũni nyũmba, ngĩmwĩra nĩ ngwenda tũthiĩ nawe. Acokagĩra akauga atĩrĩ, niĩ augaga niĩ nĩ kwĩrwo nderirwo, atwĩtaga mũthũngũ andũ othe, akiuga mũthũngũ rĩrĩa anjĩrire tũthiĩ, niĩ no gwĩka atĩa, no gũthiĩ ndathire, ngiuga kũu auga tũthiĩ rĩ, no ũkorwo nĩ kũndũ kwega. Karitũ ũyũ rĩ, na nĩ ngwenda kũgweta, nĩ nguonete chief na assistant chief ne harĩ o kaũndũ mangĩnyita haha ũguo na mamenye ũguo rĩ. Rĩrĩa ndathire gwĩ chief wa gwitũ rĩ, tondũ twakorire mũthenya ũrĩa twendaga gũteithia Karitũ, twakorire already nĩoywo nĩ thigari na nĩoywo nĩ borithi tondũ nĩanyitwo na bangi. Na nĩ makoretwo matũma riboti ĩyo ĩgathiĩ igũrũ mũno. Nĩ twathaithire mũno chief, tũkĩmũthaitha mũno, tũkĩmwĩra rĩu chief, ĩka ũguo ĩ, mwĩna mũndũ gwĩtwo corporal wa station ĩno ĩ, na arĩa mũrũgamĩrĩire station ĩno, mũtikareke Karitũ athiĩ, tondũ ona mwathiĩ kũmuoha gũtirĩ ũndũ mũgwĩka atĩa, gũtirĩ ũndũ tũgũkorwo twacobu. Inyuĩ mũtũrekererie tũthiĩ nake tũkamenya ũrĩa tũgwĩka atĩa. Chief nĩaregire na akĩrega biũ, na nĩanjĩrire akĩnjĩra kesi ĩno nĩtũmĩtũmĩte igũrũ mũno, na wa kerĩ ningĩ ona no ĩragĩtũteithia, tondũ rĩu menyage rĩu gũkĩrorwo andũ arĩa mararuta wĩra, ithuĩ twĩ handũ harĩkũ? Ĩ tũrĩ hamwe? Ngĩkiuga gũtikĩrĩ horo. Karitũ twacokire gũthiĩ rĩu kũmũruta igoti-inĩ, tondũ nĩatwarirwo igoti-inĩ. Nĩkuo twathire kwĩyaria, tũkiuga ĩhĩ gũkũ igoti-inĩ, nakuo tũkĩiguĩrwo, tũkĩrwo kĩinũkei nake na tũtikanamũigue rĩngĩ anyitĩtwo na mahĩtia ta marĩkũ ta macio. Tũtininĩte mĩeri 6 ũyũ kahũni Karitũ mũrona mĩeri ĩigana 6. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrĩa wĩna ngumo nene ya kũgarũrũka na kũgarũrũka na ihenya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti ũngĩ nĩ Julius Mũritũ ũyũ ũikarĩte haha. Njĩrĩgĩte kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ kuma kũrĩa State House, akĩnjĩra nĩ hĩndĩ ndakinya kuma America oro rĩu, na ngũragia ndĩkinya rĩ thĩ njakie thimũ yakwa nyambe ngũhũrĩre, tondũ ithuĩ harĩa tũrarĩ na andũ angĩ marutaga wĩra nao State House me America mathiĩte thabarĩ ya gĩthirikari, tũreroragĩra rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Karitũ, tũkerorera rũgano rwa mũndũ wa gwĩtwo Karitũ, na ĩratũhe idea atĩ hihi no ũkorwo andũ aya kũnyitwo tiyo njĩra, hihi nĩ kũmatwara kwĩ mũndũ ta sergeant mathiĩ magarũrwo, no ũkorwo no ĩnine thĩna ũrĩa wothe wĩ gũkũ wa kĩ wa njohi. Tũrĩ hamwe? Ũngĩthiĩ kũrĩa gwa sergeant, na nĩ ngwenda gũkũ encourage mũcerere sergeant na mũndũ gwĩtwo Faiza na andũ arĩa angĩ mekuo. Ũngĩthiĩ kũu ũthiĩ ũkore andũ acio arĩa mokĩte kũu nĩ ũndũ wa gũkorwo mena addiction cia alcoholism, cia njohi na maũndũ macio mangĩ, ũthiĩ wambĩrĩrie gũthikĩrĩria rũgano rwao, o mũndũ akũhe karũgano gake, o mũndũ akũhe karũgano gake, no wone ici nĩ thahabu cia andũ, no nĩ tondũ wa njohi nĩ marikĩte irima rĩrĩkũ. Na ũmũthĩ ũyũ rĩu macenjetie Makagarũrũka magatuĩka andũ angĩ. Atĩ rĩu nĩo meyugagĩra na kanua kao. Niĩ ona ingĩmĩkora ĩgĩitwo ndingĩka atĩa? Ĩ tũrĩ hamwe? Tũmaragia arĩa twaragia nao tũkamoria nĩ kaũndũ karĩkũ wonaga ta mũtũrĩre waku ũrĩte. Amwe me kũu nĩ mandagĩtarĩ, amwe me kũu nĩ kĩ? Nĩ mandagĩtarĩ, amwe me kũu nĩ andũ anene mũno a thirikari merehete. Arĩa angĩ nĩ ahũri a biacara mandĩkanĩte mawĩra mao magatiga atumia ao tondũ rĩu njohi nĩ ĩmũhotire mũno. Rĩu akauga niĩ no njũkire gũkũ gwa sergeant tondũ nĩ ngwenda kũmĩtiga. Tondũ arainaina akainaina akauga ndarĩ kĩndũ angĩhota kwĩnyitĩra oro na kĩ, ndarĩ kĩndũ angĩhota kũrũmia. Amwe magĩũka kuo Faiza no akwĩre angĩnengerwo gĩkombe atuĩke nĩ anyita gĩkombe ũguo ona ndangĩnyua cai ũngĩitĩka kĩ? Na ti gũkũra akũrĩte tondũ ona ndakinyĩtie mĩaka 30, no nĩ tondũ wa ũrĩa nyamũ ĩmũthũkĩtie. Ekĩra ciara ũguo areka atĩa? O anyita no gwĩka atĩa? No kũinaina. Angĩkorwo wĩna mwanake ta ũcio, wĩna mũthuri ta ũcio, wĩna mũirĩtu ta ũcio, rĩu tiga kũmũhithĩrĩra rĩngĩ. Ona mwĩre mũthenya ũmwe mũcere nake. Ta rora mũthuri ta ũrĩa warũgama haha makanika. Ũrĩa warũgama haha makanika. Nĩwaigua, nĩwona nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra wake, na nĩ kwĩrwo erirwo ũkahe wĩra ũkũruta. Rĩu agĩũka akĩingĩra. Nĩ mwona ũrĩa ararũgama haha arũgamĩte wega? Eh? Na nĩwaigua auga ndarĩ eka atĩa? Ndarĩ ahikania mĩaka ĩyo yothe. Tondũ rĩu nyamũ ĩramũgiĩte ka. No rĩu ũmũthĩ atherete, akarũngara, agathakara, nĩ mũndũ wa gwĩka atĩa? Wa kwĩrorerwo. Niĩ no nyende kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩmũtige. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩcenjia maica make ũngĩkĩra ũguo meciria-inĩ maku, na ũbindi meciria maku ũguo na uge nĩ ũgũcenjia. Tũrĩ hamwe? Nĩ twaiguanĩra ũcio nĩ ũndũ wa mbere? Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna mwanake ũkinyĩtie mĩaka 30, rĩu ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he nyina rĩngĩ akĩheo kĩ? Nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyehera nake athiĩ ageke atĩa? Tondũ angĩkorwo nyoni nĩ ĩramenya ĩingate kana rĩ, onawe mwĩka atĩa? Ĩ tũrĩ hamwe? Thiĩ ũmwĩre ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ, kuma ici nĩcio ũrarĩa cia kĩ? Cia mũico, kuma rũciũ wĩke atĩa? Wĩbange. Na mũtikaigue tha atumia, tondũ waigua tha ũramũhenereria haha no ti kũmũteithia ũreka atĩa? Ĩ tũrĩ hamwe? Tondũ ũngĩkĩmũhe irio matukũ make mothe, kana no ũmũhe? Ndũngĩmũhe. Nawe wĩ mũthuri angĩkorwo ndũrĩ ũndũ ũkaga, atĩ we wona wokĩra no gwĩkĩra gumboot, ũgathiĩ kambĩ na ndũrĩ ũndũ wĩkaga, oro nawe mwanake akiumagara wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩguo kana tiguo? Nĩ ũgũkĩrera andũ erĩ? Nĩ ũkũrera andũ erĩ? Eh? Nawe mũtumia angĩkorwo nawe gwaku, angĩkorwo kwĩ mũtumia ũmũthĩ ũyũ gwake piũ piũ ma ndahandĩte thũkũma kana gĩtũngũrũ, ĩno ĩraitĩka thĩ ũguo ĩgaitĩka rĩngĩ, na gwaku ma kwaria ma ndũrĩ na gĩtũngũrũ, ndũrĩ na thũkũma, ndũrĩ na kĩndũ kĩerũ ũhandĩte, oro nawe mũthĩ akiumagara wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩguo kana tiguo? Na twambĩrĩrie rĩu gũcukana, na twambĩrĩrie rĩu kwĩrana, nĩgetha andũ, mũndũ ũrĩa atekĩte ũguo ambĩrĩrie gwĩka ũguo, twambĩrĩrie kuga ona kwa nyina wa ng'ania ndekĩte atĩa, nĩgetha tũgerie kũhũrana na thĩna gũkũ gwitũ, tondũ asset ĩyo twĩnayo ya gũkorwo atĩ wĩna mũgũnda na wĩna hinya wa moko no ĩtũme ndũkanararĩre rũciũ, na ũtuĩke we ndũrĩ ũkahoya irio rũciũ, we nĩ kũheo ũgeka, nĩ kũheana ũgeka atĩa? Ũkaheana. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega, na amwĩkĩre maũndũ manene mũno, na amwaramĩrie meciria na makũmbĩ manyu, na amũhonerie arĩa anyu marwarĩte, na amũhe mbeca, na amũhe ithaka njerũ, na amũhe andũ mũkũnyitana nao, mũgũkũra. Mũtigie arĩa mataramũteithia, mũnyitane na arĩa makũmũteithia. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asanteni sana. Wapi makofi, tumpigie makofi. Wow, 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 wow. Thank you so much Jimmy. Wapi makofi? Tumuhũrĩre rũhĩ wega. Nĩ atũ gĩthomo kĩu nĩ kĩega? Nĩ kĩa bata? Rĩu nĩ ũkuma mwĩcirĩrie waku ũcenjetie. Mũndũ wathoma kaũndũ e guoko igũrũ. Ũmũthĩ twĩna semina ya mwanya. Thank you Jimmy, nĩwe ĩkoragwo e CEO wa kambuni ĩtagwo Promito. Promito Limited makwĩraga angĩkorwo wĩna kĩea na nĩ ũrabatara gwaka na ndũrĩ na mbeca, na ĩci ũkorwo ũkĩharĩria na ndũrĩ na mbeca, ũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito ũkamonia kĩea gĩaku nĩ gĩkĩ. Makwĩra ũrenda gwaka nyũmba ĩhana atĩa? Makwĩra wamera ũrenda gwaka nyũmba ya rumu ithatũ ĩgĩkorwo kuma bilioni 3, makwĩra ũheane 30%, waheana 30% magũbandi 70%, ici ingĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora oro kahora. Koguo ũcio nĩ wĩra marutaga. Thank you CEO nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũcenjia mwĩcirĩrie witũ. Na ndĩna mwana ũyũ wainũka nĩ ũgũthiĩ kũhanda nyeni, nĩ ũgũthiĩ ũcenjia maũndũ nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Wapi makofi, tumpigie makofi tena. Rĩu ndĩrona mathaa nĩ mateng'erire mũno na ndikwenda tuikare. Ese wa wirie ha ako wapi? Ako karibu ndagĩka ĩmwe gũtũgeithia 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 gũtũgeithia. Just to say hi to us. Mwathani agocwo. Njĩka ũguo korwo ndũrĩ nakĩo njegeke, okorwo wĩ nakĩo ndũgeke gĩtikagwe gĩtũ Tigithitũ. Ũguo Ngũgĩ auga. Njĩtagwo Jimmy Rũngũ, na Jimmy nĩ mũini na nĩwe agĩkaga maũndũ mangĩ. Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa, andutĩte hanene ũyũ mwamwona haha, na nĩ njũĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa akoretwo agĩka, nĩ njũĩ nĩ egũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Nĩguo kana tiguo? Mũrĩ mwona ũndũ ũyũ rĩngĩ gũkũ? Na githĩ ndũgĩũkĩte? Tũtikiuge mũthuri ũyũ arathimwo, tuge abarikiwe, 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 abarikiwe sana. Katarakĩoya irathimo, ngũgĩtiga makoro. Ndĩracioya, ndĩracioya. Nĩ mũrona ta aroya? Makoro nĩ make? Arutĩre? Reke ambe atige kũrutĩrwo ũmũthĩ, tondũ mbura nĩ yurire kĩroko, he handũ ĩmũikirie. Mũtikĩrathimwo mũno? Tũrĩ o gũkũ ihinda rĩoneka no tũkũina na twĩke maũndũ maingĩ. Wapi makofi ya Jimmy. Thank you for coming my brother. Tumpigie makofi. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mũthee Njagathi ũguo maigua ndetwo, na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũini. Nyinĩte nyĩmbo 3. Na rwa mbere ndainire ngĩtunywo nĩ bũrũri, na rũkoragwo rũrĩ rwa rũrĩ rwa gũthathaiya Ngai, na rũthiaga ta ũũ: horeria ngoro yaku tũine rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai rũrĩa ngũinĩire. No DJ ndegũtinda agĩkĩre, ngoragwo naruo hĩndĩ ciothe. Rũthiaga ũũ: Mungu nguvu yetu. Rũu rũkoragwo rwĩ rwa mbere, na nĩ ndĩ rũngĩ rwa kerĩ. Rũu nĩ mũrũĩ inyuothe. Ndainire ngĩtunywo nĩ ciana, ngĩkiuga nĩ sawa, thiĩi na rwĩmbo rwakwa mwĩgune nĩ mekũganwo. Rũthiaga tondũ ndaina mũkaiga chwa, itiguo? Sawa, ndaina mũkaiga chwa, ĩ? Sawa. 1 2 3, ndeithĩrĩriai kũina. 1 2 3. Kamithi, kamithi, karatarũkire, ĩrũmũrĩ. Kau no niĩ ndainĩte, kau no niĩ ndainĩte. Kau ndainĩte tene, kau ndainĩte tene. Ndagĩka ĩmwe ya mũico Ngũgĩ. Mami witũ, by the way, mami witũ nĩ arahonokire mũthenya ũngĩ ũtarĩ kũnene. No mbere ĩyo arathomaga kanitha wa Gathoreki. Ne kanitha wa Gathoreki, andũ a Gathoreki guoko igũrũ. Ĩni, andũ a Gathoreki me gũkũ. Mami nĩ athomaga kĩndũ gĩtagwo thaburia ya gũcokerwo. Nĩ mũmĩũĩ ĩyo? Thaburia ya gũcokerwo i, ĩrĩa ĩthiaga atĩrĩrĩ: na hĩndĩ ĩyo Jesũ na arutwo ake. Imũtimĩũĩ ĩyo? Mami nĩ amĩthomaga mũno e Gathoreki. Rĩu ahonoka athiĩ kanitha wa Gĩkũrinũ rĩ, nĩ atukanagĩrwo mũno nginya oka mũciĩ. Akoragwo na o Gathoreki ũcio thĩinĩ. Rĩu aiguaga oka mũciĩ, niĩ ndĩ mũrũwe njĩtagwo Njagathi. Rĩu akĩenda kũndũma handũ tondũ arĩ ona kaũndũ karĩa ga gũkorwo nĩ athomaga Injiri. Mũriũ, ũka haha mũriũ, ndĩrenda gũtũma nduka kĩhĩya kwa. Ndĩrenda gũtũma nduka ũgĩre macani, na tondũ kwĩna ageni ũke na mũgate icokia. Wapi makofi yake? Wow. Haya, andũ nĩ aingĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Mũhũre ũyũ wega. Nĩ ũtete kũhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Toka haha karo. Jimmy ũyũ nĩ njũĩ ndũrĩ wamuona, no ũyũ etagwo Karo. Ta mũrĩo family nĩ tuhotete kũmũigĩra saruni. Ena saruni prophet ĩrĩa tũgũthiĩ kũhingũra nĩyo ũyũ harĩa Gĩthũrai. Okire akĩheana rũgano rwake, tũkĩhota kũmũnyitĩrĩra na Ngai nĩ arutĩte wĩra wa to nyũmba twakĩte 37, ona saruni nĩ twakĩte, nĩ tũhingũrĩte na twĩna botiki ĩmwe. Uko wapi Martha? Uko wapi? Come here. Kwĩna botiki ĩngĩ Jimmy tũrathiĩ kũhingũra Naikuru, furnished, mokĩte kũrĩa Mũrĩo family, tũkamonia wendo na tukahota gukorwo tukicenjia miturire yao ta uria kũngĩhoteteka. Tũgeithie Karo, nĩgetha tũcoke tũgeithio nĩ Martha. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Ha marĩtwa niĩ njĩtagwo Karo wa Wachira. Gwitũ nĩ Kĩrĩa-inĩ no ndauma Gĩthũrai, na after kũheana karũgano gakwa kangĩ ndiũĩ kana no ndĩkahutie, ndigũkahutia kũgĩria rega, no no ngore harĩ ha Ngũgĩ wa Karanja, na Ngai amũrathime tondũ niĩ hau hau ndĩ thaa ici tiho ndarĩ. Ndiarĩ na saruni, ndorũraga ngetwo nĩ customer, rĩngĩ nĩ gũtukire, ciana ciĩ nyũmba, no thaa ici ndĩna wĩra wakwa na nĩ hotete kwandĩka andũ anana. Wapi makofi ya Yesu? Thank you, the Mũrĩo family. Ĩyo saruni nĩ tũgũthiĩ kũhingũra, prophet, is a very big one and we are going to go, tondũ tugĩte Ngũgĩ wa Karanja MCTV no nginya tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ ta ũrĩa kũngĩhoteteka na ũrĩa Ngai egũtũteithia. Nĩkĩo tũmũhũrĩre rũhĩ, muoera guoko tũmũrathime nĩgetha cingĩhe, ona ahingũre branch nyingĩ ya barikiwe kiwe. Thank you, na nĩ njũĩ nĩ ũgũka kũina. Oho ndĩ o mũini, ĩĩ. Nĩ ũgũka kũina nĩ gũkũhe mwene. Thank you. Haya, ũyũ nake etagwo Martha, nĩ kairĩtu kanini mũno na nĩ kega, nĩko kanini, nĩko ka last born gwitũ Jimmy kũrĩa Mũrĩo family, na ena botiki nene mũno kũrĩa Naikuru, worth of millions of money. Nĩ njũĩ Jimmy na terĩinĩ na ũngĩ no muone ndĩ mũndũ mũhũthũ. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ kũmĩhingũra. Say hi to us na ũgĩ confirm kana ũguo ndĩroiga nĩguo. Mwathani agocwo. Niĩ njĩtagwo Martha Mwĩhaki. Ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ ũiguaga andũ metagwo Destiny Connectors. Ndacemanirie na mũthuri ũyũ wĩtagwo Ngũgĩ. O tũkĩheana karũgano gakwa no ndieciragia hihi mũtũrĩre wakwa no ũcenjie. Na to botiki peke yake Ngũgĩ, nginya spa. Nĩ Nginya spa. na nginya spa. Spa nĩ kũrĩa mũndũ athiaga kũmoywo ng'ong'o. Angĩkorwo gathee gaku nĩ karaturwo mahĩndĩ ũgatwara ũigua akiuga wuu! Rĩu nĩ ũkamoerwo nĩ ũyũ. Yes, na nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie hau, ona ni so far ndĩna mũndũ ũmwe nyandĩkĩte wĩra, na Ngai agĩtũteithia maũndũ magĩra no tũkwandĩka angĩ aingĩ. Wow, wapi makofi? Oya guoko tũmũrathime nĩgetha athereme. Oya guoko abarikiwe. Kiwe. Iwe. Thank you so much. Twĩ hamwe mũno Martha, no kũre no ũthiĩ kũndũ kũmwe kũnene. Nĩ tũrĩ na chairlady wa all single mothers, twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Single mothers hũĩ! Nginya kwĩna atumia mena athuri maraiga hũĩ. Koguo wonaga ta ũrĩa single. Haya, uka ese nawe. Wapi makofi yake? Karibu sana, karibu sana. Mũrĩega? Ĩ, ngeithĩkai wega, mwanyimbĩra kĩ? Mũrĩega? Njĩtagwo AC kana tata AC, tũcemanagia kũrĩa gwa Kameme na Ngũgĩ kwĩbanga kana kũrĩa YouTube channel ya Ngũgĩ. Rĩu ndona andũ aingĩ ndihotaga kwaria mũno no nĩ nyinaga. Ithe mũtinogire? Rũgamai basi tũkĩine rwĩmbo rwa Waibaki. He rwĩmbo. Thank you mũno andũ a Mũrang'a na nĩ tũmwendete mũno. Ndacoka gwitũ njuge atĩa? Thank you mũno. Ke Ngũgĩ. Haya, wapi makofi? Tumpigie makofi. Wapi makofi? Araiga Waibaki, tori ũcio ũngĩ Waibaki ndarathimwo. Rĩu ndikwenda kũmũiga mũno, ithe ti ũhoro wa ma. Nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ njamenya kwĩna andũ mekwenda gũthiĩ. Na rĩu ndĩrenda gwĩta CEO wa Train Africa nawe ũke warie ndagĩka ciaku cigana ũna rĩu nĩgetha tũheane indo iria twĩ nacio. Na agĩũkaga nĩ wega ndĩmũtarĩrie atĩ o toguo maigua ithuĩ ti siasa twĩkaga, tũheanaga kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa. Cokia wega, tiga kũng'athia. Tũheanaga kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa. Rĩu harĩa thutha, harĩa thutha ndĩna kanyamũ kanini, kwĩna andũ tũkũhe iheo cigana ũna. Hena kamũtu tũkũhe andũ, na tũkũhe andũ kamũtu nĩkĩ? Handũ ha gũkũhe irio rĩrĩ haha rĩ, thiĩ ũkarugĩre gwaku. Kana atĩa andũ aitũ? Ũngĩkua kamũtu kau rĩ, nĩ ũkũrĩa gwaku hwaĩ-inĩ ũmwe na bamĩrĩ yaku. Handũ ha ũrĩe gĩthani kĩmwe ũhũne haha, ũcoke gwaku wage gĩa gwĩka atĩa? Nĩ mũrabatara mũtu? Mwĩrĩndĩ? Twambe tũgeithio nĩ CEO wa Train Africa. Thank you. Anene aitũ, arata aitũ, mũnene wakwa senior harĩa, mheshimiwa Kagoni, pastor witũ prophet, nĩ ndamũgeithia mũno na aikari a gũkũ gĩkuũ. Ndirenda kũgweta rĩtwa rĩu mũno, ndirarĩhota gũrĩtamũka tondũ nyumĩte Nyĩrĩ. Nĩ ngũkena mũno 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 na ngaigua gũtĩĩka mbere ya Ngai, ndũgamĩte mbere yanyu nĩ kũheo kamweke gaka ndĩmũgeithie. Niĩ njĩtagwo Simon Mwangi, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Terrain Africa nĩ kambuni yendagia mĩgũnda na tũkoragwo twĩ kũrĩa Ruiru. Gĩtũmi kĩrĩa twacagũrire ithuĩ kwendia mĩgũnda, nĩ tũĩ kwendia mĩgũnda maita maingĩ rĩkoragwo rĩ rĩtana, tondũ mheshimiwa nĩ arauga tũhande mĩtĩ, ũngĩ wa kĩama nĩ akugĩte tũrĩe health, Ngũgĩ nĩ arauga twake manyũmba, no gũtirĩ kũndũ tũngĩaka tũtarĩ na mũgũnda. Nĩ ũhoro wa ma. Koguo ũhoro wĩgiĩ kũheana magai ma gũkũ thĩ, nĩ Ngai ũkoragwo ũcagũrĩte andũ arĩa makũheana. Mĩario mĩingĩ nĩ tũkĩhetwo na tũgathomithio, ta rĩu onani ndĩigua ta ingĩtuĩka nderi tiga no harĩa ngĩrĩ mũndũ, tondũ rũgano rũu rwa nderi ona ũrĩa ndĩrũĩ nĩ rwaheanwo wega makĩria ya ũrĩa ndarũnyitaga. Thengiũ mũno mheshimiwa nĩ gũtũthomithia, na mũndũ ũtanathoma ũtananyita rũgano rũu rwega, Ngũgĩ no tũkwĩhoe rũgano rũu rwĩkĩrwo thĩinĩ wa YouTube nĩgetha tũranie ũndũ ũcio ũngĩ. Thengiũ mũno, ndikwaria mũno ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ ngwaria ũhoro wĩgiĩ gũkenerera mwana mũciare. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ gũkenerera mwana mũciare. Kĩrĩa gĩtũmaga mwana mũciare akenererwo e mwana, nĩwe ũngiuma na thome oke anine ũkĩa thĩinĩ wa mũciĩ. Gĩtũmi kĩa njarie ũhoro ũcio wĩgiĩ mwana mũciare rĩ, nĩ atĩ nĩ tũrathoma na gwa Karitũ atĩ tiga Karitũ marĩ aciare gũtingĩrĩ na riri ũrĩa kũrĩ, atĩ tiga gũkũ kũrĩ na ciana njiare gũtingĩrĩ, tũtingĩrĩ haha ithuĩ tũrĩ. Koguo nĩ ngwenda tũmenyagĩrĩre arĩa othe aciare, especially rika rĩrĩ inini rĩu rĩraigua rĩkĩgwetwo mĩaka 20 gũcoka na thĩ, tondũ rũu nĩruo rũciaro rwa, nĩruo ũtũro witũ wa rũciũ. Ndĩrenda kũ deliver point ĩyo na atĩ kũrĩ andũ maumagarire na magĩthiĩ gwetha. Koguo aciari nĩ makoragwo na ruo tondũ mwana ũcio ndarĩ acoka na kĩndũ kuma na kũrĩa athire gwetha. Gĩtũmi kĩa ciana icio cikorwo citagũcoka na kĩndũ, na ũmũthĩ ũyũ nĩ ngwenda aciari makaumagaragia ciana ciao na kĩrathimo rĩ, nĩ atĩ rĩrĩa mwana ũcio auma arĩ wika, nĩ atuĩkaga akambarario nĩ mũciari mũno gũkĩra ciana iria ingĩ itigĩtwo mũciĩ. Koguo mwana ũcio rĩ, nĩ arĩtĩĩkithagio mũno gũkĩra kinya ciana ici ingĩ ciĩ mũciĩ. Ndĩrenda aciari merute na rũgano rũrũ atĩ ũngĩaga aya ũtigĩirwo mũciĩ, ũrahaka ũrĩa umagarire kũmũhaka maguta mũno, aya nĩ marĩimithagia ũcio ũngĩ kĩrathimo. Nĩ tũkwenda ciana ciothe tũigananie na ciothe tũgaciheaga kĩrathimo o mũthenya o mũthenya o mũthenya, tondũ ndũĩ nĩ ũrĩkũ ũkarũgamia mũciĩ gwaku. Ingiuga ũhoro wĩgiĩ, heane ngerekano njuge hena mwana ũretwo Mũthoni na nĩ ciothe nĩ ngenge, na ũrĩa ũngĩ ũretwo Wanjirũ, ũmerwo maigwo haha uge nĩ ũrĩkũ ũgatuĩka ũkarũgamia mũciĩ, ndũngĩhota wĩ mũciari. Koguo kĩrĩa ũngĩenda gwĩka nĩ kũiganania ciana ciothe, ũcihe equal education, ti ta tene rĩrĩa twaugaga anga mwana ũrĩa mũthomu, anga ũrĩa ũroneka tarĩ na kamweneni, ũyũ ũngĩ akerwo atige gĩthomo. Rĩu gĩthomo gĩthomithagio kila mũndũ. Ndĩroka kũ deliver point ĩno ngiuga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ aitũ maumire bũrũri ũyũ wa Kenya na magĩthiĩ mabũrũri ma na nja gwetha. Angĩ nĩ makinyĩte handũ magathĩnĩka mũno na makehe marĩtwa, makehete timu kujituma, timu kuvumilia, no andũ acio othe maumire bũrũri ũyũ wa Kenya na magĩthiĩ mabũrũri ma Gulf, angĩ magĩthiĩ mabũrũri mangĩ itakwenda gũtinda ngĩgweta, no rĩrĩa mathire andũ acio nĩo matũrĩte makuithĩtio mĩrigo yao mũciĩ. Nĩ ndĩrenda andũ acio mũmenyage atĩrĩrĩ, andũ acio rĩrĩa mathire gwetha, mũcara ũrĩa mũndũ akoragwo andĩkĩtwo nĩ mwandĩki nĩ wake wa kũmũigana na hanini no ahote gũteithia mũciari wake kidogo. No rĩu andũ acio aitũ acio me Gulf, arĩa angĩ me mabũrũri ma America, arĩa angĩ me Australia, arĩa angĩ me Canada, rĩrĩa monire kamweneni makuithirio mũrigo wothe wa family. Koguo nĩkĩo mũmonaga matihotaga kinya inyuĩ kũmũteithia, kana rĩrĩa magatua ihinda rĩa gũcoka macokaga o ũguo tũhũ. Ũmũthĩ nĩ ngũmũhoya ngĩrĩkia atĩ andũ acio twathire mathire gwetha na nja, Tigagai kũmahũmia ũhoro wa kũmetia indo na mũciĩ. Mũcara ũrĩa mũmwandĩki amwandĩkaga nĩ wake tu wa gũcĩbu na kidogo gũteithia mũciĩ, no ndangĩhota gũthomithia mwana ũrĩa atigire mũciĩ, ateithie nyina kagombe kega, ũingĩre kĩama tondũ mwana waku nĩ aragĩthire ngaf na agũteithagie. Ndĩrenda kũmehoya tondũ matirĩ haha, ndĩmũhoe ihoya aciari aitũ. Ciana icio mũcara ũrĩa irĩhagwo kana kĩrĩa gĩothe mathũkũmaga, mathũkũmaga na ruo rũingĩ mũno, tondũ kinya marĩtwa marĩa mareĩta timu Vumilia, timu Kujituma nĩ marĩtwa ma kuonania marĩa mahũthagĩrwo nĩ andũ a hau kabere nĩ ta itungati no hũthĩrie rĩtwa rĩu. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria on their behalf. Kũrĩ angĩ maumire gũkũ magĩthiĩ kinya mabũrũri marĩa mũiguaga matongu, no matirĩ magĩa permit ya kũruta wĩra tondũ matiathiĩte na njĩra ĩrĩa harari. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũngĩka nĩ atĩ mwana ũcio waumagara mũnyitagĩrĩrei na mahoya mũno na mũno, mũkamũririkanagia kũigithia, gũsave, nĩ atige gũkuithio mũrigo atangĩhota. Ũmũthĩ makũnjĩrĩte njarie on behalf ũguo, tondũ ũrakora mũciari nĩ aingĩra kĩama na mbeca iria arĩingĩraga nacio nĩ iria arĩtũmagĩrwo. Ũgakora tondũ harĩ mwana watigirwo kũu mũciĩ ũcio, mũndũ ũcio waingĩra na kamweneni nĩwe waheo mũrigo ũcio. Mũndũ ũcio agĩcoka gũkũ Kenya agacoka ũrĩa athire, tondũ ngiri ciake iria 30 arĩhagwo, ngiri 40 arĩhagwo, ciothe atũmaga na mũciĩ. Koguo nĩ tũkwenda tũkamomagĩrĩria mũno, na matirĩhagwo goro. Ona gũkũ Kenya nĩkuo kwĩna mbeca gũkĩra kũu mathiĩte. Koguo nĩ ngũnyiha mũno ngĩaria on behalf yao, nĩgetha na inyuĩ arĩa aciari a matigĩtwo gũkũ na andũ ao menja mũikare na mbere kũmahoera, na kĩrĩa mamũtũmĩra mũkageria kũigithia. Aingĩ nĩ mamũtigĩire ciana, tiga kuga atĩ anga mwana, tiga kũhenania na mwana ũcio atigirwo, anga nĩ aingatĩrwo cukuru na school fees na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, anga nĩ arenda kanyamũ kega na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Reke kĩrĩa arĩtũmaga, kana nĩ 3,000 kana nĩ 4,000, gĩgatuĩka gĩa kũhũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kerĩ, andũ acio nĩ maikarage makĩririkanagwo na mahoya mũno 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 mũno. Ha nĩ ngĩrĩkia kaũndũ kau ngwendaga gũkahĩtũkia ũguo, tondũ nĩ makoretwo makĩaria naniĩ na njĩra nyingĩ mũno mũno mũno, na nĩkĩo ndauga njarie ũmũthĩ thĩinĩ wa Kameme na heane ũhoro ũcio. Rĩu nĩ ngũka ũhoro wa kwendia mĩgũnda. Niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Ũhoro wĩgiĩ kwendia mĩgũnda nĩ kĩndũ kĩega mũno, na nĩ wĩra ũrutagwo nĩ andũ arĩa ehokeku, tondũ mũgũnda nĩguo ũrehaga ngũĩ. Ngĩarĩria athuri arĩa ndĩrona me very aged, okorwo kũrĩ macira maikarĩte magoti-inĩ mũno, nĩ macira megiĩ mĩgũnda na kĩndũ twĩtaga succession. Niĩ ndikwĩra mũndũ egaye arĩ muoyo kana ndikwĩra mũndũ egaye ihinda rĩrĩ, tondũ ndiũĩ ũrĩa mũbangĩte. No nĩ wega ũtake point ĩno mũciĩ, atĩ rĩrĩa ũrahota kwĩgaya, andĩka kĩndũ gĩkĩ gĩgatwarwo nĩ gĩkoywo nĩ Njoki, gĩkĩ gĩkoywo nĩ Kamau, tondũ indo iria thirikari ĩnacio nyingĩ nĩ cianyu mwacaririe na mũtiaririkanire kũgaĩra ciana cianyu, no ũmũthĩ mũtingĩhota gũci access na mũtingĩhota gũcihũthĩra tondũ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kuoya. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo succession ĩrĩa twĩkaga after mũndũ akua, nĩgetha kĩndũ gĩkĩ okorwo nĩ mũtumia atigwo kana nĩ mũthuri na kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩu. Ũndũ ũcio ndũtĩkaga raithi, atĩ process ya mbere wambĩrĩria gũthitanga gĩkuũ kinya gũkinya harĩa ĩtĩkaga mĩeri 6, wathiĩ ĩngĩ ĩgatĩkia 6, mĩaka mĩingĩ ĩgathiĩ, mũgakorwo indo cianyu iria mwacaririe ũnini-inĩ no kũrĩra irorĩra. Koguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo kũrĩ kĩndũ we wĩigĩte na ndũĩ harĩa kĩrĩ, ambĩrĩria gũgĩcaria. So ũcio ndĩroka hutĩtie maũndũ macio tondũ ndĩ mwena wa wĩigithia. Gĩtũmi kĩrĩa ngũheanĩte point ya mbere nĩ atĩ kambuni ĩno mũrona haha ya wendia wa mĩgũnda, no mũrore ĩna club ĩretwo Smart Investors Club. Kĩu nĩ kĩrabu twahingũrire kĩa mũrĩmi ũrĩa mũnini ũtonaga ciringi igana, ũtonaga ciringi ngiri igana mweri, ũtonaga ngiri 50, ona ũtonaga ngiri 20, wonaga kanyamũ kanini agoka akaigithia na ithuĩ. Waigithia na ithuĩ okorwo nĩ ngiri 5, okorwo nĩ ngiri 10, ũngĩgakinyia cia kuona mũgũnda. Githĩ mũtirona mĩgũnda itũ ĩkina below 250,000. Mbeca icio ciakinya nuthu ta ngiri igana, tũgagwĩta wĩ Njoki, tũgagwĩta wĩ Kamau, tũkandĩkanĩra nawe agreement atĩ ithuĩ nĩ tũgũkuonia mũgũnda, ũkorwo ũkĩrĩhagĩra mũgũnda gũkĩra kũigaga mbeca ciaku, gũtũmagĩra mũndũ wĩ gĩcagi, gũtũmagĩra mũndũ akũigĩre, kana ona kũigaga bengi. Ũgoka gwitũ ũkahingũra account na ũkambĩrĩria gũsave. Kũhingũra account tũhingũraga na ngiri 10 peke yake. Wahingũra account ĩno na ngiri 10 rĩ, ngiri 10 ti cia kambuni, Ngiri icio 10 nĩ ciaku wambĩrĩria, nĩ ngia number 1. Atĩ rĩu okorwo mũgũnda ũrarĩ wa ngiri magana merĩ, ũtigĩtie ngiri 190. Tũgathiĩ tũigithĩtie ũguo kahora kahora kinya tũgakinya harĩa kĩ ũkũgĩa na title yaku. Ndĩrenda kwaria ũhoro rĩu wĩgiĩ, nĩ ndarĩkia ũhoro wĩgiĩ smart investor, njũke thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda. Twĩna twĩ ta kambuni ya Terrain Africa, twĩna mwaka ũmwe kuma rĩrĩa twambĩrĩirie wendia wa mĩgũnda, na norĩo twĩna mwaka ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ kuma twaingĩra thĩinĩ wa family ya Mũrĩo. Rĩrĩa twanyitanire tũkĩingĩra thĩinĩ wa family ĩno, tũgoka gũkũ tũkamũhe mũtu, tũkamwakĩra nyũmba, tũkoretwo twĩ gũkũ na nginyo citũ itirĩ twacoka na thutha, tũkoretwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ. Itũra rĩrĩ ndirĩ mũgeni mũno, nĩ njũkangĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ kambuni ya Terrain Africa kinya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũhotete gũgĩkorwo tũgĩka project ĩrĩa tũkũhingũra, tũkũ launch ũmũthĩ, ĩgũkorwo ĩ project itũ ya mũgwanja, na kũhetũkĩra project icio mũgwanja Ngũgĩ nĩ tũhotete gũkorwo tũheanĩte title 523. Andũ acio nĩ arĩa tũkũhe title, tũtagũtara arĩa tũkũhe Dithemba a project ĩyo twakorirwo tũninĩte. So nĩ ngwenda kwĩra aigithia aitũ arĩa me gũkũ local investors na arĩa me nja ya Kenya atĩ kwĩna project tũrenda kũhingũra na tũkakorwo tũkĩmĩlauncha next week, ĩretwo Terrain Complex, ĩ harĩa Matuu handũ hetagwo Kibandini. Tũtinangĩtie plot citũ 50 by 100 na tũgũkorwo tũgĩciendia, na wagũra kaci tũgũkorwo tũkĩendia 280,000, wagũra plot inya kaci ũkaheo December Christmas tũgakũhe plot ĩmwe free. Na plot ĩno Ngũgĩ ĩno tũheanaga free, tũtiĩtagia mũndũ mbeca cia kũruta title. Nĩ atĩ ĩyo nĩ kambuni ya Terrain Africa ya kũhe title ĩyo na ya process na ya kũnengera title. So nĩ ngwĩra athikĩrĩria aitũ arĩa othe maratwĩrorera na arĩa mekuo, thiĩ na mbere kũigithia na kambuni ya Terrain Africa na mũthiĩ na mbere gũtwĩhoka, na nĩ tũkũmwĩtĩra igongona rĩa kũheana title Dithemba ĩtanathira, nĩgetha tũkorwo tũtwaranĩte gathabarĩ keo. Ngũgĩ nĩ ũkũnjĩtĩkĩria tu ngĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, introduce aruti akwa wĩra, na ithuĩ nĩ tũgũkũreheire kĩheo. Mwana wĩ kĩo ndagaga mũthambia, ĩtiguo? Ĩni, githĩ ũmũthĩ ti inyuĩ aramũhe? Na ithuĩ tũmũhe kĩheo gitũ o ndagĩka ĩno. Kĩmagaithanie. Mwathani agocwo. Ũhoro wanyu andũ a Gĩkuũ. Njĩtagwo Stevie, ndutithanagia na kambuni ya Terrain Africa. Nĩ tũkenete mũno nĩ gũka gũkũ kũnyitanĩra na Bwana Ngũgĩ. Rĩrĩa twambĩrĩirie kambuni ya Terrain, nĩ twageragia kaũndũ tũngĩka tũnyitanĩre na society, nĩguo twathiũrũrũkirio ũguo nginya tũkĩona Bwana Ngũgĩ. Tũkoretwo tũtwaranĩte nake thabarĩ ĩyo na tũkeneire Ngai. Thank you very much. Wapi makofi, tumpigie makofi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ivan Kirote and I'm the secretary Terrain Africa. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Ann na niĩ ndutithanagia wĩra na Terrain na nĩ tũkenete nĩ gũka gũkũ na tũkauga Ngũgĩ arathimwo mũno. Ndagĩka ĩmwe. Mwanake ũyũ ũrũgamĩte haha ũroya mbica nĩ wetagwo Kahari na tũrutaga wĩra nake na ndahikanĩtie. Ũka haha Kahari. Ũka haha. Na ihenya mũno. Rũgama haha. Mũnyite guoko. Mũnyite guoko. Nĩ ndamũhe rũtha. One ũguo, rĩu thiĩi, rĩu thiĩi. Rĩu inũka, ona mũtikoya mbica ingĩ, rĩu thiĩi. Mũndũ ũcio nĩ twamũrĩkĩria. Rĩu thiĩi, ona tiga kuoya wĩra, wĩra nĩ tigĩra Kamau wĩra we thiĩ. We thiĩ na mbere, we inyuĩ thiĩi. Thiĩ na mbere. Kĩheo. Mwathiĩ thutha wa hema. Ĩĩ, nĩ gĩetererai tũrĩkie. Etererai tũrĩkie. Makĩrehaga kĩheo nĩgetha tũhote gũkĩheana. Nĩ tũkwĩrĩra aigithia aitũ arĩa othe makũgũra na thigũkũ ĩno, rather than kũmahe wagũra mburoti inya cash Ngũgĩ, nĩ tũkũmahe mbũri. Mũndũ wothe ũkũbuku mburoti tũkĩlaunch mũthenya wa Tuesday or Wednesday, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũbukĩte Dithemba yothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe mbũri, tondũ tũrĩ andũ atana. Nĩ kĩheo twetereire na o gĩgĩũkaga, tondũ tũtingĩkĩrũgama haha rĩ, gĩoka nĩ tũkũmũhe. Ĩĩ. Haya, thank you so much. Sio tumuhurere wapi makofi? Na mwanjĩrĩra nĩ mũkũhe kĩheo, niĩ ndikũherwo na kũu thutha mũkũhera haha. Kana atĩ andũ aitũ? Nderwo handũ harĩkũ? No nĩ njũĩ nĩ andũ a bata mũno, nĩ andũ a gũtĩĩka na nĩ tũrutĩte wĩra nao. Congratulations for the work that you are doing. Na sio nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa ona project ici twĩkaga mũkarũgama na ithuĩ. We don't take it for granted. Terrain nĩ mohotete kũruta wĩra mwega. Twamwĩrire angĩkorwo nĩ tũkũrutithania wĩra tũgĩe na sincerity, and they have been doing that, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Jesu ũka Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũka mbere yaku mwathani hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twagathĩrĩria rĩtwa rĩaku rĩu itheru na inene hau andũ mateng'agĩrĩra makahonokio nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ igongona rĩrĩ mwathani no gũtanya twatanyire na rĩu Jehova Ngai nĩ tũkuonete nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma kũgegania nĩ ũrathimĩte ndungata yaku Ngũgĩ wa Karanja awa mũthingu nĩ tondũ nĩ ũmũrũgamĩirie itu na ũgatũma kũgĩe na kĩonereria atĩ nĩ ũmwendete mwathani na ũndũ wa ũngano Ngai ũrehete thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mwathani nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa tha ũrĩa ũheanĩte na nĩ tondũ wa kũigana andũ aku na ũkamarathima awa mwega ndahoya niĩ ndungata na ngombo yaku ngĩrũgama kwaria ndikaria tu matũ Jehova Ngai ĩndĩ njaria ta kanua gaku mwathani na ta uge waku mwathani kĩhingũre matũ ma kĩroho nĩgetha andũ makũigue Ngai wa matu-inĩ na rĩu ingĩ marathime na ũmeke maũndũ mega Jehova nĩ njũĩ nĩ ũkũgarũra itũũra rĩrĩ kũhĩtũkĩra page ĩno ya ndungata yaku mwathani. As we launch this TV, my father, nĩ tũrahoya wambĩrĩrie hamwe na ndungata yaku mwathani wambĩrĩrie kĩrĩki kĩnene nĩgetha ũrĩkanie hamwe nakĩo Jehova Ngai weka ũguo rĩtwa rĩaku no rĩgocagwo na rĩamũragwo nĩ watwarire kũhĩtũkĩra ngombo na ndungata yaku mwathani ũrĩa nderi ũmĩendete na ũrĩa mwathani ũmĩhũthagĩra mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotwaramĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũtungata rathima andũ aya Ngai no meke maũndũ mega arĩa ũraruo mahonie mũthamaki arĩa mohetwo mohore awa mwega ona atũroreri Jehova Ngai ame Kenya na kũraihu na Kenya mwathani othe maiganu nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku weka ũguo Ngai witũ no ngũcokagĩria ngatho nĩ kwenda-inĩ gwaku we Ngai na Jesu na roho kũhana gũcokia ngatho kanitha wa Ngai ndũkiuge amen kaĩ mwamboeka ũngĩona mũndũ ũraikara thĩ na caitani rũgamai nginya rĩrĩa ndĩmũhe rũtha. Oh, hallelujah. Ngeithĩria ũcio ũngĩ mũnene agĩthio nĩ ndungata ya Ngai ndikũmũiga mũno nĩ tondũ wa mĩtu ĩrĩa nĩgetha andũ makĩheo mĩtu Jesu akumio he rwĩmbo Ngũgĩ eha Ngũgĩ ũka nĩ igana manjũĩ kana mananyona angĩkorwo nĩ wananyona handũ njĩtagwo Prophet Peter K nĩ niĩ mũhunjia ũrĩa wanarũndwo nĩ mũcirika agacoka akarũgama akahumbwo riri nĩ Ngai kaĩ ũragĩthũra kaĩ ũgĩtonyirwo nĩ caitani mwathani arogocwo ndagũire mwaka wa 2012 na ndagũithirio nĩ mũcirika na nĩ njĩraga andũ YouTube bwana asifiwe na nĩ njĩraga ahunjia matige gũthiĩ gwa cirika marĩ aike okorwo nĩ gũthiĩ kwa mũcirika ũkue batũni ya athuri a kanitha ndũgathiĩ wĩike tondũ ũyũ nĩ mwĩrĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo niĩ ndathire ũguo na nĩ mũrakĩona andũ andũ he karĩtwa manjĩtaga mari safi Jesu akumio haleluya ti maandĩko no noguo gũkĩhana mwathani arogocwo ũguo mũcirika akĩnjĩta gwake nĩ wĩra ndĩraruta nĩgetha ndĩmũhunjĩrie anjĩta gwake anjĩrĩte ngahoere nyũmba yake na ndĩmĩamũre na ndĩmĩhake maguta itarĩ na kuonio nĩ Ngai atĩ nĩ ngũthiĩ ngwe kwa mũcirika Jesu arogocwo ũngĩona mũndũ arauga amen ũmenye na caitani mwathani aroheo goci ngĩkua maguta makwa na Biblia tondũ kwarĩ Sunday thiĩte kwamũra nyũmba Jesu akumio ngĩgĩthiĩ ngĩgĩkora nĩ kũrugĩtwo ngũkũ na matunda na juice ngĩnyua ndarĩkia kũnyua ngĩoya maguta nĩgetha ngĩanointi nyũmba ĩyo tondũ yarĩ nyũmba ya ihiga ngĩambĩrĩria kũrĩa yarĩ ya ngoroba ngĩambĩrĩria kũrĩa igũrũ ngĩũka hakĩte itanda-inĩ na thingo-inĩ ngĩthiomaga ngiuga rimasae ribakiunta ribakonta ridiketa Jesu anenehe ndakinya ĩrĩa ĩtagwo master's bedroom nĩyo main bedroom ndakinya kũu ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ mwega ĩra ũcio ũngĩ nĩwe gakumbũraga mehia Ngũgĩ wa Karanja ũkahatiga gũthiĩ ndũgatonywo nĩ caitani Ngai nĩegũgwĩka wega mwathani aroheo goci ngĩhaka maguta gĩtanda ngĩhaka maguta gĩtanda ngĩkĩhaka ũguo ndĩ thĩinĩ wa ũmwĩrĩ itoĩ kana nĩ ũmwĩrĩ kana nĩ roho haleluya ndarĩkia kũhaka gĩtanda ũguo tondũ arũgamĩte hakuhĩ na mũrango wa bedroom akĩnjĩra tondũ arũgamĩte nani mũno nĩandĩhagĩra kanitha akandĩhĩra nyũmba yakwa akanjĩkĩra shopping akĩnjĩra nĩ mũthenya wakwa nani ũnjokeria ngatho ndungata ya Ngai korwo nĩwe ũngĩekire atĩa ndageria kuga river sign ngerwo no niĩ onani no gũcokia ngatho Jesu akumio amen ngĩmwĩra ndĩ mũtungatĩri waku ndingĩhia ndingĩhia Ngai tondũ Ngai nĩoraganaga na ndĩ mũroho na nĩ nyenda Ngai Jesu akumio Mundu wothe wonaga ona ũrĩa wĩna nderu nene mũno ta cia Harũni, ona ũrĩa wona ena gĩta kĩnene, Jesu akumio, ona ũrĩa wĩna maguta maingĩ mũno, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, moko-inĩ ma mũndũ wa nja, mũndũ ũyũ wothe nĩ kĩndũ hatarĩ. Rĩu na ũpasa wakwa ndiakĩrĩ bishop ta ũmũthĩ, akĩnyita ũguo, akĩnyita moko. Oi, nĩ wathira. Kĩigua radada basata, magũrũ makĩanjia kũinaina. Kĩa Jesu hinya. akumio. Ndĩrenda kwaria ũira ũrĩa wa ma, tondũ ma nĩgatũra kwa Ngai na haleluya, na andũ arĩa moĩ ma nĩmakũrĩtwo ũkombo-inĩ. Niĩ ndakomire, ndakoma na mũtumia ũcio ndĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ngai no ũkũrĩa wega ta wega. Ĩĩ! Nĩ kũnyitanire. Tiga kũndora ũguo mũrandora na maitho moru, ndĩ Ngai nĩ andutire kũu. Mwathani arogocwo. Kwarĩ thaa igĩrĩ cia ũtukũ, nĩ ndirikanaga wega, kwarĩ twe mwaka wa 2011, ngĩkoma o kũu. Na tondũ ndarĩ mwanake, ngĩona rĩu hatirĩ bata wa gũkĩ mũndũ akwĩhia rĩ, githĩ to gũkĩhia? Ĩ, ngĩtua kũmwĩra nĩ ngũthiĩ akĩnjĩra ĩhĩe. Jesu akumio. Na nĩ kaũndũ ngũgũcokeria nako ngatho. Jesu akumio. Kĩgucia ndurũa, ngĩkandwo ngiri igana, gĩcoka kĩnjĩra, nĩ tondũ waruta wĩra mwega wĩ thĩinĩ wa ũmwĩrĩ, nĩ ngũkuongerera ngiri ingĩ mĩrongo igana. Na ndũnyananie nake akĩhe igana ona niĩ. Ta rĩu ndithemba ngorwo ndĩnaiganĩte, ndiũkorwo ndĩ sawa. Hotwo nĩ Ngai wa igũrũ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ndonire ndanengerwo ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano, tondũ ndĩrendaga kũinũka, ndũĩ ndakĩrĩ na thuti na tai. Ngiuga ona niĩ ndigũkĩinũka, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩguo wariĩ ũhana wa Ngai rĩ. Niĩ ngĩkoma kũu, o rĩngĩ, na rĩngĩ, na rĩngĩ, na rĩngĩ, na rĩngĩ. Gũkena na kũrathimwo nĩ andũ arĩa kwĩhia kwao gũthambĩtio na gũgatherio, nĩ tondũ matingĩtua ehia rĩngĩ. Wakuga Emmanuel wa Caitani. Rũcinĩ ngĩinũka na ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtano, Jesu akumio. Rĩu thĩna wakwa warĩ kanitha na mbara ya Ngai na ũrĩa ngwĩra Ngai. No ndacokire ngĩcoka kwa Ngai, ngĩra Ngai nĩ niĩ ndoka. No niĩ mwanake ũrĩa ũrehirie aratharia. Na ngenaga tondũ Ngai, maandĩko manjĩraga atĩ Ngai atuaga andũ arĩa atĩ mehia ma mũndũ amathambagia, ona ũcio wĩna mehia matune ta mũri wa gakarakũ, akamathambia makerũa na akariganĩrwo nĩ ũrĩ wehia. Jesu akumio. Ndĩna makanitha makĩria ya mũgwanja, na nĩ njĩraga ahunjia matige caitani na roho wa gwĩtongoria gũthiĩ gwa cirika. Njĩka ũguo korwo nĩ ũraigua ũrĩa ndĩrauga ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Rĩu ona ũngĩnjĩta gwaku hoe, ngũkuagĩra andũ. Kwanza niĩ, Ngai andeheire andũ airũ, imũndũ cina macoka ũguo, gĩcoka ũguo. Njũkaga na andũ ta mũgwanja. Nĩ ũkĩnyita andũ mũgwanja kĩa hinya. Ndũkĩmenya na ĩna caitani gũkĩnyita andũ mũgwanja. Na nĩ njĩraga andũ ũhoro wa ma nĩgetha magakinya kwa Ngai. Gũjĩtwo Prophet Peter K, hunjagia na kanitha wĩtaga Christ Impact twĩ Ruiru, makanitha macio mangĩ mena Ikuru thĩinĩ wa gĩtina kĩa anabii na atũmwo. Ikarai thĩ njarie kaũndũ kanini ka Ngũgĩ nĩgetha hunjie, ndigũikara, ũka. Niĩ ũyũ ona njĩkĩte maũndũ macio mothe, akĩnjĩta page-inĩ yake, Jesu akumio. Na nĩ twaragia hau, akĩndwara Kameme, niĩ ndioĩkaine, ndiarĩ na rĩtwa, akĩndwara Kameme, nĩ njaragĩria andũ Kameme, agĩcoka nĩ akĩnjĩta thĩinĩ wa YouTube yake, ĩyo mũraigua ĩgĩtwo YouTube, nĩ twaragia maũndũ maingĩ, twaragia maũndũ ma kanitha, ngaria thiri cia kĩgongona, ngaria maũndũ marĩa mahithĩku matangĩario nĩ andũ, na Ngũgĩ nĩ anyitĩrĩire mũno. Bwana asifiwe. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ingĩhoya na hoyagĩra Ngai, nĩ Ngũgĩ wa Karanja, tondũ ndarĩ makoro ũguo mũno na agĩka, nĩguo hana ndarĩ ũhinga. Jesu akumio. Na akanyitĩra ngahota kũrũgama, na akahe platform ngamenyekana Kenya, ona nja ya Kenya ngamenyekana nĩ andũ me America, andũ me Germany, angĩ me London, angĩ me Saudi Arabia, mabũrũri. Jesu akumio. Ithuĩ mũtikiuge Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tambũrũkie guoko gwaku warie kĩrathimo. Ugai Ngai amũrathime. Ugai Ngai amũrathime. Ugai Ngai amũrathime. Mũngĩenda atũre mĩaka igana? Igana rĩa kĩ? I? Mĩagana merĩ ngĩka atĩa gũkũ? Aga gwĩka atĩa? Aga kwĩhia Ngai na ndakagane na ndakahũre ũmaraya na ndakende andũ aya. Haleluya. Haleluya. Aiganwo nĩ mũtumia wake. Jesu akumio. Rathimwo baba nĩ ngwenda. Amen. Amen. Ĩĩ. Ngwenda thomera maandĩko thĩinĩ wa Nehemia inya ithano, ngũhunjia ndagĩka ikũmi nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Bibilia ndũthomere, nũ wĩ gũthoma Gĩkũyũ? Nehemia. Andũ arĩa athingu na ore. Nehemia inya kwambĩrĩria ĩmwe nginya ithano. Ndithoma ngĩrwo. Nĩ mũgirĩtie ndĩkie. Na gwitũ nĩ Nyahururu. Nehemia 4 Ah, mũhari wa mbere. Ĩni. No nĩ gwakinyire atĩrĩ, Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati Sanibalati aiguire atĩ nĩtũra nĩtũra nĩtũraka rũthingo rwa Jerusalemu, agĩgĩtũ Arĩ korwo nyone mũndũ Agĩgĩtũ- gũthomera frequent ũguo nĩgetha tũhiũhange. Rehe. Mwathani ndetheria hanane nawe. Jitakaze sana. Mehia makwa mothe nĩndamakinya thĩ. Right Abomination Q. Haya. Haya. Tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia ĩmwe. Na nĩ gwakinyirie atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire nĩ tũraka rũthingo rwa Jerusalemu, Hĩndĩ ĩrĩa Sanibalati aiguire rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rwenda gwakwo, agĩtũkũyana, akĩgĩa na matũkũya, agĩthũgũta mũno, agĩthũgũta mũno nĩ maũndũ. Gũthũgũta nĩ marakara makĩrĩrĩku. Agĩthekerera Ayahudi na kũmamena. Agĩthekerera Ayahudi na kũmamena. Mbĩkinya hau, Mwathani arogocwo. Nehemia arũgama e ndungata ya Ngai nĩgetha ake rũthingo. Jesu akumio. Rũthingo rwa Jerusalemu nĩ rwamomoretwo nĩ thũ na rĩ itũũra rĩgaikara rĩirigũrĩirwo. Nehemia akĩarirwo na mũgambo akĩrwo atĩrĩrĩ, we nĩwe ngũtũma nĩgetha ũthiĩ wa mwake hamwe na Isiraeli, mwake rũthingo rwa Jerusalemu rũtuĩke rwa kũrũgama. Jesu arogocwo. Nĩ mũkuga imeni kana ndĩkie? Jesu akumio. Thĩna ũrĩa ũkoragwo na andũ ngũgĩ ngwĩre ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ ũkũhe TV nene mũno. Jesu akumio. Hĩndĩ ĩrĩa twatua gwĩka kũruta wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ maihũragwo nĩ roho wa Sanibalati, makanjia kwarahũka gũtũũkĩrĩra nĩgetha tũtikatungate na tũkaruta wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ta rora ũcio ũngĩ naona ataragũthekia kana atarakũragia, kwamenya nĩ roho wa Sanibalati ũratungata igũrũ rĩake. Tondũ andũ aya rĩ, mũndũ wetwo Sanibalati rĩ, aihũrwo nĩ ngoma. Jesu akumio. No tiwe warĩ na kĩoneki. Mwathani arogocwo. Na mũndũ wetirwo Nehemia rĩ, hamwe na andũ aya makaga rĩ, matiakaga rũthingo rwa kwao, rwakagwo rũthingo rwa itũũra. Jesu arogocwo. Jesu arogocwo. Akĩiyũrwo nĩ marakara na mathũgũta. Jesu akumio. Matiakomaga na nĩ gwaka maraka, na gũtirĩ mũndũ mararĩria, nĩ gũthondeka, nĩ gũcokereria maracokereria itũũra nĩgetha rĩtikaiywo nĩ thũ na rĩtikamomorwo nĩ thũ na matikahobanagĩrio nĩ thũ. Kũrũkia kiugo kĩa Ngai. Nake agĩkĩaria ariũ a ithe meho, akĩaria ariũ a ithe meho, ona athigari a ita ya Samaria, akĩũria atĩrĩ, ĩ Ayahudi aya ahinyaru ũyũ mareka atĩa Ta hihi? thikĩrĩria ũrĩa andũ aya maroria. Jesu akumio. Sanibalati hamwe na gakundi gake rĩ, makoria Ayahudi aya ahinyaru rĩ, Jesu akumio, nĩkĩ mareka? Mwathani arogocwo. Ndoka kwarĩria mũndũ itũra rĩrĩ rĩa gĩkuũ atĩ ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtiramakania kũhinyara gwaku, gũtiramakania mathĩna marĩa ũragerera, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai no agoka arore mũciĩ waku, no agoka nĩgetha arore ciana ciaku, no agoka nĩgetha egocithie. Ũrĩra Jesu rwĩ rwega. Ehe. Aya, anga marenda kwĩĩkĩra hinya megitĩre. Hey, Jesu akumio. Ndũgecirie andũ matimenya andũ na hinya, tondũ mamacũthire makĩona andũ aya nĩ very weak, magĩcoka makĩona andũ aya ona to gwĩtwo to wĩra tu metũmĩte, andũ aya nginya hinya wa mwĩrĩ matirĩ. Na nĩ wega ona thũ citũ ikonaga makonaga kũhinyara gwitũ, tondũ rĩrĩa Ngai agoka ageka kĩũndũ kĩgarũre maũndũ. Amen. Angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai uge amen nene. Amen. Amen uge nĩ ũrĩa moĩ ma na arĩa metĩkĩtie. Nĩ kũrĩkia Amen. ndĩrarĩkia. Ehe. Kana hihi nĩ magongona mekũruta? Anga nĩ megũkĩrĩkia wĩra ũyũ na mũthenya oro ũmwe? Mwathani arogocwo. Ndungata ya Ngai Nehemaya no kwĩrutanĩria erutanagĩria nĩgetha rũthingo rũrĩkĩrĩre, na wa no kũmanyũrũria maramanyũrũria. Mwathani anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, ndatũmwo na kanua ka ũnabii ngwĩre atĩrĩrĩ, mwai-inĩ wa ũmũthĩ ũndũ ũcio wĩkaga ndũgatige kũwĩka, thiĩ na mbere na kũwĩka, tondũ Ngai no egũka gũkũrora na no egũgwĩkĩra hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Angĩkorwo nĩ nyanya wendagia, thiĩ na mbere na kwendia nyanya. Angĩkorwo nĩ nguo wendagia, thiĩ na mbere na kwendia nguo icio. Angĩkorwo nĩ mboga ũrĩmaga, thiĩ na mbere na kũrĩma mboga icio. Angĩkorwo nĩ ng'ombe ũkamaga iria, thiĩ na mbere na gũkama, tondũ Ngai witũ ndekũrekereria thũ ciaku igũthekerere. Aha. Anga nĩ megũikũrũkia mahiga marĩa mateirwo hĩba-inĩ cia mahuti, kuona atĩ nĩ macinĩtwo. Aha. Na rĩrĩ, Tobia na Amoni akĩrĩ hakuhĩ nake, nake akiuga atĩrĩ, o naruo rũthingo rũrũ maraka rwa mahiga, ona mbwe ĩngĩrũhaica yahota kũrũmomora. Mwathani aroheo ũgoci. Ndĩrenda kwarĩria mũtumia wĩ haha ũtũraga ũthekagĩrwo nĩ tondũ wa ciana ciaku, no korwo nĩ maingĩrire njohi-inĩ, no korwo matirĩ mawĩra. Ngai andũma hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtiramakania Sanibalati na Tobaya arĩa marũgamĩte kando nĩgetha magũthekerere. Ngai anjĩra rũthingo no rũkũrũgama, Ngai anjĩra mũciĩ ũcio no ũkũrũgama, kĩhiko kĩu no gĩkũrũgama, ciana no ikũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ mwambĩrĩria wa wĩra mwega nĩ Imanueli, na no nginya ũkĩarĩkie wĩra ũcio ambĩrĩirie, ona magũthekerera na makwagĩra kĩene. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũgarũri wa ng'ano no akagarũra rũgano rwa gwaku. Hũrĩra Jesu rwĩrĩ wega. Makĩrora me haraihu, na hĩndĩ ĩrĩa marorire rĩ, Tobias akĩũria atĩrĩrĩ, karũthingo gaka mareyakithia rĩ, ona mbwe rĩ to ĩkĩrũge? Jesu akumio. Ndĩrenda kwaria na mũndũ ũigĩtwo thĩ, ndĩrenda kwaria na mũndũ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ ndakaimĩra, ndĩrenda kwaria na mũndũ wĩrĩtwo atĩrĩrĩ ndagatobora. Ndoka kwaria ta ndungata kaiguire atĩrĩrĩ, ihinda rĩtigũthiĩ haraihu mũno, tondũ to kĩũngano gĩkĩ gĩthondeketwo nĩ ũndũ wa Ngũgĩ wa Karanja. Tũkĩte kwarĩria mũndũ tũmũhe kĩrĩgĩrĩro, tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ handũ Ngai aragũtwara, nĩ kũrĩ handũ ũraimĩrĩra, nĩ kũrĩ kũndũ ũkoimĩrĩra, ona makũnyarara na makũmena na makũhũra mbara, nĩ kũrĩ kũndũ saida conteria binesholava, kũrĩ kũndũ Ngai agakumĩrĩria. Jesu akumio. Niĩ ndatũraga nĩmagĩria andũ mabuti, ndatũraga niĩ thimagĩrwo mabuti, ndaima thukuru no kũrĩmĩria andũ mabuti, ngĩandĩkwo thaya gũkama, ngĩandĩkwo gũtua macani, gũtiagirire ngatuĩka mũnabii, gũtiagirire ngatuĩka ndungata ya Ngai, gũtiagirire nduĩke kĩrĩa ũmũthĩ ndĩ, nĩ tondũ mwambĩrĩria wa wĩra mwega ndahota mũnabii wa Ngai. Angĩkorwo tu Ngai nĩanjiguaga, na nĩ njũĩ ndamwĩta nĩanjiguaga, Ngai arotũma o toguo ũrutĩte andũ mathĩna-inĩ, Ngai arotũma ũtambe, arotũma ũgacĩre, arotũma wambatĩre. Rĩtwa rĩega nĩumaga kwĩ Ngai. Ngai arothiĩ na mbere na kũmwĩkĩra hinya, arothiĩ na mbere na kũmwambararia. It doesn't matter ũrĩa Sanibalati na Tobias maroiga, ta atĩ YouTube ya Ngũgĩ wa Karanja nĩ ĩgũtherema, tondũ nĩ ethondekire ta Prophet Peter makarũgama. Niĩ ndingĩũĩkaine, na ĩkorwo no ĩthondekaga mũtani gakarũgama gagathikĩrĩrio, onawe Ngai nĩ egũkũrora, onawe Ngai nĩ egũkũrora, onawe Ngai nĩ egũkũrora. Karathĩ Ngũgĩ, tondũ ndĩkũrĩkia ndĩrarĩkia. Kanitha ũrĩa hunjagia nĩ wa nabii na atũmwo, na kĩhumo gitũ nĩ PCA. Ndĩrenda kwaria mũtumia wĩ hau, tondũ niĩ ndiaragĩria andũ aingĩ, njaragĩria mũndũ ũyũ aigue mũgambo wa Ngai arathimwo. Ndambia ndaiyũrio na kĩho kĩa Roho Mũtheru ngĩrĩkia, ndathiomaga mũno, nĩ ndathiomaga mũno thikũ ita ithatũ itarĩaga, ngathioma mũno, ngaruta mĩthaiga gwitũ, cũcũ witũ arĩ mũrogi, ngaruta mĩthaiga gwitũ, ngambĩrĩria rũ, ngambĩrĩria kwenja kũrĩa, ngoka nyenjete nginya rungu rwa itanda. Jesu akumio. Gũgĩũka atumia mokire gwitũ makiuga, ũyũ ũyũ kũrĩa magĩranagia ngoma nĩ aragĩririe ngoma. No na tondũ ndarĩ mũceke mũno, ndathaithaga Ngai mũno, ngiuga mũthenya ũmwe wa mĩthenya kĩrĩa gĩtũraga gĩtũrĩaga Ngai no akareka kĩũmbũke na famĩlĩ no ĩgatherema. Jesu arogocwo. Ndahũrirwo mbara nene mũno nginya kũingatwo kanitha na kũingatwo gwitũ. Mĩaka 3 ndiainũkire gwitũ mũciĩ. Mami akĩnjĩra ũtware thiomi icio na kũu cia ũgũrũki wa ndaimono, ndirakwenda angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ ũkaga mũciĩ ũyũ ndũgathiomage. Na ndakinya gwitũ ngĩti nĩ nga reke ndĩmwĩre, we we roho ti biribiri, roho wa Ngai ti biribiri, rĩarũrĩrwo. Ũngĩona mũndũ ũrarũa na roho nĩ wa ndaimono, nĩ wa caitani, tondũ roho nĩwe mũtũteithia, na twatigĩirwo roho nĩgetha atũteithagie. Ũguo mũrandora na maitho ma ngirini. Niĩ ndaingĩraga gwitũ na ga shopping bag ũguo, ndambia gũthiomera hau gate-inĩ. Riverside acute bination mastery die. Heri na esai kontai bination lava q. Rida my conteria bi gũthioma thikũ ithatũ na ndikũnyua nginya cai. Arehe cai ngaũng'aũrania tondũ nake ena caitani mami. Arĩa moĩ Nyahururu, andũ moĩ handũ hetagwo Mũtanga, nĩ mathire maheo mahĩndĩ ma ngũrwe nĩgetha maigĩrĩre atĩ anga maigĩrĩre ha nĩgetha tũtikarogwo, na nĩguo nginya mũciĩ wĩna mathĩna. Kĩndũ kĩndũ kĩ muoyo kũu no ngui, na nĩ ya neighbor yũkĩte gakoma gwitũ. Tondũ nĩagĩrĩte mahĩndĩ ma ngũrwe, akĩanjĩra riko-inĩ, akĩanjĩra ngĩti-inĩ, akaigĩrĩra ngaciringi igũrũ anga nakuo. Ngĩmwĩra gũkũ tondũ Ngai nĩ mũtheru. Arenda gũkorwo na ũtheru na ũthingu. Kĩndũ gĩothe mũgatũgĩria ithenya rĩa Ngai wa Isiraeli gĩgakorwo kĩ ngai cia mĩhianano. Ngĩmwĩra gũkũ ti gũthamaka mahĩndĩ ma ngũrwe, gũthamaka Ngai wa Ibrahim, Isaka na Jakubu. Rĩmwe anjikĩirie theci ũguo hwa, nake mũraika wa Ngai ũrĩa ũmenyagĩrĩra Isiraeli akĩnjĩra inamĩrĩra, ĩgĩtheca hau mbere. Ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ndeithĩtie gwakĩra mami, nĩ ndĩmũteithĩtie ngamũgũrĩra ngagombe, ngamũgũrĩra kĩ, ngamũgũrĩra indo cia thakame, ngamũcenjeria mũtũrĩre, ona burana na kĩratũ ekĩraga. Na ndĩragoca Ngai mũno ngĩrĩkia. Tondũ finally naumire PCA, ndaugire roho ũyũ ararũa, mwathani ũmũgaithĩrie roho ũyũ na thiomi ici. Rĩu athire kũrĩa tondũ arĩ wa Women's Guild. Ndĩ kũrĩa rĩngĩ ra Ngai mũraika arute wĩra. Makĩina harĩa kumtegemea Mwokozi, akĩanjia kuga here writer coordination. Hey! Kuna nini hapa? Akĩrwo we nĩ ũthomete kanitha ga kũrinũka ngoma, rehe gĩtambaya. Rĩu ndĩragoca Ngai tondũ kanitha ũrĩa arĩ nginya ũmũthĩ nĩwe ciarĩndĩ wa kanitha na nĩ mũroho mami nĩ athiomaga na agatungata. Hũrĩra Jesu. Mwathani arotũteithia. Ngĩrĩkia tondũ ndienda gũikara rĩ nĩ ũndũ wa itu rĩ. Rũthingo nĩ rũgwakwo. Gũtiramakanĩra wambĩrĩirie mwaka, no atĩ Ngai anjĩra thikũ icio itigarĩte cia mwaka nĩ ũkũrĩkia wega. Ndakũrathĩra kũrĩkia wega. Mwaka wa 2022 ũrĩkie wega. Mwaka wa 2022 ũrĩkie wega. Maandĩko thĩinĩ wa Samueli 8:18, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ maroho magĩteta atĩ nĩ tondũ mũthamaki ũcio mwacagũrire na mũtianjũririe, nĩ mũkũrĩa ruo na nĩ mũkũgera mbara nditũ na ndikamũigua. Ũthiĩ ũthome thĩinĩ wa Samueli wa mbere 8:18. Rĩu mũtige kũrĩra na gũcaya arĩa mehokete Ngai, no arĩũka kũmarora na kwagĩa ng'aragu na kwagĩa mbara. Ũguo mũcoke maru-inĩ mũhere, tondũ nginya kanitha nĩ mwendirie kanitha. Mwendirie kanitha thĩinĩ wa kĩ? Mũgĩtĩkĩria rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu nĩ gĩatonya harĩa hatheru, mũkamenya gũcoka kwa mwathani kwĩ hakuhĩ. Na tondũ nĩ mwagũrirwo instrument na mabishop manyu makĩgũrĩrwo makari, mũgĩcoka mũkĩgũrĩrwo nja cia kanitha nĩ mbeca itaimanĩte kwa Ngai. Kanitha Roho Mũtheru aranjĩrire, kanitha wĩna thirĩ na andũ matangĩcoka magomano-inĩ merirĩre Ngai wa Isiraeli, gũtirĩ gĩa thayũ. Ngai amũrathime na amũigane. Thank you. Wapi makofi yake? Thank you. Nĩwatheria microphone ĩyo ndĩramĩnyita ngaigua ngĩinaina. No Ngai arĩ ona hinya. Niĩ ndona itu nĩ rĩa theca. Na tũtikwenda rĩtũkore haha, nĩguo. Tondũ gũtuĩkaga mũndũ mũũgĩ athomaga rĩera. Na nĩ arona mũnene wĩha, where are you? Ũka haha nĩgetha ũgwete oro kaũndũ kamwe nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Thank you. Mũrĩega? No mwĩyũmĩrĩirie? Ona kwĩna ng'aragu ũguo? Ndũra matina tũbanga kĩndũ gĩa kũrĩa nĩguo tũkire tene. Kana tiguo? Niĩ ngĩhũtĩire. Rĩu rĩ, nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda, mũkũnjĩtĩkĩria tũthiĩ na ihenya. Nyambe ni introduce timu ĩrĩa tũrutaga wĩra nao, arĩa tũnyitanagĩra mawĩra-inĩ ma gũkũ. Twambĩrĩirio nĩ major na assistant chiefs na former Bwana Kagoto, kogeithia andũ aya nĩ aku. Kĩmeraga kũrĩa wathire. Kana tiguo? Na tondũ nĩ niĩ mũnene waku, ona wĩ mũkũrũ kũngĩra ndagĩka ici. Yes, Bwana asifiwe. Haleluya. Umuthi twaheo maundu mega muno na mabata muno, na nĩ ngũria atumia na athuri twĩtuĩke practice umuthi. Ithuĩ tũtarĩirio na tondũ nĩ December tufanye nini? Ni sawa? Wambamba tukienda nyumbani tufanye practice. Ũrĩa tũthomithĩtio ũmũthĩ tũthiĩ twĩke atĩa? Niĩ ndirĩ na ũndũ ndioharaga kĩndũ hurũkĩte na mũtumia wakwa na twana twakwa na thayũ mũingĩ na kũmwenda kũingĩ. Haleluya. Ngai witũ amũrathime. Niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ na ndirĩ na kaũndũ na hanini. Na thiĩ thindĩkĩre nayo. Ndĩ ti wega? Na ndiũrĩte. Na ndĩ wa mũtumia kĩ? Na niĩ ndirakwenda. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ ũrĩa auga. Kana tiguo? Tũiguaga macibũ nĩ moru mũno ma tene no ti ithuĩ. Twambĩrĩrie na Meja introduce Irũngũ tũke ũguo tũrĩkĩtie nĩ ũndũ wa mathaa mũtwĩtĩkĩrie tũthiĩ ihenya tiguo? Tũtirenda andũ akũrũ maurĩrwo handũ harĩkũ ona ithuĩ tũtikwenda kurĩrwo nĩ ũndũ wa homa. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Niĩ ndetwo Meja no rĩtwa rĩakwa nĩ Duncan wa Rutumo. Nĩ ndũmĩire thigari gũkũ, nĩ niĩ mũnene wa borithi gũkũ Mirira location. Tũnyitanagĩra hamwe na cibũ ũguo tũhana na mũiguo mũrĩ mũciĩ. Tũtiũkĩte gũkũ atĩ tũmũnyite, tũkĩte tũiguane na inyuĩ to mũhaka tũthiĩ mbere. Wakorwo nĩ kaũndũ kahanĩka tũgaikara hamwe nĩgetha tũkahota kũruta maũndũ mega, to mũhaka tũthiĩ atĩ mbere. Na haha nĩ njũkire na Irũngũ, nĩwe mũnini wakwa gũkũ Mirira location, nĩguo ũkarie. Mwĩ thayũ. Mũrĩega na Ngai na Jesu na Roho. Athuri thai. Ũcio nĩ Irũngũ, ndĩ mũcera wa mbarĩ ya Kĩirũ, ha marika merĩ ma wathani, ndĩ wa Mwangi. Na nĩ njugaga nĩ thayũ. Ndĩ mũthigari, ndĩ baba, mũrĩ aciari aitũ, twana tũrĩa twĩ gũkũ mwĩ twana twakwa. Niĩ no korwo nĩ ngwaria ma security kidogo, Meja no akorwo nĩ arũga. Wa mbere twĩna iruai, nĩguo? Tũtiretĩkĩra kĩndũ kĩretwo nyĩmbo cia ũtukũ. Twanyitanĩra hau. We rugai iruga mũrĩe mwĩbũrũnje, no gwakinya thaa igĩrĩ mũndũ kwao, nĩguo? Tũtikwenda kũrangana. Tũrorete msimu wa Christmas. We ĩka kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo wĩna mũgeni mũtuge mũmenyerere, no kũrandaranda ũtukũ aikare kũ? Tũtiũĩ kana nĩwe ũroka kũmenya ciugo citũ cina kĩ. Ũguo ũngĩ, andũ a nyumba kumi tũrute wĩra witũ rĩu nĩ hĩndĩ. Menya ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake nũ. Ndũgakorwo ũrĩa mũikaranĩtie nake ndũrenda kuga na we tũrĩa tũthurĩte wĩ wa nyumba ku. Mbũri nĩ iraiywo. Tarĩu nĩ njiguire he ingĩ irakuirwo na haha. Ciraiywo nĩ ciana citũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ harĩa ndamwĩrire twarĩrie ciana citũ. Tũtikwenda mũndũ oke acinĩrwo haha. Tũtikwenda kũgĩra maiti. Nĩguo? Nĩguo. Ũcio ũngĩ, ciana nĩ irahingire. Itiragimarire. Tũturumberie ciana icio. Mũtikareke ciana icererwo ũtukũ. Ciana cia airĩtu icio nĩcio ngũrĩre. Nĩ itige kuma gũkũ igathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ndũramenya kũrĩa ciana ciaku irathiĩ. Thiĩ na mwana waku kanitha, aima arĩkia kuga rũthario, inũkai mũciĩ, mũikare nake, nĩ waku, nĩ arute wĩra ũrĩa mũhete. Nĩguo? Ũcio ũngĩ. Nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda. Matereba, mũndũ amenyerere bara, nĩ kũraura. Andũ, ciana ndũgetĩkĩrie ithiĩ rũĩ. Nĩguo? Niĩ ngũmũtiga na macio manini na njuge nĩ thayũ. Thengiũ mũno. Madam. Mũrĩega. Mũtiakĩona no niĩ mũirĩtu hau harĩ arũme acio. Ĩĩ nĩ ndutaga wĩra nao. Njĩtagwo Wanjikũ wa Gĩtaũ, the assistant chief wa Mirira sub location. Haya, kwĩna mũcemanio wa kĩama kĩa Mango Farmers Cooperative Society. Nĩ magakorwo magĩka ũcagũri wa leaders yao mweri 6 December 2023 harĩa ha Cibũ Kambĩrwa. Mũgoka nĩgetha mũcagũre officials yanyu. Ngai wa moya mũrathime. O na hau hangĩ nĩ andũ mohe ng'ombe na mbũri. Nĩ mona nĩ hĩndĩ ya kĩmera, andũ mararekereria ng'ombe cigathiĩ cikarĩa kwene na mbũri, tũgakorwo tũgĩcira macira atĩ mũndũ nĩ arĩithirie kwene. Koguo mũndũ amenyerere mifugo yake. Ngai amũrathime. Asante sana. Mũrĩega inyuothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ Kori, assistant chief wa Kaĩro. Kaũndũ karĩa nguga no kamwe. Nĩ mũrona mbura nĩ ĩraura. Yaura ikaihũria rũĩ. Tafadhali Ndaraca kwĩna kayuyu na ĩno ĩngĩ. Mũtigecirie gũkĩra rũĩ na njĩra ĩtarĩ njega. Ndikwenda gwĩtĩrwo we ũndemu. Tafadhalini chungeni maisha yenu. Thank you. Asante sana. Eh, kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Habakuku igĩrĩ igĩrĩ yugaga atĩrĩrĩ, wandĩke kĩoneki gĩaku ha handũ igũrũ nĩguo, na wandĩke na ndemwa ne ithuĩ nĩ twandĩkĩte kana tiguo, na tũkandĩka na ndemwa nene atĩ ona mũndũ akĩhĩtũka harĩa nĩ arĩona. Thĩinĩ wa Thaburi 133 yugaga nĩ ũhoro mwega atĩa ona wa gĩkeno andũ a nyũmba ĩmwe ta ithuĩ ũguo kana tiguo, gũikara mendaine na maiguaine nĩ ta maguta ma kamũtoĩ nĩ ta maguta makĩnyũrũrũka kanjũ-inĩ, nĩ nginya kanjũ-inĩ kana nĩ nderu-inĩ nginya kũ. Ngũmũhoera mũikare mũiguaine mwendaine, mũndũ andĩke kĩoneki gĩake na ndemwane twerwo gũtirĩ mũndũ ũtangĩteithĩka. Ngai nĩwe ũĩ harĩa ũgateithĩke. Twĩ hamwe. Rũgano rwa Karitũ nĩ rũgano rũritũ, rũgano rwa mũritũ nĩ rũgano rũri, no Ngai nĩ arũthondekete nĩgetha rũthomithie andũ aingĩ, na ndĩrehoka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthomete maũndũ maingĩ, nĩ mwĩrĩtwo kana nĩ twĩrĩtwo tũgathoma. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka nĩ ũrĩa wĩ waigua na ũrĩa ũtanaigua na ena thimũ ya smartphone. Bwana Karanja woka haha nĩ ũkũmera kũrĩa tũgũkora maũndũ marĩkũ, nĩgetha arĩa matananyita maũndũ mothe tũcokere kũndũ kũrĩkũ tũthiĩ twĩke revision. Asante sana. Kuna mzee already ameleta mtoto wake na huyo kijana tutamsaidia free of charge. Free of charge. Asante sana, na kijana atarudi ikiwa mzuri akuja asaidie sisi kupambana na ulevi. Kaa soba. Kaa soba. Asante sana Bwana Ngugi. Githĩ ũcio ti Ngai? No ngarĩ hinya wa mũndũ, no ngarĩ hinya wake, no ngarĩ ũhoti wake, no nĩ Ngai ũcio ũtũraga muo, na ũcio nĩwe tũgũtũrĩra. Ona kũngĩritũha, ona gũthiĩ ũrĩa kũngĩthiĩ, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ na nĩwe ũrĩtũroraga na arĩtũroraga na ritho rĩa tha. Na macio manini Ngugi, nĩ ũndũ wa mathaa na mahinda, twĩna akũrũ, twĩna andũ mena wathe ngũrani ngũrani, koguo nĩ ngwĩhoya na gĩtĩo mũtwĩtĩkĩrie tũingĩre mũtaratara-inĩ ũcio ũngĩ nĩgetha tuohorane, mũndũ athiĩ arore kabũri gake harĩa agũtigĩte na tũmahiũ twake ona mũciĩ na mathaa ma gũkĩharĩrĩria capa, kana tiguo? No Bwana Ngugi nĩwe ũkũmaugĩra ũhoro, atongoria aya nĩ aku. Thank you. Thank you. Ithuĩ tũtiathiĩ wega, twambĩrĩirie gũthomithio ũhoro wĩgiĩ magego, twathoma ũhoro wĩgiĩ ihiko, twathomithio ũhoro wĩgiĩ kuongerera mahinya ma kĩmũciĩ, twarĩkia gũthomithio ũhoro wĩgiĩ mũndũ gũkorwo ena ũgĩ, nĩ twahunjĩrio ũhoro wĩgiĩ investment. Ĩyo semina yuma njega kana ndiuma njega? Nĩ mwakena? Ndamwĩciria ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Ĩrai Ngai amũkĩre ngumo na ũgoci. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na njĩra nene ũguo nĩgetha mũke mũthikĩrĩrie maũndũ marĩa tũmwĩrĩire. Cai mũkai na kĩheo kĩanyu kĩrĩa mũkũndehagĩra nĩgetha ithe matinjĩrire nĩ mekũhe kĩheo. Ũkai na ihenya. Kĩheo gĩkĩ ĩno nĩ ceki ya mirioni 500. Haya. Na Ngai nĩ andehera ona mũhiki. Thank you, asante sana, asante sana. Thĩĩ nakĩo nĩ ngũkĩoya. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ Na nĩ tondũ wa gwĩka gũthikĩrĩria maũndũ macio mothe tũmũharĩirie. Ithuĩ tũgũkĩte o kũmwĩra Ngai nĩ amwendete, nĩ amwĩciragia meciria ma thayũ, na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mũratwĩrorera mwĩ kũndũ guothe mũratwĩrorera, tũhotaga gwĩka maũndũ maya nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩu nĩ hĩndĩ twambĩrĩria The Memorial Family Conference nyingĩ, tũgũthiĩ bũrũri wothe na twĩna resources cia gwĩka ũguo nĩgetha tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ tũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu gũka tũkũhutia mĩtũrĩre ya andũ ta arĩa me gũkũ. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya arĩa mũtũheaga mũtu, tarĩu twĩna mũtu tũhetwo harĩa, twĩna mĩrĩngĩti tũhetwo nĩgetha tũke tũmũhe. Na nĩ ngwenda kuga wainũka ithuĩ ti ithuĩ tũheanaga, tondũ na andũ arĩa maheaga indo icio niĩ ndimoĩ na ndirĩ ndatũngana nao. Ũngĩthiĩ ũrio watinda kũ, uge nĩ ngwethete mwathani na ndĩmuonie na maitho, ũgoci wothe ũcokerere ũcio nĩwe mwene maũndũ, maũndũ mothe matuĩke. Nĩ ũndũ mũingĩ kwĩra, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku angĩkorwo wĩna smartphone, wethe Ngũgĩ wa Karanja MCTV, Ngũgĩ wa Karanja MCTV, nĩ ũkuona YouTube no subscribe hau ũguo, na ũhoro ũcio nĩ gũkorwo wĩ mwega na tũgacokia ngatho. Waremwo nĩ kwĩbanga. Betty uko wapi? Honorable Betty, sijui umeenda wapi, nimekutafuta sikuoni. Nĩ tomorrow nawe. One. Bohore bohore one. Munene nĩ we ũgũtũtarĩria ũrĩa tũgwĩka. Ndĩ haha. Nĩ ona andũ aya akũrũ, aya cũcũ aya akũrũ nĩ moke mwena ũyũ. Cũcũ aya akũrũ moke mwena ũyũ. Moke mwena ũyũ. Na One. mwĩhĩkahĩke. One. Wacira na timu yaku ũkai ndĩmũhe wĩra rĩu. Nona mũndũ wothe wĩ nja wa hama. Teti ũhoro wa ma. Koguo tũgũthiĩ oro kahora na nĩ tũkwenda kũgaidwo na njĩra njega. Gũtirĩ mũndũ ũtegũkinyĩrwo. Amen. Amen. Ĩ, ona aya marehere. Rehera aya manengere. Manengererie. Indo nĩ hũthũ mũno. Wow. Itume mwahota kwĩbanga na ihenya ũguo. Haya. Haya.